giana ndugwati nano ukiui tuturana giana ndugwati giana kiamuruthi no kiage gia kuria withe waderi wage kumionera irio nomo kwihoke muhonagia ona kwihwagi uria wendete ndumwagagira gia kuria rero ria gukirwo nika rucine gakwa mera mureka na hinya nguona gugithera onie ndunagwathimo ni undugite muno kae igicoka kwaga ngatho kanua gakwa kae igicoka kwaga ngatho kanua gakwa kiana kiamuruthi no kiage gia kuria withe waderi wage kumionera irio nomo kwihoke muhonagia ona kwihwagi uria wendete ndumwagagira gia kuria kiana kiamuruthi no kiage gia kuria withe waderi wage kumionera irio nomo kwihoke muhonagia ona kwihwagi uria wendete ndumwagagira gia kuria makiria ma miaka 20 kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo mari kambuni ya kwa insurance ya kwihokwo kuri ngari cia ukui wa muingi na magatigirira ati ya Kenya ni makuo guthie thabari ciao mari agitire na gukinyiria mweri wa kenda mwaka uyu ni turareire makiria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims giki kirita kionereria kia wiruto witu wa kuhingia kirikaniro gitu kuri customers aitu kwamukira insurance yaku ya motor PSV, motor private, motor commercial ona kana ya boda boda umuthi hurira agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ona kana uhure thimu 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit iria niyo kambuni irekoragwo na shares nyingi muno kwa Direct Line nimehotorete gutigirira ati kambuni ya Direct Line ya gacira ona yatungatira customers uria kwagiriire ireta kambuni iretongoretie hari kuheana insurance ya ngari cia ukui wa muingi wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire. Thank you so much. A good one. Tumesonga vilivyo. Thaici cidiete wega thaici ikihada wega ni thaa cigana ni thaa 10 ikaitukia dakika ni 24. Ithaa ria muthia riri tuthire kumalizia tunamalizia. Hello Inoro, good morning. Jambo. Ucio ni nderu kuma engineer. Nderu ya engineer tamara hore na ihenya. Kende mara hore na ihenya. Gitwa cai. Mundu gitwa Kamano. Wa Kirere. Gitawara Magogo. Benda ni wame kungina wa idakacia manire. Jagwa Famco. Yes. Mundu gitwa Githenya. Na thukia wake kire. Oneho. Na mundu gitwa Jack wa Fitina wa Karoko na wa Naomi. Yes. Na Teteri. Mutungatiri wakwe gwitwo Sami wa Mamire. Thank you. Wakore ACK engineer St Paul chamanie kuona gira tugucokerie Ngai ngatho. Thank you baba yangu, asante sana nagira muthenya mwega irathimo cia Ngai. Thank you. Asante baba yangu, good one. Tukisonga nayo vilivyo. Na akigwa wega amavovo. Jomwanya thirana Bosco dakiri arakoma ako hapa nasi. Hello Jobo. Jambo. Udina ka ujo bwanya vile no hatre kajero wakinyo kubona bukia kianda sana kadhibo wasme na jabadi to mugristo original wasimukia oneho kego hutegia dorede mere mara hukene do amadha matu mwana witu. Asante sana jabina jabaya ile to George Fashion ile gojero ko nyiri town stage ya kianda mutukatari wako woto pasta kali kule mwana wasibuke kada sana kanyotu kulo to kanyotu ara hoke jero waka kana mudu to jero wake huyo na mutu yake to ndagara wa meju oneho
Odo mwana je kwa kwa ile othe. Yes. Numero masinde wakina jero kwa season na Dr. Hook. Thank you so much baba yangu. No ngethereria ndubeli. Asante lazima. Mwaura Karaja akajira gugeithia muri gutojoroge mugatudu akiri mwena wa Sabiala na Ivasha. Muridhise maguka digital, thank you so much. Joroge mugatudu ro rigi. Gukumanya gikuma nyakia Bilbago ntu hamwe ginyimo geithiria mundu gwitwo nganga. Agakai kudu gwitwo Dudu Kahata. Aya jamo we mwega muno makiria jara urira mundu gwitwo riri Dr. Paul Kivicho, Dr. Kawaka Ngara OGW, Michael Jogwa Kivirigu, thank you so much. Mundu wa gwitwo Tony wa tukutuka kiri muno wa Karati na akijira tu hamwe muno tena sana jorege mtetezi. Thank you so much. Hello, good morning. Kohana ate Jomo. Pastor Katifa, how are you? Uyu ni Pastor Katifa wage tau kuma gukurufuri gatondo ya mu. Tamara hore na ihenya ndadi tuthiete nayo. Gwenda kwara hura nduta wagacoka gukurufuri cia Bukaute. Thank you. Joke jarahure mundu witwo Jerry wa JN wa gukunda rugo. One hu. Wa muso ageitheke ekuria kahugo-ine. Thank you Pastor Katifa. Joke ndikiririe na amini ekuria kagumo-ine ocio ni Pastor Katifa wa Gitau. Asante sana. Good one. Karibu sana. Thank you. Hello Inoro, good morning. Jambo. Aya, shutidi hamwe. Hello Inoro, good morning. Jambo. Hello. Hey, hello Inoro, good morning. Jamo. Dina dai mwigi muno iwe. Eto ajini wagiziga. Sere kamera dumara hule. Thank you. Wasa ya maligi. Asante. Ame karatu amagateri. Good. Amare bali ne ka wafaji mare ya papa. Marugo waka wawi. Wake huyo. Watu wa Ben. Wa bi mkoro John ede wa mkuu. Sivin kaba. Akuri ya ikinya. Thank you muno Jamo. Aya, asante sana. Kumume na kure soi. Joel wategea nida kuona oro nawe kama u broker kiri mwana wakasharage Tea Factory kaja mundu mwana hule mundu gitwa Mwagi wa Gashu Jagi wa Muembu wakamano wa Kirere na mugo wa Bidana. Thank you. Hello Inoro, good morning. Jambo. Hello. Yes, hello Inoro. Hello. Njoroge mtetezi. Joge mtetezi, thank you so much baba yangu. Ndiraje jambo lingi wa Kangana. Aha. Ageria mbuti wake mutugo. Yes. Andoro wa Jogu. Ekirugoya. Thank you so much. Aya, rashuthi mweno yoge kashimani na mundu gwitwo Jeffrey wa Shira kagwa ni ujiganite. Wow, ni kuhonoka ri. Igwa ri. Igwa sasa. Thigithete gaga kwihitha gunekaneirio nituria oru aria ndanehoka gutirio tigarite wetu ururu wa thenie nende oshamite kagicurania na ngamenya wene hinya wothe na mudeithuri no wetu
Digwetigena ogwationa omwe na itharekera teregereire kana muthiro riria kwetu manene orionanie onangirie mwe magego motho wakwa na ngiri 10 mwena wa urio utire kaoru kage guhereria orionanie It's rwimbo kuhorera retagwo mũrutwo Geoffrey Wachira nĩ ũnjigaine rĩu tukinyeria wega nĩ thaa 7 njomo ti 7 na tukinyeria wega nĩ thaa 8 ikahĩtũkia njomo ni nini mbaya Thaiko mika hitukia ndagika ni 33 kaida ata icho ndungata ya Ngai muturu wa mwiro korwa kiri handu haha nigetha atia nigetha oerere hau hangi amu ni ngenaga muno riria tugutithania nie nawe na furahiaga tena sana ne njugaga ni wega ati riria tukwambiriria tabarira itu tukambiria na mahoya na tondu muruto Pastor Paul kuria makima guku na tugitiri hari tugagitiri ha na mahoya sindio so ngicokereria tugo tukihoya na mundu kuhoithia kundu guku ni gacuhi between ucio ne twahe awigiririkie wa ukorwo tino eguko agituhoithia we together bas Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩ ondeaga mateta
na mafata makwange iturura amundu no gagione niona ingi gwitano rimu ni uyuago kanjokeria na ugi Ririangurarire mbaraine cia muturire uyu ndokahariwe ni unumbuyagia irondoko hano gakiriria kuhe thayu ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora utugi waku uria unyingihiire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya ingiriganirwo ni wira uria we warutire Kalibari niguo nie ndure muoyo ndagirirwo ni gukua we uking'ora na thakame meria mothe ugikuua ithenya riakwa tarora tarora utugi waku uria unyingihiire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya Thank you Bendungu rwimbo rwega muno muno mokiria ratukinyiria ndeka ni 20 nigetha cihande wega tha cigana cihande wega tha 11 guku cagurite ni ceceni hakuhi nawe mucii ni utugi no tana na gagicokia ngatho cia mwanya. Thank you so much amu gukorwo tugituithania nie nawe haha uguo nginya cikihanda wega tha ici ucio ni undu wa gwitirwo na undu wa gukenererwo. Ndeka ino ndenda tuthie mbere ya Ngai gacohe between. Good morning Jomo. Good morning. Twatwarithio wega ni mwathani ni atugitira show yathio wega
gutikira ndo moima toro na hindi marararuka tha ici atia kiarahuka one gutira ndo methabari one gutira ndo mere hariria mathie kanitha okay mareharia mathie biashara ona atungatiri ine mathie makahunji niguo oguo ni tukuhoya yes niguo tunengere muthenya uyu mwathani atindani hamwe na ithuĩ atumenyerere kurogothe tuguthie makanitha-ini na kuri andu mario wira yes na mamenyererwo ni mwathani good one rekei tuhoe. Jehova ni twagucokeria ngatho we mwathani Ngai mwene hinya wothe we utui ni tondu kiugo kiugite ati mwathani ona tutanombwo nda cia mami aitu ni watui utui mundu na ritwa riake mwathani ni twakwambararia muno muthenya wa umuthi ni gutuhe muthenya ungi mweru Ngai ni wega ni tondu wa hinya waku ni twaiga niwe watuhe muthenya uyu na twamukira na ngatho we uturaga muoyo. Yehova Ngai kiugo kiugite ati tha ciaku cikoragwo cie njigu o kiroko na nikio ni twahoya tha icio mwathani icio njigu sikinyere o mwe witu kiroko kia umuthi tukihariria tugithie makanitha-ini mwathani twahoya na twaneana ngoro citu kuri we tukihoya ati ni ugucihariria tugithie kuga kuigwo giaku mwathani thaini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni kuri nao mario thabara-ini maraimagara angi mathiete mwathani mawira-ini angi maimite mawira-ini na angi mathiete mwathani o mabata mao muthenya twahoya Ngai umahe thayu wa njira tugucokeria ngatho mwathani tondu we wi hinya muno ona gukira uria tungeciria wi hinya muno mwathani na hinya waku mwathani ndungiigananio na hinya ungi o wothe. Ni kuri na andu me mathibitari-ini mena maruo mwanya wahorirwo mitunda ukiambwo mutharabai-ini thakameo twamikaira mwathani na twagwita mitunda yo wahorirwo twagwita gatuhonagia Ngai na nikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria me mathibitari-ini twamahoya kuhonio niwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mena ruo ruingi muno mwathani twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo semania nao Ngai maninire ruo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni wega o ringi ni tondu wa micii itu twahoya thina mbere na gutwikaria ikaria micii itu ikaria bururi witu maundu mothe mwathani muthenya wa umuthi twamaneana na kuri we tukienda utongorie miturire itu no tutongorie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Thank you so much Gashohi Between ni ndu agutwara mbere ya Ngai na mahoya Ngai wa mwero kurathima. Amen ugie na wiki njega ina irathimo cia Ngai wacokana mucii mageithie. Amen. Thank you so much na muthikiria ukiri mundu wa bata muno makiria gutigana ruru Jeff Munga waithira tondu na ndungata ya Ngai muturi wa mwiro kiri kurikia kana akiri kurikia gukinya kundu guku. Yes atindo tagaja Jeff Munga nengo muinira atia anyonire ndiwe ruire kirira itari muneithia kikiria maithori makwa agicoka kihimbiria anyonire ndiwe ruine kirira itari muneithia kikiria maithori makwa agicoka kihimbiria mwiniro muthi wothe ndimwinira rucunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinira rucunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take
mũraika akahe mwĩhoko mwerũ menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Njokeria gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩongaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Kaunanga kamihundura na ihenya katigo nĩndĩroreire ikĩrio mĩgwĩ ya ũru itaga yothe kaunanga kamihundura na ihenya katigo nĩndĩroreire mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩra Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Newe hederia yakwa Newe nyama shanya bashi yakwa Neikyo datiga sari yakwa Ona niye datiga kwa Tohikewe ni wagai Onitida ryo kadida ine Chote kake doke mwe Otaure agayedete Kayororete diode Agagoduro we wiki Ote kage kenoge akwa Nani ege kenoge akwa Kayororete diode Agagoduro we wiki Ote
Otweke gĩkeno gĩakwa na niĩ gĩkeno gĩaku. Wĩthĩna kana gũtarĩ nowe niĩ ndĩrĩendaga gwĩgĩkeno kana kĩeha tũkomanagĩrĩria kũrũtoga kana thĩna nowe niĩ ndathura gwĩciana na gũtarĩ nowe gĩkeno gĩakwa. Ngayarorete thĩ yothe agagũthura we wiki ũtwĩke gĩkeno gĩakwa na niĩ gĩkeno gĩaku. Ngayarorete thĩ yothe agagũthura we wiki ũtwĩke gĩkeno gĩakwa na niĩ gĩkeno gĩaku. Bete ĩno nyenda gwĩkĩra ĩtũĩke wĩra kũna atĩ niĩ nĩndikwendaga matukũ ma moyo wakwa. Wendo wakwa ĩno nĩ yaku onayo ĩtuĩke ũira atĩ nowe niĩ ndathura ta gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Ngayarorete thĩ yothe agagũthura we wiki ũtwĩke gĩkeno gĩakwa na niĩ gĩkeno gĩaku. Ngayarorete thĩ yothe agagũthura we wiki ũtwĩke gĩkeno gĩakwa na niĩ gĩkeno gĩaku. Maũndũ marĩa tũrekaga Reke makenagie Ngai ciara iria Ngai egũtũhe tũcionagie wendi wake. reke ngũcie witũrũme Ũtũĩke kĩonereria tũtuĩke witũ mũthingi wa kwambĩrĩria mũciĩ witũ. Ngayarorete thĩ yothe agagũthura we wiki ũtwĩke gĩkeno gĩakwa na niĩ gĩkeno gĩaku. Ngayarorete thĩ yothe agagũthura we wiki ũtwĩke gĩkeno gĩakwa na niĩ gĩkeno gĩaku. Aciarithwe nĩtwarega wĩkĩrĩre kĩhiko gitũ arata ona inyereu tũtikwenda mataro manyu kĩrĩa Ngai anyitithania mũndũ ndakanatigithanie no gĩkuũ kĩagĩrĩirwo nĩgũtũtigithania. Ngayarorete thĩ yothe agagũthura we wiki ũtwĩke gĩkeno gĩakwa na niĩ gĩkeno
Mushie watu ginotana mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oya moyo wakwa Jesu ndikanore. Diuria roho waku rĩu ndĩ mbara-inĩ, Yawe tekĩohorane na mũcukani. Tia mwere kana thakame, Jesu wewe hinya wakwa nĩngũtũũria. Woi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya moyo wakwa Jesu ndikanore. Oh yes, Mwathani igua ihoya rĩakwa ngĩgũkaĩra ngĩgũthaitha, ona ngĩkũhoya wĩtĩkĩre kũnjigua na wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria. Rũcinĩ rwega Mwathani aroigua ihoya rĩaku na kwamũkĩrie, akũigue na gũthikĩrĩrie, na ningĩ to ũguo njĩtĩkĩria ngũnyitie ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani. Niĩ ndĩ mwega, nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie, nĩ amenyereire, akangitĩra na akandũĩrĩra. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ gwĩingĩrĩ gũkwĩra ngĩhoka wĩ mwega, nĩ ũrairie wega, nĩ warahũka wega, nĩ warahũka thayũ, na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ kũingĩra kanitha-inĩ ũmũhotheres gĩathires gĩcunjĩres mehia res irathimobu na matega res wa kanitha wake mũrĩ kĩa Inoro ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na wĩ nja ya bũrũri, ũrĩ harĩa hagĩrĩire,
ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩrogathwo ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Maandĩko ma gũtũtongoria marĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 86 mũhari wa 1 nginya harĩa mũhari wa 5. Ta inamĩrĩria gũtũ gwaku Jehova ũkĩnyamũkĩrie, nĩ gũkorwo ndĩ mũthĩnĩki na ndĩ o mũnyamari. Menyagĩrĩra ngoro yakwa nĩ gũkorwo niĩ ndĩ mũigua Ngai. We Ngai wakwa rĩhonokia ndungata yaku ĩno ĩkwĩhokete. Kĩnginyĩrie wega waku Mwathani, amũrindaga mũthenya wothe ngĩgũkaĩra. Ndungata yaku gĩkenie ngoro yayo, amu we Mwathani ngoro yakwa no na kũu igũrũ kũrĩ we ndĩmĩroretie. Nĩ gũkorwo we Mwathani wĩ mwega na ũikaraga wĩharĩirie kuohanĩra. Ũtugi waku naguo ũkaũingĩhagĩria arĩa othe magũkayagĩra rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩrogocwo. Karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Nĩ waigua ciugo na nĩ mũgũthaitha na gũkaĩra Mwathani na gwĩta Mwathani na kũmũria twamũkĩrie. Rĩu ona tũratirĩra mweri ũyũ wa kenda, ona igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere, na mathĩna nĩ maingĩ makoraga andũ na nĩ maingĩ matũkorete na marĩ o kuo. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwĩra Mwathani amenyagĩrĩre ngoro citũ, acina mũre itikanorwo nĩ hinya, ona toguo ningĩ oke atũhonokie na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka. Na agakĩandĩka mohoro ithe tũkũiga kinyagĩria kĩnginyĩrie wega waku Mwathani. Na wega wa Mwathani harĩ ho rĩ, nĩ harĩ hinya, nĩ harĩ thayũ, nĩ harĩ ũhotani. The grace of God be sufficient. Mũhari wa 4 gakiuga atĩrĩrĩ, Mwathani gĩkenie ngoro yakwa. Rĩu no rĩ ihoya rĩrĩa mũndũ wothe arahoya tũgĩtirĩra mweri ũyũ wa kenda, atĩ Mwathani na mana ti itherũ akenie ngoro citũ, akenie mĩtũrĩre itũ, amĩthakarie, amĩagĩrie, akorwo akĩmĩrũmbũiya, ona tũgĩe na hinya mwerũ wa kũhota gũthiĩ na mbere na gũtũra, nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Ngai aikaraga hingo ciothe harĩirie kuohanĩra, tũhere na tumbũre mehia maitũ na ũtugi wake nĩ ũkinyagĩra arĩa othe mamũkayagĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rekei twĩhoke Ngai ũyũ, rekei tũmweterere nake atũtongorie, atũterebe na atũkĩre na atũrũmbũiye na atũrũĩrĩre, na mĩtũrĩre itũ yagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reke tũhoe. Tũgũgũtĩĩa Mwathani Ngai na tũgũcokerie ngatho nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũiguĩra tha, gũtũmenyerera Mwathani, watũringaringa na watwarahũra, watũma tuone ũtheri wa ũmũthĩ. Twĩna ngatho nyingĩ Mwathani. Rĩu ningĩ watũgomania kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro Mwathani, na gũtirĩ hĩndĩ andũ aku magomanaga Mwathani, ũkamagomania hamwe hatarĩ na gĩtũmi. Mwathani Ngai ũkaruna nĩgetha ũgĩe hamwe na ithuĩ. Nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ maũndũ maingĩ na manene ũtwĩkĩire. Nĩ tũkwenda kũhera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ Mwathani, ũtũrekere, na tondũ ũkorwo wĩharĩirie kuohanĩra tũiguĩre tha ũtũrĩa kiugo gĩaku gĩatwarĩria Mwathani, no tũkinyĩrie ũtugi waku. Thengio Mwathani harĩa tũkinyĩtie mweri wa kenda, rĩu tũratara thikũ tũũtirihe. Amũkĩra ngatho Mwathani, rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere tũtongorie, tũterebe. Roho wa Ngai gĩa hamwe na ithuĩ, thakame ya gatũrũme gĩa igũrũ ritũ, ũkotwarĩrie, ũkotũrute, ũkotũkanie, ũkotuonie njĩra, ũkotũtongorie, ũkotũterebe, ũkotũrũĩrĩre, ũkotũnyamarũre na ũkotũhatũre Mwathani Ngai. Ũka Mwathani na nĩgetha ũhonanie, ũkana nĩgetha ũmĩrĩrie andũ aku Mwathani, thondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ, ũgĩe na ithuĩ Mwathani, ũikaranie na ithuĩ, twarane na ithuĩ Mwathani Ngai, na wĩgocithie na kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro mũthenya ũyũ. Rĩu nake wothe ũgũka Mwathani Ngai, na nĩgetha tũgĩe gwatanĩro, amũneana moko-inĩ maku, mũrũmbũiye mũndũ rita rĩake, ona ũmũkĩrĩrĩrie Mwathani wega waku na ũtugi waku Ngai, hinya waku na ũnene waku na thayũ waku Mwathani, ona kĩo kĩrathimo gĩaku nĩkĩo twahoya rũcinĩ rũrũ, ona mahinda matũkorwo kanitha-inĩ. Ona ni Mwathani ndungata yaku Mwathani ngĩtungata, ndahoya ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩega, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Igua mahoya maitũ, mathaithana maitũ makinye kũrĩ we. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, na nĩgetha tũingĩre kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ, tũmũrĩkĩrwo hamwe, tũmanĩrĩrie hamwe, twĩkĩrane hinya hamwe, na twĩ live kũrĩa gwa Facebook page ya Inooro FM, ona ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored kũrĩa kwa YouTube twĩ live, ona arĩa mwĩ diaspora, ona silent listener, ona SMS ya 22989, ona kũrĩa kwa X @ Inooro K kana @ Mũturi wa Mũirũ,
karibu tutwarane hamwe na tumaniririe hamwe na twitikaniririe hamwe. Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andu aria thiku na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ muikari wa Kiambu na matora maria marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyunja twĩ Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor, kũrigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mary Jabi. Kiambu, karibu mũciĩ ũyũ wotugi no tana wabateire maini uikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Karatina na matora maria marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotugi no tana Inoro FM. Tũrehere imenyithia ciaku rĩu twĩ Karatina Town, wabici ĩtagwo Milima Online KCB Building. Thimũ nĩ 06172418 kana 0722848110. warie na Wachira Day. ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Irũngo rĩa mbere, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana, na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ, na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, thaburi ya 86 mũhari wa ĩmwe nginya wa ithano nĩ atwarĩria na njĩra nene mũno kwĩhoka Mwathani. Karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na family ya Kahĩro marĩ kũrĩa Karatina Nyĩrĩ, mageithĩke mũno nĩ Mercy Kahĩro arĩ Riyadh, ona Blessed Paul Kĩaidũ arajĩra kũrĩa kwa Bangkok Thailand nĩ thaa ithatũ, na aciari ake na ithe nyina na ithe wa Muigai kuma Kĩnani Njogu-inĩ Nyĩrĩ, Mkarabati Gwiji wa Kayore, Paulo Makomi. Karibu sana, tũtwarane wega, ona tũmanĩrĩrie, ona twĩhoke Mwathani nĩ tondũ Mwathani nĩwe ũgũtũrũĩrĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe, kana tiguo Kariuki Karis? Oh yes, mũndũĩrĩri. Oh yes.
wa ngoro yakwa niwe ũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere Jesu nĩ mũrĩithi ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngiuga ndirĩ mwĩhia ndĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere Arigaya wero enyotagĩrai thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe naniĩ ithe tikĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngoro yakwa nĩgĩkumia mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere rwĩmbo rwega mũno rwa Kariuki Karis gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi na ũtana njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro Ngai ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ ake arokũrũĩra na arokũririkana ndona Evantas Gusu ona Francis Gashirani mekuona ona Zakayo wa kũrĩa Subukia ona Milka Shelton Simon Munene thengio mũno makĩria ona Steven Shege thengio na mwaniki wa Hana ona Monica Kagiri ona Joseph wa Kipodwe Pipeline kũrĩa Naikuru thengio rathimo na Peter Gituru anidakuona asante sana ona toguo ningĩ tũgĩthiĩ na mbere na gwetera mwathani na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na kwĩhokera mwathani mĩtũrĩre itũ Ngai nokaga na akarũmbũiya na akahotanĩra andũ ake na akamakinyĩria wega wake nĩ tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ hinya na nĩ arũmbũyagia andũ ake. Thaburi ya 86
twatigane haria muhari wa ithana mwandiki wa thaburi ino ni athite na mbere muhari wa ithathatũ akoiga Jehova tega matũ igue ihoya rĩakwa thikĩrĩria mũgambo wakwa ngĩgũthaitha muthenya wa mĩnyamaro yakwa nowe ngũgĩkaĩra nĩ ũndũ we nĩ ũkũnyamũkĩria gatagatĩ-inĩ ka ngai iria ikuo gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Haleluya. Ona mawĩko maku gũtirĩ mahana ta maku rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogoco atĩ na mana titherũ nĩ gũthaitha Mwathani nĩ gwĩta Mwathani nĩ kũhoya ĩra Mwathani ũrĩa ũgũbatara ĩra Mwathani agũtegere matũ ĩra Mwathani akũigue na athikĩrĩrie mũgambo. Ona mũkũinũ nĩ ainaga akoiga atĩ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha ingũria ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro wa gĩkuũ. Na mana titherũ na kwĩra Mwathani toguo nĩ hingĩ. Agathi na mbere muhari wa mũgwanja ti muthenya wa mĩnyamaro yakwa nowe ngũkaĩra ũndũ we nĩ ũkũnyamũkĩria. Nĩ mana titherũ twanaritũhĩrwo twanahatĩrĩrĩka twanorwo nĩ hinya mĩtũrĩre itũ yanarigithia na twarigwo tũkũrutia na kũrĩa tũkũrora nako no rũcinĩ rũrũ nĩ twagĩa na thiri nĩ menyete hitho torĩa mũini wa rwĩmbo-inĩ akiuga nĩ menyete hitho nĩ atĩrĩrĩ atĩ twakaĩra Mwathani we nĩ atũnyamarũraga we nĩ atwĩtĩkaga we nĩ atũiguaga we nĩ atũthikagĩrĩria we nĩ okaga na agatũrũmbũiya we ndarĩ itherũ Ngai ũyũ twĩhokaga Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na mũtugi. Rũcinĩ rũrũ kaĩra Mwathani rũcinĩ rũrũ wĩta Mwathani nake no egũka na kũnyamarũre kana tiguo Esther Konkara. Oh yes ni nĩkĩo ndagwĩta mũnyamarũri. Bethi wa John nĩ ndakuona ona Becky from Iraq. Mushi watu binotana Kore
hende dana koheteria ona gai maja ya jera shiaku twana dine kanya wedo shiakwa otoma gogwe mokoine makue oyoti hagia nigeuka honia oyoti hagia nigeuka gogweta gai monyama tigane wegetaniate ndagweta munyamaruri riria bara ciana neneha riria kwanarura riria kwaneha ni unyamaruraga thengio muno Westa Konkara Mosa wothe Rukush asandi sana na waithie Grace wa Bonka Crips ona toguo ningi ni ati mukera wa kihoto jenga thengio muno makiria ukanjira imitambo-ini John Njuki tugithi na mbere na gwita uyu tunyamaruraga arokunyamarura arokuhatura arokuonekanira maundu-ini mari mothe arokana aroboie maundu maku mothe ni tondu ni Ngai mwega na ni mutugi na ni mwihokio kana tiguo Beni Githua turi moro thengio muno makiria maundu-ini mari mothe ona skiba maina wa kindu thengio muno makiria no kajira uko mitamboni look back and thank God, look forward and trust God, look around and serve God, look within and fight God, the four-breasted looks. Asante sana ona toguo Kanyoro wa Tiboro ni thengio muno makiria ona Jogono ria wareco wa Githumu kianu thengio muno makiria asante sana ona mahugo ya Kaja General Stores thengio muno tugithi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani acio ni aria nginya me online aria nginya mari kuria kwa SMS ya 22989 aria mari kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiru blessed and favored. God bless you and do you good na mwike maundu mega Ngai ucio twihokaga na twetagirira ucio tunyamaruraga uyu turumbuyagia uyu tuhotanagira ona aria mari kuria kwa YouTube akina Francis Gashira ona Cherry Susan Steven Maina asante sana amukira thayo thiini wa ritwa ria Jesu. Kelvin Mashari ari kuria kwa YouTube ya Inoro FM all the way from Garissa University. Ngai arokuririkana na mumenyagirire maundu-ini mari mothe marikia no wa thaburi ino ya 86 ni rathi na mbere na gutwikira hinya na kunjikira hinya ni ati athiete na mbere na kuga atiriri ati gatagati-ini ka Ngai iria ikuo ri gutiri ungi uhana tawe mwathani ona mo mawiko gutiri mahana ta maku ndurire ciothe iria wombire ni igoka iguthathaia imbere-ini yaku mwathani na igocage ritwa riaku noguo niguo tureka ona rucini ru no kwambararia na kugoca mothe kumenya gutiri Ngai ungi uhana Ngai uria wombire iguru na thi mwari wa ikumi mwandiki akoiga muwe wi munene na maundu maria wikaga ni mamagegania we wiki nowe Ngai ni magutire Ngai ungi Ngai ndahana mundu Ngai ni mwega ni ari hinya ni mwihokeku Ngai uyu tumwitikie na tumweterere maundu-ini mari mothe na ni eguka mwari wa ikumi ni moiga ati nyonagiriria njira yaku Jehova iyo ya uhoro waku wa manoyo ndikigeraga gwatania ngoro yaku etuike ya gwitigira ritwa riaku na ni muno muno makiria tondu matuko ma andu ni magire gwitigira Ngai matuko ma andu ni matuikire andu oru andu endi oragani aiti thakame ya ahami ahutateria indo cia umo cia andu acambania iganiriri igenyo athuri atharania oragani na ekia maundu maria mangi mothe moru no ni tukwenda twira mwathani tuteithie tumwitigire muno na ni turabatara ugi wa gutura iki ambiriria kia umenyo onigu itigira Ngai ewe itigire mathani make mucemanio wa matu-ini Jesu ni akarugama agathiriri ugi wake ari amaci aritwo na oro ama
mati makaga othe na matire guoya ene athingu matinainaga meragwo nĩ kĩoto ũmĩrĩria indi yaku nĩma na nĩgetha tũtorie na tũtobore kana tiguo ngengamwa ona Pius Njoro wa Gĩturo Jemima Paul asante sana reke tũine ngai cia Dagoni nĩ tondũ kwĩna nyingĩ ciĩkuo andũ marehoka na magaciĩtĩkia o nĩ Charles Wachira nĩma na ti-itherũ nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrũ nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani tũteithie Mwathani ngai cia mbari nĩ ciamenyire nĩwe mũthamaki rĩrĩa mwarĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene anabii othe a mbari ũkĩmatinia mĩtwe Afilistini matahire ithandũkũ rĩa Mwathani makĩrĩtwara hema-inĩ ciao makĩrĩiga kũrĩa ngai cia Dagoni ciakomaga ngai cia Dagoni ciaunĩkangire icunjĩ Nebukadneza ethondekeire mũhianano wake agĩatha njuma ũinamĩrĩre kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio mĩaka mũgwanja rĩire nyekio ta nyamũ nĩwe Ngai ũrĩa mũnene Ngai ũyũ tũtungataga nĩ Ngai ũtahananagio ũhoti wake nĩ mũnene mũno nĩ Ngai unangaga ndaimono ciothe na hinya mũnene
mahinya mothe makwango mama kaunekanga nikwanira nikuria muchokerie gotire Ngai ngeigananio na hinya waku Mwathani. Ngai cia ndago nĩ ciainĩkaga icunjĩ cianaraitiranĩtio na ithandũkũ rĩa Jehova. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Thengiũ Charles Wachira, tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na kwambararia watheru na kũmenya Ngai nĩwe wĩ hinya, kana tiguo Esikama. Ona Sara Karĩmĩthia agĩkuona mũno makĩria rathimo. Ona Evangelist Ellen Wagiondi akĩmuona aranjĩra ndĩ mĩrangi-inĩ Nyandarua kwa in-laws na manĩrĩirie radio makũigue. Thengiũ rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo na marathimo. And God bless you. Ona Helen Wagio thengiũ mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Ona ndagĩtarĩ Paul Kivisho, asanti sana. Etagwo Dr. Paul Kivisho PhD qualified by experience QB na HSC. Rathimo mũno makĩria. Ukaya hapa mitamboni tukĩgoca watheru na tutwarane wega tũraikinyire wega. Fred Kinyozi thengiũ mũno makĩria. Na koino the Holy Mission of Israel Church mukoino wa Bobo ikivathithikaga thengiũ mũno. Ũrathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Tũrĩ o harĩa thaburi-inĩ ya 86. Na nĩtwarĩkia kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana Ngai ũtũtungataga na twĩhokaga mũno. Mweri wa 12 koiga nĩ ngatho ndĩracokagĩria na ngoro yakwa yothe. Ndĩrĩgũcokagĩria na ngoro yakwa yothe Mwathani we Ngai wakwa. Ndũrĩ ngocaga rĩtwa rĩaku tene na tene. Nĩ ũkorwo gũtuga kũrĩa ũndugaga kũnenema. We nĩ ũteithũrĩte muoyo wakwa kwa ngoma kũu kũrĩ thĩ mũno. Ta imagine ũrĩa Mwathani atũhotaire. Ta imagine kũrĩa Ngai akũrutĩire. Ta imagine marĩa Ngai anagwĩkĩra. Ta imagine mbara anakũrũĩrĩra. Ta imagine mawĩko Ngai anagwĩkĩra. Akoiga mweri wa 14 Ngai nĩ gũkĩrĩrwo njũkĩrĩirwo nĩ arĩa egereri. Muoyo wakwa nĩ ũragĩcario nĩ kĩng'ore kĩa andũ atoi. Nawe rĩ nĩ makĩregete ũikare maitho-inĩ mao. Nĩ ma nĩ kwĩra Mwathani atũhithie atũmenyerere atuonekanĩre. Waneterera Mwathani. No ngwĩra mũthenya ũmwe no agoka na nĩguo ũyũ rĩa mũrio hau gĩthima-inĩ itiruti hapa kwa kisima kura muzizi o hau gĩthima-inĩ wetereire Mwathani. Na Mwathani atakamiza atadojo kana tiguo Bethi wa John gĩthima-inĩ. Ajetagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Rongai kwe maondo mari togereire
nĩ nyota na maithori ndĩraga ndĩhithĩte ndikonwo nĩ andũ arĩa nderire nĩ waninĩire nyota wothe ndĩraigua njikarĩte ndĩrakwa ndĩ nyiki nĩ ndĩrabatara mũndũ wa kwarĩria ĩtĩkĩra tũcemanie nawe reke gĩthima-inĩ ndĩraigua ndĩ ũtheri ũnjihũrie rĩngĩ Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ ũhingũrĩre ngoro ũnyotore rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota Kĩmũrĩ kĩa Inooro nĩ bũthi wa maroho maitũ. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. ndagũthaitha Ngai karũgano gakwa gatikanorage mũndũ ona ũmwe ngoro nĩ tondũ wa ngoro iria wĩhokete nĩ ũndũ wakwa ndahoya wahe irathimo ikarũma moko ndũkana ndware mbere wĩtĩkĩre njokio thutha matikae gũgũtua wa maeni nĩ ũndũ wakwa ndũkanahe kĩndũ maitho-inĩ macoke ũndunye ingĩenda makandora mage mwĩhoko nawe Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ ũhingũrĩre ngoro ũnyotore rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota na tondũ we wĩ Ngai ndũcenjagia ta niĩ warĩ Ngai hingo ĩyo na ũrĩa Ngai ona mũthĩ ndũnyihanyiagĩrwo ndũkũnjagĩra ũteithio nĩ njũĩ gĩkombe gĩakwa kũinũka kĩmemba-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte Ngai nĩ ũkũnjokeria harĩa hena nguraro ciothe nĩ ũkũhonia ningĩ ndarĩa ndarĩrĩa tene wanyotorire manyone ndĩ mũnyotu manjũrie kaĩ wĩkũ Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora nĩ mana ti itherũ Ngai gomana na ithuĩ rĩngĩ twanagomana nawe tũrĩ anyotu ũgatũnyotora thengio Bethi wa John ũgatũnyamarũra ũgatũhatũra ũgatũcenjeria mĩtũrĩre no twende Ngai rĩngĩ tũcemanio rĩngĩ gĩthima-inĩ gĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ũtũringĩre ciama kana tigwo Olivia Kevas nĩ ndakuona na James Mbogua na Njoroge Kaimenyi makanika thengio mũno makĩria
na tugithi na mbere mwandikio wa thaburi ya 86 eno horo mwega uratwikira hinya mwari wa 15 ugaga atiriri nowe mwathani niwe murungu uria wi matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno ũrĩa ũtahiũha kũrakara nĩ no tugi mũingĩ na ũhoro wa marogocwo mwathani uga ameni ta kĩũgũrĩre ũnginyĩrie wega waku ndungata ĩno yaku ũmĩkĩre hinya waku mwana wa ngombo yaku ya mũndũ mũka ũkĩmĩhonokie nĩ mũndũ ũrathaitha mwathani na manatitherũ wĩonanie tuonekanĩre tũrũmbũiye mũtũrĩre-inĩ ũtũratũra tũrũĩrĩre mbara ciothe na magerio tũhotanĩre mwathani wĩonanie mwathani mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku wĩonanie mwathani ona to ũguo maũndũ-inĩ maitũ mothe wĩonanie mwathani ona igũrũ rĩa bũrũri gwata thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo uga amen. Na Stephen Waina ndakona kũrĩa kwa YouTube na tũkũririkana mũno Ngai agũtemere njĩra kũrĩa gũtarĩ Maiko wa Njohi arĩ ndumanu kũrĩa Mathĩra Nyĩrĩ thengio mũno ũrathimwo na Vaũrũ Kamau kũrĩa mwena wa Isiri ona Gĩthĩnji wa Thumani arĩ Shehe kũrĩa Mathĩra. Good morning to you, asante sana. Ngai nĩ arĩ tha nĩ arĩ hinya na nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Tũigue Professor Dr. Kebisho na manatitherũ mwathani wakwa. Oh yes, Lawrence Mũkundi nĩ ndakuona. Mwathani wakwa ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie nĩ gũkorwo ndĩ mwĩhia nĩ ndakũhoya ũnjiguĩre tha baba nĩguo ihoya rĩakwa ũhote kũrĩigua mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twĩrũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. We Ngai nĩ tũgũbatarĩte mũno ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũke ũgarũre mĩtũrĩre itũ na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka na thutha rĩngĩ. Nĩ twagũthaitha baba ũtũigue na ithuĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku. Hallelujah. Nguho nyingĩ irahurutana thĩ imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra nĩ ndakũhoya mwathani ũtũhe hinya wa gũtũrania ithingithĩ icio ciothe mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twĩrũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. No tunyani nĩ mũingĩ ũhahami na kũhinyanĩrĩria gĩcambanio na kwaganĩra kĩene ngoma kĩhanda gatagatĩ-inĩ gaitũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twĩrũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. nĩtũthengerere gĩtĩ gĩa tha ihoya rĩakwa mwathani wĩonanie ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twĩrũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno
ngoro-inĩ citũ. Thegio Dr. Paul Kevisho mwathani wakwa mitambo-inĩ ya Inoro FM. Charles Kavu nĩ ndakuona ũrathimwo nĩ mwathani na Ngai witũ arotũiguĩra tha na tũkinyĩrie wega wake na tũhotanĩre. Na hena family ĩtigĩtwo nĩ mwendwa wao, family ya Rahabu wa Kague mwa wa Gathu wa kũrĩa Roromo mũrengetire mũru na mena itego mũthĩ rĩa kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ. Pole sana kũrĩ family o mũtumia ũhurũkĩte nĩ sister ya nyina wa Karogo wa Karogo kana chairman na mena kiri na itego mũthĩ Sunday ya kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ. Ona family ya mzee Githanjo wa Kĩnyogori nĩ matigĩtwo mamu wa Josephine Muthoni, family yo ĩgĩe na thayũ na yũmĩrĩrio nĩ mwathani. Ona Ndũro wa Njogu nĩ matigĩtwo nĩ sister yake ũgwĩtwo Gladys wa Ngithi Njoka, na kanjĩra ndĩmũheanĩre pore kũrĩ family ya Robert Njoka nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wake sister ĩyo ya Ndũro wa Njogu ũgwĩtwo Gladys wa Ngithi Njoka. Ngai amũhe thayũ na amũmĩrĩrio na maragera mahinda maritũ, Ngai aromũririkana. Jenny Kamau nĩ ndakuona, Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na motugi na mamagegania. Mweri wa 17 tũkĩrĩkĩrĩria thaburi ya 86 ugaga atĩrĩrĩ, nyonia kĩmenyithia kĩa wega waku nĩguo arĩa mathũire makĩone maconoke, nĩgũkorwo we Jehova nĩ ũndeithĩtie na kũnyamarũra ũkanyamarũra. Mwathani nĩwe ũtũteithagia na nĩwe ũgũtũrũmbũiya na nĩegũtũnyamarũra, tũtikĩmwĩre amimine neema. Agendi a mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ agendi a mwĩhoko mimina neema. Mushi watu ginotana.
neema zako mimina, kati yetu mimina, neema tele mimina, Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, Bwana mimina, mimina Bwana neema zako mimina, kati yetu mimina, neema tele mimina, Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, neema mimina. Mimina neema. Atufurahie toa kwaya ya Mtakatifu Kizito, parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, Dar es Salaam, Tanzania. Mimina neema yako, mimina Mwathani, tukinyerie wega waku Mwathani, na utuhe hotani na twagirirwo ni muturire. Uyu ari mucie wa tuginotana twi kanitha-ini wa Kimurikia Inoro, ajitagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai muturi wa muiro, na ni honokete Jesu ni Mwathani, ni andeithitie, ni amenyereire akahotanira na akanubuya maundu-ini mari mothe. Ndiraguhe kanya ugoca Mwathani na kifungo kia rwimbo kugerera 0722000720 na 0735989989. ugoca Mwathani na kifungo kia rwimbo rumwe, na nigetha ni manatitherũ tumurehere mahoya maitu na tumumenyithie mabataro maitu, ona tumugoce na tumukumie ni tondu ni ari tha, ni tondu ni ari hinya. Thimu ni 0722000720 na 0735989989. Twira Mwathani ni agiriire maundu-ini mari mothe, na ni mwega na ni mutugi. Na gutangire uguo ingire gukwira. Hello Inoro. Oh yes, eni ni kifungo kia rwimbo we mwena uriku, kagoca watheru, ukamwambararia, ukamwira ni wega, ukamwira maya nimo mabataro makwa. Hello Inoro. Hello muturi wa muiro. Ne kwagadire na uru. Na mkapi kuba kaji uri karakina. Karibu rurigithie. Asante tireno twe mulata utahana tari aji yetoneri alitwa lyake nowe mutu howeri nayo horo utyo nagwo utyo mwiro neguo thengio. Oganike mutu kato etwa bana vijogu. Asante sana. Hello Inoro. Hello, good morning, ndungata Ngai mutiri wa muiro. Good morning to you. Uyo tago Barodu wa thayo munyire wa Mbarira wa Kabatin Center ndakora ikenjiria rucire ningithie kifungo kimwe. Asante. Yambereria kia umenyo ni gwitigira Ngai, itigire mathani make, ucemanio wa matu-ini Jesu ni akarugama, agathĩrĩrie ugi waku, aria maciarĩtwo na ũhoro wa ma, matimakaga na matirĩ guoya, athingu matinainaga meragwo nĩ kĩhoto, ũmĩrĩria inde yaku. Ngai twakũrathima mũturi wa mũirũ na ũtinde wega. Shalom. Shalom, thank you muno makĩria. Na ngeithĩrio Wachira wa Kagombe na ũgeithie family yaku, na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Hello Inoro. Hello. Hello Inoro. Pamoiro. Nĩkwagadire na ũru. Na wakinya kũrũgĩtwo SNS Moiria-ĩ. Nĩguo. Wa mũgwambire kũkuga atĩrĩrĩ. Nĩguo. Yoka nyitũ ũthiĩ arĩa hariku. Arĩa Saitani atangĩũka. Tondũ twaikara ũgũrũrũ-inĩ. Saitani ndagatũtiga. Na ũgeithio arĩa mũkũrima mũrũngarũ. Thank you, asante sana. Eni Roja wa Nyama, thank you muno. Hello Inoro. Nĩguo mũturi wa mũirũ. Nĩmwagadire na ũru. Kanyoro wa Kiboroa. Nĩguo karibu Kanyoro. Rorigithie. Nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe.
tondu ni ujikaga wega na ukanyenda indo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Atĩrĩ brother Mũtumba wa Mũirũ. Nĩguo. Ingĩgie Reverend Nicholas Ng'ang'are hwara cagaia. Nĩguo. Na family ya magera yothe Kiboro. Asante sana brother Mũtumba wa Mũirũ. Thank you. Asante sana. Hello Inoro. Edugata. Nĩkwega na ũru wa Kĩgogo-inĩ. Reverend ni wa Kĩgogo-inĩ mwena wa Tatũ Nyeri, Ngai akũrathime. Amen. Nĩnjũĩ na ũrathiĩ ũgĩtungataga kũrĩa, Ngai akũhete mwĩhoko na akũrathimĩra kuo. Amen. Reke ndĩrũringithie. Nĩguo. Gũgoca Ngai ngwakenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki munene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Reverend Mũturi wa Mũirũ. Nĩguo. Thiĩ na mbere na gũtungata Ngai na ndĩrathiĩ na mbere na gũkũhoera. Thank you. Na ngĩkinya na HSC ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'arari harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩ. Nĩguo. Mũgeithie mũno na mũthuri ũgwĩtwo Joyfully Mathuari harĩa mwena wa Gaithuri Tetũ nĩ wa Kĩgogo-inĩ nginya Maiko Njogu. Gorgeous rathimwo mũno mũndũ ũgwĩtwo Reverend Mũturi wa Mũirũ. Thank you. Hello Inoro. Nĩkwega na ũru. Nũringithie. Nĩguo. Thank you, asante sana. Hello Inoro. Nĩ ũguo tũgĩthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria irũngo rĩrĩ rĩa mbere. Faith Chicks Mwangi, Beth Wangari, Runja Wanyama, Wamase wa Kamwangi. Hello Inoro. Hello. Nĩguo. Agũthaitha Ngai orojororo ta nyama nĩguo thukoca tuge ugaba cionage gwa kũhurũka. Ndũgũ. Nĩguo. Nĩwamũna. Nĩguo. No kosa ndĩragoca mũndũ ndĩrandikani wa Independent mwana Kĩbũrũ Church. Thank you. Ndara wa patron budi wa Kang'ara wothe na ndothe mathikĩmũtambo wa nyama tũkogwo mwana na hariri wa mũna. Nĩguo. Thank you. Asante sana. Eni rĩu tũthiĩte wega mũno thank you mũno makĩria. Ndona Patrick makanika wa Nyahururu Saturday ũkĩte mwerinya nĩguo agatoreki othe makĩerekeire kũrĩa Mariana Shrine Subukia mahoya ma Kĩbũrũri magĩtongorio nĩ athikabu othe all the best. Daniel Kĩgoci-inĩ ndageithĩka rũcinĩ geithania kũrĩa Naivasha. Na tũthiĩte wega tũraingĩra irũngo rĩa kerĩ. Na nĩ njũĩ wanakorwo na merirwa rĩu rĩ ũhoro wa gũtoria merirwa rĩ kwĩrira na gwĩcokia merirwa maya nĩ rigireti na gĩthũngũ nĩ maũndũ waneka maũndũ rĩngĩ matũraga magũthumbũra na magũtangĩte na makumĩte thutha. Tũgũtoria atĩa maũndũ maya tũgũtoria atĩa merirwa maya na njĩra ĩna ũngai. Rĩa mũri haha nĩ ndĩroka ĩndĩ mbere ĩyo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ arĩkĩtie ũkinya kwa Inoro FM. Good morning. God is good all the time, and all the times. God is good, and that is his nature. Wow. Ndakana gũkuona rũcinĩ Reverend. Karibu. Na ndikire na ũrũ na thayũ. Nĩguo. Rũcinĩ rũngĩ mwathani agĩtũhe. Amina. Arĩ nĩ Jumapili ya mũthia ya mweri wa kenda. Nĩguo.
kwina mbura kwina otendero ni turathimitwo Amina. ohoro ucio ni mwega na wa kugocerwo Ngai Amina. na ndikire na uru ni hamwe na nyumba yakwa Niguo. twina thayu na tukagatha Ngai ni tondu ohoro ucio Arogocwo Mwathani. amen Amen. ucio ni wira wa ngoro yakwa ngukinyia hau Karibu sana na nigetha utwarane wega. oh yes Eni tukigua gore iguru riroiga. no nginya Eni. riu twi rungu rwaku Karibu. ikoryo kwenda hamwe na ithui Asante. ni thinacara ya rucini Niguo ko ne kwa Inoro. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro rũcinĩ. thinacara cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo gicigo kia Moro kuria kaunti ya Naikuru kiwikaine na urimi wa waru kabici na minji ndi arimi amwe riu ni mambite kuhimbiria urimi wa matunda ma makorobia arimi aria marikite urimi-ini uyu maroiga marahuthira utaramu wa kiriu wa guciarithania miti ngurani ya makorobia niguo gwitiria riera ria Moro. Oho moigite urimi uyu no uranyita itemi mubango-ini wa thirikari wa kuhanda miti bilioni 15 rungu rwa miaka 10 yukite. Ni mwandiki witu kuria Moro Joel Kimani wa Njugu na uri na uhoro uyu makiria. Barabara-ini nene ya kuma Moro guthie mwena wa Gifunja mwena wa Milimani ndiho turakora Patrick Njoroge ari nathari-ini yake ya miti tiganite ya matunda kwa ihinda riu agikorwo muhari-ini wa mbere wa guthomithia arimi ciegie urimi wa matunda. Muti wa itunda heria ndaukuria na njira bacirire muti ucio ndanderia murimi wakwa kana twakuria na murimi wakwa tondu no nginya ngirumira miti iria handithitie. Ni nyonete muti ucio wina uguni munene he murimi tondu ni araguneka naguo kuma na matunda maria arigetha kuma hari guo karia na family yake karia na andu itura na hindi iria makiingiha ni nyonete arimi akwa makiendia matunda macio magathondeka faida makahota kuhingia maundu maria mangi marendekana ma kimucii. Atariirie kwa ihinda akoretwo agiciarithania miti ya macungwa na mikorobia na haha agatariria bata wa guciarithania miti ya matunda. Wega munene wa kugraft ugira kamuti akorera kuhere ni muti ucio ciare wi haku wi mukuhi undu aikonu na bataro ni routine management ni ukota ko manage na njira yo huthu te kuhavu guthi iguru nginya ukohoka ugakugoithia ugaciara wi mukuhi nginya harvesting wika ya matunda ni koragwo i huthu. Na kwitura-ini ria Gifunja tucerete mugunda-ini wa Patrick Mwangi uria thutha wa gukorwo arimite mbembe kwa ihinda ria miaka miingi acokire gutiganiria urimi ucio na kwanjiriria urimi wa makorobia. Urimi wa mbembe na waru ni ndi urimite muno no ukoragwo wi 50-50 no wage kana no ugie kana wage ukuma ndanjiriria kurima avocado ni nyonete ina umithio munene muno tondu yarikia kuneneha na yanjia kugethwo hatire input neneyo tondu no kurora wira munini wa guceha kana hihi wa kuhura dawa nini. Ritana kuri arimi ni mahimbirie uhandi wa miti ya matunda migunda-ini yao irita njira ya kugacirithia riera na oho mundu akona uboco wetukira urimi uyu. Especially ni twa encourage ni andu a carbon credit kumihanda ni tondu ni irateithia maria maturigiceirie ni irarehe riera riega na ni irakurehera umithio wa income ya besha. In fact ni kilimo biashara na igathondeka environment. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ngatho Joel Kimani wa Njuguna tuigire Nyandarua kuria matuko ma tene miciri ya kuragio marenge onekaga tari miciri na ukiana na makanyararwo ndiri unduire ucio ri muhituke ni mahinda muingi ukihimbiria urei wa marenge na mboga cia kinduire ta thabai ni mboga iria ciomithagio niguo cigaikara ihinda iraya na kugitira uguni wacio hari mwiri. Mwandiki witu Simon Ngure ni agomanite na arimi mararuta wira uyu na kahunduka na riboti ino ya mwanya.
Mwena wa Kasukuol Jororok kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩkundi kĩmwe kĩa aikari thutha wa kũhũrwo njeki nĩ kĩama gĩtarĩ gĩa gĩthirikari ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nyandarua gĩkoretwo gĩkĩhanda thabai, mboga na matunda na thutha ũcio gũciomithia nĩguo kuongerera ihinda rĩacio rĩa kũhũthĩka na gũtigĩrĩra ũguni wacio mwĩrĩ-inĩ ndũnora. Thabai nĩ ũteithagia, koguo nĩ nyeni njega, nĩ tũiguaga ndanaigua hihi andũ mathiĩ thibitarĩ makĩrwo nĩ ũndũ wa vitamin marĩa nyeni cia thabai. Kĩganda-inĩ kĩrĩa matwaraga irio icio tũrakora mĩhang'o ya gũthĩa marenge na gũcagũrania thabai ĩgĩthiĩ na mbere, kũrĩa cicokaga cikomithio mbere ya cithaĩtwo bagiti-inĩ ũndũ cingĩcoka gũkinyio thoko-inĩ. Ngathura iria njega na iria njũru, ngaci sterilize, kuma hau ngacitwara dryer-inĩ, hau nĩ ciumaga within 1.5 day, ngacitwara rĩu gathĩ-inĩ. Mwanya na kũrĩmĩra mĩrĩre mĩega, gĩkundi kĩu gĩkoretwo gĩkĩhũthĩra tabarĩra ĩyo gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie, thirikari cia kaunti o hamwe na thirikari nene cigĩthingatwo gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na kĩgĩna gĩa kũigana bajeti-inĩ nĩguo gũtirĩrĩra tabarĩra ciĩgiĩ mĩrĩre mĩega. Koguo kĩrĩa tũraruta nĩ kĩndũ kĩngĩhũthĩka ũcũrũ-inĩ kĩhote kũheana harĩ othe marĩ na mathĩna macio mangĩkorwo ma nutrition kana ũhoro wa kwaga lishe bora. Amemba a gĩkundi kĩu nĩ matarĩirie umithio wa tabarĩra ĩyo makĩria ũhandi wa thabai na mboga cia kĩndũire. Ũnyihu wa thakame arĩ naguo, kĩambĩrĩria kũnyua thakame ĩgĩcoka no mũgĩcoka kawaida, na ndendia ndinaga ngiri ciakwa 8, no handĩte mboco ĩno ĩretwo nyota beans, na kũu mboco-inĩ nĩ handĩte matunda, ona gũtuĩka macio matikĩrĩ marakinyĩrĩra ma kũgethwo. Ataaramu a mĩrĩre mĩega onao nĩ matarĩirie bata wa tabarĩra ĩyo. Sometimes during the preparation we do some nutrients, some vitamins. So my work here is to ensure they choose the right foods, the right combination, and how to cook to make sure that we get all the nutrients. Ona arĩa makoretwo makĩmanyitĩrĩra nĩ makinyĩrĩirie bata wa thirikari gũtirĩrĩra tabarĩra ta icio. By involving the community in terms of public participation, for them to also know the budget making process and how they're able to influence these policies, we're able to ensure that the leaders are held accountable, and even as these policies are slowly being implemented, both the government is aware of its mandate and also the community is able to hold the leaders accountable, but also to benefit from the availability and also the knowledge in terms of consumption of healthy diets. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Thinacara ĩrahetũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimwe tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ, thikĩrĩria ngwĩhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimũrĩ kĩa Inoro na mũtũri wa Mũirũ. Tuakiatia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale.
Kweli mmeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Na Pepsi yenwe hehete wega fiu otulia nyendete. Oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega? Reke nyambe nyuma gare. We warekia mihango yaku ri. Uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Men njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai, tondu Pepsi uranywa niki? We nawe tiga kunguithio guo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atenywe airtime. Eni. Uguo niguo kuri. Ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotanire airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Wesha jamure na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanire airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nihituke ni BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mwĩkari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mwĩkari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mwĩkari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mwĩkari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro mwikari wa Murang'a na matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rutũrĩo hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road. Ukwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ekanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa Kimuri kia Inoro irongo ria keri wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro ninagutangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana twĩ irũngo rĩa kerĩ na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani ũkatũtwarane ũkatũmanĩrie twĩkĩrane hinya ona tũigua ũrĩa igũrũ rĩroiga James Mbũgua nĩ ndakuona na James Kamano Kamano thengio mũno ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na me live kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Blessed and Favored ona arĩa me kũrĩa diaspora na silent listeners othe Ngai witũ aro mũrathima aro mwĩka maũndũ mega na motugio na mama egania tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya twĩhokia mwathani twĩtĩkie mwathani tũmweterere tũmwĩrĩgagĩrĩre na no egũka na tũrũmbũiye ona tũgĩthiĩ na mbere na kũgĩtiriha mweri wa kenda na kwĩhoka mwathani Ngai witũ no egũka nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ arĩ hinya nĩ ekũinamũra ngoro citũ nĩ egũtwĩkĩra hinya twanathinĩkanio twanarigwo nĩ atĩa no Ngai gatagatĩ-inĩ ka macio mothe no kaga na akahotanĩra andũ ake
nguririkania ici cia Citizen Duka na nikuherera kigio ona ndomwe na mathina na minoga ya gutindo kwita mirigo mingi na mirito kiuma gwika shopping yaku riu hatiri undu ungi kiria giothe urabatara ukugura kugerera citizenduka.com kana download app ya Viusas ucagure Citizen Duka utekurihio na ndunda makaweko guo wothe wacagura kiria urabatara na warihira Citizen Duka makurere nginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 aikorwo uri guku Nairobi na matura maria marigiceirie niguo kuri irongo riri iguru nirenda gutwariria irongo riri ria keri nigitwariria ona iguru ria muturire tuturaga na gutire mundu utari weka ihitia gutire mundu utari wateka mweke gutire mundu utari wehia na gutire mundu utari hinda rireigaga akorwo ni ndoi niguo gugatuika if only I wish I knew if only nare korwo tu ni uhoro wa merirwa gutire mundu tarika kahinda kau akoragwo nako muturire-ini uyu gutire mundu ukoragwo atekete kahitia muru na mwaru wa ithe witu no ni atiriri merirwa timo moisho wa uhoro ni atiriri if only is not the end regret is not the end ni tondu Ngai ni atucokagiriria Ngai ni atuheaga ururumukuyo God restores us. Ngai ni atucokagiriria ona twihitio na tuhititie ona twina merirwa no ndu wa mbere gwika riria wakinya hau riria weka ihitia riria wihitie ni haria wiguthagithurio koiga ni wihia wakwa ni wihia wakwa ni wihia wakwa munene muno ni kwirira na kumbura na githungu tukuga cabi ya mbere ya kuhingura murango uyu wa kweherera merirwa na kuma hari mehia na mahitia ni confess and receive God's forgiveness ni kuhera mehia ni kuga ni njui ndi mwihia ndira tuire nduma-ini na ndingiona uru wakwa ene mana titheru ni atiriri hindi iria wahithania mahitia maku niho merirwa mokagira niho regret ciukagira na wiathi ukombo riu ni wathira na wiathi ni wanirirwo ni atiriri muru na mwaru wa ithe witu wiathi wambagiriria na njira ya kumbura mehia maku ukakeigua wi muohore kuna ukaigua wi murekere kuna ukaigua ni urekeirwo biu muru na mwaru wa ithe witu ukithoma maroma maria mandikirwo andu othe ni Johana maria ma mbere murango wa kenda 1 John chapter 1 verse 9 twakiumbura mehia maitu we ni mwihoke kuona ni muthingu agatuohera mehia maitu na agatutheria tugathirwo ni maundu maria mothe matari mothingu ari na ari ithe witu ni kumbura mehia maitu ni hindi ngumbura muno makiria maundu-ini mari mothe wathie thiini wa Roma 8 muhari wa mbere tondu wa maundu macio ri riu andu aria me thiini wa Kristo Jesu ti agutwirwo ati ni ehia ona hanini mundu uri na Jesu ucio ni aturite muoyo tondu ona akua anoa gatura muoyo riu ni ihinda ria kwita mucemanio ni ihinda ria guthuthuria ngoro yaku ni ihinda ria gwicokera rucini runa muturire-ini uyu tarora na thutha cokia maitho maku na thutha urore kana he undu ngirira wekire undu utari mwega rihia wekire mahitia wekire na nduri waumburira mwathani na nduri wera mwathani hani ndatigire njira yaku mwathani hani ndakuhitiirie mwathani hani ndoimire nja ya mihaka iria wanyonirie ira mwathani akurekere no mwirekererie na njira ihoya umwire cleanse me once more touch me Lord once more hutia rege mwathani ndiga kuona marundu theria mwathani theria muno makiria na hindi iria shaitani tho itu ya kuririkania uhoro wa maundu waneka hau kabere mere atiriri ndi muohere ni Kristo ndi muohore ni Kristo umire mimi nimesamehewa ndi muohere ni Kristo na nigukwagira okwagira kana tiguo yo no rire tandu akuria ni neve uno ithaka wa Jeni na Ruthu wa mamu okana otaitura
ire inenere Nineve iria matumanire ukiuga ni ukumanina makirira aiye wathani ukimahonokia makirira uiye wathani ukimahonokia kwa neru ana mundu tiganirio ndaguthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gikeno njiguira tha Ngai njokia gwaku na gikeno njiguira tha Ngai njokia gwaku na gikeno Ijui ni wira muingi wanaruta ni undu wakwa gaconorithia thogora uria mwene undutĩire undekere aiye uninĩre kĩgirĩko undekere aiye uninĩre kĩgirĩko Kia ngoro yakwa ringi unjokia njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũhie kĩrĩkanĩro ũhumbĩre ũiye rungu rwa mathagu maku ũhumbĩre Ngai rungu rwa mathagu maku Ijui ni wira muingi wanaruta ni undu wakwa gaconorithia thogora uria mwene undutĩire undekere aiye uninĩre kĩgirĩko undekere aiye uninĩre kĩgirĩko oyeze nĩ makĩrĩra nĩ gũcokerera mwathani nĩ kumbũra nĩ kwĩra mwathani nĩ manatitherũ ndĩ mwĩhio na wanyona nĩ kũrĩrĩra mwathani na nĩgetha mehio na mahote twaibũra mwathani agatũrekera kana tiguo Njoroge mtetezi wa Kĩamũtũgũ na Njũgũna wa Kayore kona na Mwanĩki Thũita nĩ ndamuona ona Kariũki Mũcũbi ona Waithaka chairman wa boda Ndũnyũ Njerũ Mũtheki wa Kĩanjata thengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na Kamũthumba wa kũrĩa Ngoru
Asante sana ona Gitau wa Tarubo, ona Bobo moja ni damu na Thekio, ona Burunja Ntombui, asante sana, ona Charity Maina, thank you so much. Tugithie na mbere na kanithoyo wake muri kia Inoro na wa iria-ini Kagarari, family ya Hassan Iri-ini Mugambo ni matigetwo ni mamu ao mathiko ni Tuesday. Pore sana kuri family yo, tugithie na mbere na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani na kwirigirira Mwathani maundu-ini mari mothe. Na Michael Njogu akuria Kibirigwe, thengio muno. Na Rachel Njenga ni ndakuona, ni wega nguririkanie cia wingu tondu riu wina kanya gukorwo gikuo ni matereba bacirire mena uigiririku, ndereba thomithie wega na kuria kwa wingu ni kuo kwigira na app ya wingu. Urathie haria App Store kana Play Store download app ya wingu kana ugatuma kiugo wingu kuri 20425 na nikio ithuothe turoiga wingu. Let's go. Yes, na maundu magoka magirite o kwagira o muno makiria tutwaranite wega. Riu turi undu wa keri wa uhoro wa merirwa na gwicokia na uria tungimatoria na uria tungierera mehia maundu macio tugaga nari korwo. Undu wa keri ni renew your mind with God's truth. Weruhia meciria, mwiciririe waku na uma wa Ngai, oige Ngai mbere. Ririkana regret, ririkana merirwa ni njera, na ni matindikaga mundu magatindika mundu kiundu wekire ukihithania, kiundu waugire, kiundu waneka, ikoragwo ari njera na ituragia mundu na thina, igaturia mundu na kuhinyiririka, gutangika, guthinika, ugima mwega wa mwiri ukaharagana, na maundu maria mangi macungagiririo ni merirwa ati nari korwo ni ndohi. No kiugo kia Ngai nio shavi ya kucenjia muonere witu wa maundu, nio shavi ya kuarurira mwiciririe witu. Kiugo kia Ngai nikio kihinya. Akivauru andikiire Aroma akimaririkania thini wa Roma 12 muhari wa 2 akimera na mutikahananie uhoro wanyu na wa andu a guku thi, no riri mugaruruke undu ungi ni undu wa ngoro cianyu guthondekwo meciria macio makeruhio niguo muhotae kwimenyera kuna maundu maria Ngai endaga mekwo na no maria mega maria mangitikirika o maria makinyaniru kuna ni kweruhio ni Mwathani. Kurekereria kiugo kia Ngai kiruta wira miturire-ini itu. Ngai aruta wira miturire-ini itu. Ngai aruta wira muturire-ini waku. Ngai aruta wira meciria-ini maku. Na nikio githoma Isaia 43 muhari wa 18 na wa 19 maandiko ma buku theru ya Ngai. No riri tigai kuririkana maundu maria mahitukite ona kana mwicuranie maundu ma tene. Atiriri ni gwika undu ungi mweru naguo gutumuka riu githe mutirike umenya na gathi na mena gutaririo ri gwika. Ni kuri Ngai weruhagia maundu, ni kuri Ngai weruhagia mwiciririe witu wa maundu, ni kuri Ngai ugaruranagia maundu, ni kuri Ngai undu ucio wiriraga, undu ucio tumaga withithimukwo no henukwo no koigana wathukirie muturire waku. Ni atiriri kuma riu tambiriria kuga atiriri utige kuga ati ndathukirie muturire wakwa, ambiriria kuga Ngai ni araruhia maundu. Ngai ni arajeruhiria muturire, ni arajeruhiria kihiko, ni arajeruhiria mwiciririe, Ngai ni arajeruhiria ona mwihoko, Ngai ni arajeruhiria kirigiriro. Muru na mwaru wa ithe witu ambagiririo muthenya ona muthe wirathire Ngai ni egwika maundu meheru. Ngai ni egukuringira kiama, Ngai ni egukuhonia, Ngai ni egukuruirira, Ngai ni egwika maundu maingi na manene. Murekererie nigetha aria magakuona thutha uyu moige tina mana tithero maundu-ini mari mothe ni kuri Ngai ucenjagia maundu na iga riria riaregirwo ni aki nirio rituikite inene ria koine. O gitumaga request ciaku cia mahoya 22989 X at Inoro Keikana Muturu wa Muiro, Facebook ya Inoro na Adugata ya Ngai Muturu wa Muiro, Blessed and Favored, YouTube on a Silent Listen. Na wewe takuwa Frozen John
twakimera kĩero kĩa riri thutha wa mĩaka karũndũ he karĩkĩrĩka no nĩ gwatigarĩte mwanya ũtathingĩkĩte rekondi ciugaga maiga mothe nĩ macoketwo rũrĩa mwanya ũcio rĩtigana gũkĩoneka nĩ ũndũ ũcio hekaro ĩgĩikarĩte kũhingũrwo hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga rĩetetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩero kĩa riri mũrĩithia wa ng'ondu warithagia ũgũkũhĩ nĩhĩngirwo rĩmwe agĩteng'erania na ng'ondu agĩtwo kwenjera ihiga rĩrĩa rĩamũhĩngaga na gĩta akĩmonekana nĩrĩo methaga ĩyo nĩ marĩu nĩrĩo rĩrĩa mateanirie rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya o akĩo arĩa marĩagire bata no maretire ihiga inene rĩa koine kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩero kĩa riri Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine na hekarũ ndĩrĩko nginya ambarare onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake inyuĩ ngombo cia kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai tondũ marigĩrĩria manyu nĩmekwagĩra arĩa makũhumbire nguo cia matangari acio no magakũhumba ngoga cia riri kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩero kĩa riri kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko
tondu nituriukitio hamwe na Jesu Kristo na nituhanditwo kimera kieru kia riri. Oh yes, Egio Frosi John Higari ya koine ona kuhandwo kimera kieru kia riri. Na tukagatha mwathani nginya ni kirathimo kia mbura no kugia na kimera kia na maundu ni mekwagira na muturire wagire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kana tigwa mushiri Carpenter Jeff Muna Promise ni ndakuona Esther Maina Joy Mureshi thegio rathimo ni mwathani maundu-ini mari mothe Samuel Maina Mataiga ona Reverend Joseph Githinji ni ndamuona ajira thie kuria gutungata PCA Tumaini Church Machakos Parish. All the best Reverend Joseph Githinji thegio muno makiria tugithi na mbere na kanitha uyu wake murikia Inoro. Muturorete maundu meri makweheria merirwa, maundu meri makweyaura merirwa, maundu wa gatatu wa kuma njera-ini ya merirwa. Tena manatithero ndurite kindi kiohe ndi muohe ndurite rumande ni tondu wa maundu uria manyonetie, ni tondu wa maundu uria mandengeretie, ni tondu wa maundu uria mandindikite, ni tondu wa maundu uria mahatiriirie. Riu ni atiriri twerwo undu wa mbere ni kwirira na kumbura, undu wa keri ni kwirathira o muthenya ati Ngai ni areruhia maundu, ni areka undu mweru. Undu wa gatatu, you press forward not backward, uhinye button ya guthie na mbere ati guthie ni guthie ti gucoka na thai ni guthie mbere ni guthoka. Muru na mwari wa ithe witu ni tondu riria riothe waririkana kaundu wekirwo kuri maundu twikaga magatwika thireti miturire-ini itu ugaturo hahukaga na kwiriraga muno muico-ini ukaya kwimena waigua thimu yahurwo uka muno waririkana handu hau by the ni hatuma mundu kiundu kiu mundu ethithimukwo no twerwo ati gwirora na thutha na gucokia maitho na thutha ni guturo kwamite mutondo-ini ucio. Ngai arakwira rucini ruru aho umuthi riganirwo ni macio mahitukite, riganirwo ni macio wikitwo, riganirwo ni macio wekire, riganirwo ni mahitia macio wekire, uthie na mbere na muturire. Na Paulo akiandikira Filipi thiini wa Filipi 3 mwari wa 13 na wa 14 ari ithe witu ndikuya na tandikitie kunyita no undu uria njika no umwe atiri ni ndiganirwo ni maundu maria ndigite na thutha ngatamburuka nyite maundu maria mari mbere yakwa ri ngerutaniria guthio na mbere nigetha gakinya andu aria akinyagwo na ngayo kio kiria kianagwo na nikio gwitwo ni Ngai thiini wa Kristo Jesu niguo thie iguru. Muru na mwari wa ithe witu ni kuriganirwo ni maria mahituku, ni kuriganirwo ni macio tigite na thutha, ni gutamburuka wigwatire maria mahambere. Muru na mwari wa ithe witu ugitura no githie na mbere uhoro waku wa kiroho, uhoro waku wa guikarania na andu wira-ini ona wira twaitua ni gutacukia ikinya rimwe. Nduguikara hari urari ira, nduguikara hari urari umuthi. Muru na mwari wa ithe witu ona mbiriria kwandika handu Ngai muthenya wa muthenya ni anjikiirio no uyu na wira waku riu utigirwo tu wa guthonga wa guthie na mbere no menya ndungithie ikota na mwathani rugendo-ini ruru rwa guthie iguru itwarana na mwathi Jesu na ruge barani nene ndi rugendo-ini ni kwiyokete Ngai wakwa uthie na mbere no thonge na mbere na ndukaguhagwe na ni ugutoria na maundu ni mekwagira na muturire waku ni ukwagirira ni tondu Jehova ni rio ritwa riaku niguo tukuina tugitongorio ni Ruse Mwangi. Hallelujah. Oh yes. Oi. Jehova ni rio ritwa riaku wewe munene waita njira irio geraya ni nyingi wendo ngigitaririka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra irio geraga nĩ nyingĩ wendo ngigitaririka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku mawiko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero
gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwareire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ mũnju mũraika ũke anjuge maĩ anjuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩhinga kũya no njĩre ngĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ wee nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩaka maitho kiuga kĩrambe Shiloamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gĩthambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka indarwarĩte ndwari nene Ngai yaremire mathibitarĩ ndaoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ngareirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga narĩ muohene mũcukani ũgĩũka ũkĩtora njĩra ciaku nĩ nyingĩ
yogera gogioka guteithura andu aria makwihokete ngwiondeire na maitho makwa uguo ndina wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ honanagia kuora nĩ woraga ũrathima nĩ ũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku ewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Yes. Ewe mũnene wa ita Jehova Yes. ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Oya Zagio Rusemwaki Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku nĩma na ti therũ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ ahotanagĩra andũ ake tũmwĩhoke na tũmwĩtĩkie na tũmweterere nake nĩ arĩ tũtoranagĩria nake nĩ arĩ tũhotanagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe Caro wa Nyaribo nĩ ndakuona ona gĩthara wa mĩtahato Joseph Degwa all the way from Seattle United States of America God bless you no geithanie kũu tũgĩtwarana wega Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku mawĩko marĩa wĩkaga nĩ makũgegania tũtanarĩkia ũndũ wa kana wa kwĩyaũra merirwa marĩa tũtũraga namo matũtũirie na stress na depression nĩ kĩũndũ twekire rĩ maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance na ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka na arĩkia gũka mamwe marĩa tũharĩrĩirie nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kũrũgama na president wa kana Uhuru Kenyatta gũtetia mũbango wa SHA kanitha kũria kamĩtĩ ya IEBC ĩthomithie mũingĩ ciĩgiĩ mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura iria irambĩrĩria rũciũ na Russia kuga ndĩ na mũbango wa gũtharĩkĩra mabũrũri ma Rũraya macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩhanda na Ng'ang'a of Njoroge macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ Cooperative Bank we are you Shesheni hakuhĩ nawe tuthiĩte wega ndona nginya mũndũ gwĩtwo Ashira babake Sandra Susan Jesse ona mũkena wa kĩhoto kũrĩa Kabathia nĩnjũ no ũraikia request cia mahoya ona ndona Ruse wa hito wa Kahindo geithanirie kũrĩa Puya Odell Center ya Naikuru na wagĩcogoca Ngai nĩ ũndũ wa family yaku mũthuri waku Paul your daughter Praise na Joy pena ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko mega au mũkinyĩte mũrauga atĩ nĩ Ebenezer na ũgakĩmerithĩria wega na wendo wa Ngai mũthenya ũyũ niĩ na nyũmba yaku nĩ mũthurĩte gũtungata Ngai blessings asanti sana nĩ tũgĩthiĩ wega na mbere na ikĩro ciothe tene ona tene nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya Bwana Joseph Ndegwa nĩ kũrikĩra na kwĩhoka Mwathani ũndũ wa kana na wa mũthia harĩ maũndũ marĩa matũmaga mũndũ erire maũndũ marĩa matũmaga mũndũ agĩe na ihoru harĩ maũndũ marĩa mũndũ ekire hau gabere nĩ atĩrĩrĩ umenye you turn your regrets into testimonies merirwo macio maku umagarũre matuĩke na ũgĩe na ũira mwerũ ũgĩe na ũira atĩ Ngai nĩ ekaga na nĩ ahotaga na nĩ ahotanagĩra andũ ake na nĩ arũmbũyagia andũ ake na nĩkĩo ũgĩthoma Roma 8 mũhari wa 28 nĩ
nitwe ati hari andu aria menda Ngai ni aria metetwo kuringana na uria thugundire keri maundu mothe ni mateithanagia hamwe mamarehere kirathimo mamarehere otorania mamarehere ohotani mamarehere wagiriru mamarehere ona kuhotana na gutoria na maundu makagirira muno makiria ona githoma kiambiriria 50 muhari wa 20 inyuire mwashiriire kujika uru no riri Ngai ashiriire undu mwega woneke nigetha gutwike otoria gutario muthi niguo ati andu aingi mahonokio mature mwone Yusufu eragaria nyina rucini rurwa umuthi urogarurira merirwa maku matwike uira Ngai ni agaruraga mahitia maitu magatwika indo ra tungihũthĩra kuhunjia nacio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na ũgayane na andũ ũrĩa wanahotanwo nĩ mwathani merirwo-inĩ marĩa warĩ namo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũraigua rĩtwa ndĩ hinya ona toguo ningĩ mũteithĩrĩrie you walk with him or her na nĩ atĩrĩrĩ ũhote gũtoria na ngwĩre atĩrĩrĩ merirwa kana kuga narĩ korwo nĩ ndohĩ gũtituonanagia ithuĩ arĩa tũrĩ no nĩ gũkũrwo ũkombo-inĩ ũcio na nĩ ũndũ ũcio umbũra eroherio hinya thiĩ na mbere ũtegũcoka na thutha ambĩrĩria kũruta ũira mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩu rũcinĩ rũrũ ũgĩcũrania ũhoro wa rigire tu wanakorwo nayo twarĩra mwathani na njĩra ya mahoya na wĩ muohore wohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen ruthu wa moyo maya nĩ maũira Ciama ego kodeno makeruta woira hekaroine garireria kuona kananere nao mayane mawoira dakurera nyomba-inĩ yaku kiugane wega ndirakoire nawe ũranjigua Ngai amũkĩra ngatho ahũra mbica mayane mawoira ndakorera nyomba-inĩ yaku kiugane wega ndirakoire nawe ũranjigua Ngai amũkĩra ngatho Zeta goruthu wa moyo maya nĩ maũira ndakurehera
na tiri undu ngiriu undu uria mwega gwika muturire-ini uyu na riria riothe ugutura ni ati umbure no hoe mwathani akurekere ona to uguo ndu ucio tumawirire weruhio meciria na uma wa ngona ira mwathani njeruhiria ona muturire ona ningi uthonge guthonga guthie na mbere ti gucoka na thutha ona ningi ugarurire merirwa macio matuike uira wambie kwira andu mane mawira ma maria mwathani anjikeire na rio ritwa ria mwathaire gocwo ugithi na mbere na ukia request cia mana getha tukuhoera nginya maundu macio matura magucoketie na thutha matumaga uture na merirwa matumaga otithie no ucoke na thutha na rio ritwa ria mwathaire gocwo no ikirie request cia mahoya kugera SMS ya 22989 kuria kwa X @inorokekanat mutirwa mwiro kwa Facebook page Inoro FM na ndungata ya Ngai mutirwa mwiro blessed and favored na me diaspora na silent listener. Asante sana gacoria gikuona no kanjira wakamonie kirwa nyina wa Wanjiru wa wakorie como gakoyo-ini mageithike muno makiria Pastor Bida ni Shega wa Kamau thengio muno makiria na geithie ng'ang'a wa Njoroge asante sana and God bless you and good day asante sana na mundu wajira ati recognize retire Eroda Peter Buthia kana ithe wa Gitau kuma kanitha wa PCA Musa Ndirango Church Kaga ni Titus kuma Kaga ararita yo muthe mweri 28 thegio Titus ni Garana ni my cousin no kimageithie Titus Muturi na family yo yothe Titus Gige Titus Muturi o mageithie no geithanie kuria gugwitwo Kaga na matura maria marico geithia Mwangia Sofia Irene Jeni wote wasalimike kabisa eni na family cianyu thegio eni DJ Maki George Musapere amedojo amekamiza Inoro's finest DJ Maki George Musapere DJ Maki George in the mix DJ Maki George in the mix. Inoro's finest DJ Maki George Musapere.
in the music in the mix mitambo-ini ya Inoro FM na tuthiite wega rwana iguru one uria Ngai egugwikira turaikira iruko riria riu riri ni ria gukorwo tukiingira mahoya-ini na Siraki na Ngai ni mwega na ni mwihokeku maundu-ini mari mothe na ni aturumbuyagia na agatutoraniria na Ng'ang'a wa Njoroge ari guku. Good morning. Oh yes, Elder. Dina uru ndio haha niguo no gutindika ngo kahora. Oh yes, no horo cio kire mwega ndikire na uru ni ugeithitio muno. Ndageithika no ageithio ni Reverend Mwareri. Ndageithika ndari na uru akoretwo rutha muthi niguo ararikia rutha rwake niguo na akinjira ngugeithie na tugeithie tata wa wetagwo wa mureithie kuria Ndimai-ini Karati na kuria ni Nyeri Mathira niguo na andu othe kuria Gatamayo ni rari kuria rari so Reverend ndeithike muno ugikirekereria rutha rwaku muthenya wa umuthi nigetha ugicokererio tungata-ini guku Nyairobi niguo ndikire na uru ndi mwega na ndi mwega die na uru ira ndiratigire twi handu nawe ndacoka riragicomoka uguo na ni kuragerire muno Ngai arogatho na mukire turite gitoero muno turagiukira wega muno kurathire wega muno nginya muthiri gwitwo Matharau ageithike Matharau ndiratigire aki address kiruta his maiden speech no hocio rari mwega muno by the way gathubu kari kega muno muno na gutuika gaidi na nyuai ndunatungana nako ndinacamania nako handonia ngai ndinonire cai ni ukwenda unyonage madynasty tutiaga kumenya kuria marima mari niguo do you live to eat or you eat to live? I lived yes mwaigua andu mundu ni murei muno very cide uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka Inoro Oroshine. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa Kenya kũrũgama na president wa kana Uhuru Kenyatta gũtetia mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Kanitha kũria kamĩtĩ ya IEBC thomithia mũingĩ ciĩgiĩ mĩhang'o ya wandĩkithia wa ikia kura ĩrĩa ĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na Russia kuga ndĩrĩ na mũbango wa gũtharĩkĩra mabũrũri ma gĩtaro kĩa Rũraya. Tiri hiri tugikorwo ati tura intend kuhuthira more than 1 billion gwika by elections ya Iturua citakinyite 25. Ndita wakiri no nyone ha hena intention njuru muno ntuko tukiexpect kuona breakdown handu ha gutura manegenaga ndawa njega ni guthie kuoya kandi ya kura. Andu ni mwekoja kwiyandikithia mwena wa kura nyino njugire ongo ni mbeu nyinyi yo ibande kwa uingi meyandikithie. Thabai ni uteithagia koguo ni nyeni njega nituiguaga ndanaigua hihi andu mathie thibitarĩ makirwo ni undu wa vitamin maria nyeni cia thabai. Urimi wa mbembe na waru ni ndi urimite muno okuma ndanjiriria kurima avocado ni nyonete ina umithio munene muno. Thaa imwe cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. As a commission that has recently assumed office, we took oath of office and we pledged ourselves to uphold the independence of the IEBC. Na nĩndĩharĩirie kũregister na IEBC mweri ũyũ ũngĩ ũroka. Ũndũ ũrĩa ingĩra IEBC nĩ meyumĩrie tũregister na IEBC. Hakwa ni tondũ nĩndĩkura ndĩrenda gũcenjia kuma mwena wa Naikuru ndĩũke na gũkũ Kiambu. Ndĩyandĩkithia koguo ndĩyandĩkithia rita rĩakwa rĩa mbere na nĩndĩrakena mũno tondũ nĩngahota kũinũkia mũtongoria ũrĩa tũtarenda na ndehe mũtongoria ũrĩa tũrenda.
All of us have to restore that public trust by desisting from activities or utterances that are likely to erode public confidence in this IEBC. Right, tumureke ciĩgiĩ wandĩkithia wa aikia kura kũrĩa mĩeri ĩrĩ mbere ya ithurano nini 24 itabanĩte icigo-inĩ itiganĩte ngũrani cia bũrũri. Atongoria a mũng'ethanĩro marenda kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC gũtarĩria meharĩrĩria ma gũkinyanĩria ithurano icio. Moigĩte ithurano icio nĩcio igũkorwo irĩ ratiri ya gũthima wagĩrĩru wa kamĩtĩ ĩyo njerũ ĩrĩa yerekeire kũhingia mĩeri ĩrĩ kuuma yaingĩra wabici-inĩ. O ningĩ nĩmathingatĩte thirikari gũthukĩra kamĩtĩ ĩyo mbeca njiganu cia gũtabania mĩhang'o yao hatarĩ na mĩhĩnga. Ithurano icio igatabanio tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. Kambĩini rĩu ikinyitithio thing'a icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Atongoria mũng'ethanĩro matiroya na ũhũthũ ithurano nini iria cigatabanio tarĩki 27 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Atongoria ya Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Justin Muturi, Juno Maru gatagatĩ kangĩ mandĩkĩire IEBC marũa makenda kũmenyithia mĩcemanio ĩtabanĩtio kuuma makamishina erũ maingĩre wabici-inĩ. Ũndũ ũngĩ marenda kũmenya nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrahũthĩrwo kwamũra maabitha arĩa makarũgamĩrĩra ithurano icio nini. Ningĩ marenda kũmenya kambuni iria IEBC ĩratanya kũhũthĩra hĩndĩ ya ithurano icio mũno cia maũndũ megiĩ ũkinyanĩria iria nĩ hamwe na kambuni ya Smartmatic ĩrĩa ĩkoretwo nĩyo nyene macini cia KIMS iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo ithurano-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria ningĩ marenda kũmenya mũrũgamo wa IEBC thutha wa kambuni ya Smartmatic kuima igoti rĩa Supreme na mahũa wa Raila Odinga hĩndĩ ya cira wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 mweke wa kũhingũra servers cia kura cia All President. Marenda kũmenyithio ũrĩa mĩhang'o ya gũthũrima register ya aikia kura kuma mwaka wa 2022 nginya rĩu ĩkoretwo ĩkinyanĩrio, na hamwe na kũmenyithio namba ya ceceni cia gũikĩria kura thĩinĩ wa matũra marĩa megũkorwo na ithurano nini. IEBC mena nginya kiumia gĩũkĩte gũcokia ciũria icio na ingĩ gatagatĩ ka 21 iria morĩtio nĩ mũng'ethanĩro. Ũndũ ũngĩ ũgũmĩire IEBC nĩ ũnyihu wa mbeca kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ Erastus Ethekon Edung augĩte marabatara ciringi bilioni 1 thĩinĩ wa ithurano icio nini, no mamũkĩrĩte ciringi milioni 780. Tũnjĩtagwo wakiri Steve Mbugua wa Wanjiru. Hatirĩ hĩndĩ tũgĩkorwo atĩ tũra-intend kũhũthĩra more than 1 billion gwĩka by elections ya iturwa citakinyĩte 25. Ndĩta wakiri no nyone haha hena intention njũru mũno, na tũkorwo tũkĩ-expect kuona breakdown ya mathabu maya nĩgetha tũmenye shillings to shillings mbia cia mũingĩ ihũthĩkĩte atĩa, then nĩ ũigĩrĩrĩku ũrĩkũ marenda gwĩkĩra kana nĩ maũndũ marĩkũ marenda gwĩkĩra nĩgetha makonania ũigĩrĩrĩku ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Thirikari nĩ ĩrĩtie gũthukĩra kamĩtĩ ya mbeca cia kũmahotithia gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki ũrĩa mahetwo gĩkatiba. Na rĩu IEBC imitwo mbeca nĩ thirikari matingĩhota gũthiĩ na mbere na ithurano ciao, matirĩ na facilitation, koguo ĩkĩharaka ĩheane mbeca kwa IEBC unless akorwo matirĩ na agenda ĩngĩ. Agĩrĩirwo kũmatũmĩra kĩrĩa kĩrabatarĩkana, tondũ angĩkorwo mbia cia kũhe andũ kũrĩa State House hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ nĩ ironekana, magĩrĩirwo gũkorwo matũmĩte mbeca icio batara gwĩkwo mbia ciĩkuo nĩ harĩa irahũthĩrwo ũũ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a kĩndini nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z kwĩyandĩkithia ta aikia kura mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Ahunjia merĩte mbeũ njĩthĩ mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtindĩka makamona kũhĩtũkĩra kura iria mekwĩyandĩkithia. Hamwe na ũguo atungatĩri acio nĩ morĩtie kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC gũtabania gĩthomo kũrĩ mũingĩ nĩguo gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ mũtaratara wa wĩyandĩkithia ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Murugi aratũmenyithia. Matongoretio nĩ Reverend Josephat Kimani. Atongoria aya marauga atĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana gũkũ bũrũri-inĩ na magaikia makaya mao ũhoro wa maũndũ matiganĩte nĩ makahota gũtua matua mao gĩthurano-inĩ kĩnene, no makauga ũndũ ũcio ũngĩhanĩka angĩkorwo nĩ makwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Hena ũhoro wa andũ kuoya kura cia kwĩyandĩkithia, na mũno arĩa matarĩ na kadi cia kũhũra kura nĩ anake aitũ na airĩtu. Rĩu rĩ andũ nĩ kwarĩrio maragĩrio moimĩre mathiĩ na ibandĩ, na arĩa matarĩ na ibandĩ mathiĩ moe ibandĩ, mathiĩ moe kadi icio cia kũhũra kura. Ndeto ĩno ĩranjĩrĩria tarĩki 29 mweri wa kenda ũyũ. Ũguo anake aitũ ũguo moimagĩra kuga nĩ maranegena handũ ha gũtũra manegenaga ndawa njega nĩ gũthiĩ
kuoya kandi ya kura andå nä mwekonja kwiyandäkithia mwena wa kura nyino njugire ongo nä mbeå nyinyi yo ibandä kwa ũingĩ meyandĩkithie na arĩa mena kura ciao macimenyerere ihinda rĩu rĩakinya rĩa gĩthurano andũ mathurane mũndũ na ikare na kura yake tondũ kura ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩgĩtua matua mathure atongoria arĩa megũthiĩ kũmateithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Oro hĩndĩ ĩyo nĩ maroria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC gũthomithia mũingĩ bata wa kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta ahũri a kura nĩguo makinyĩre a Kenya aingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa marauga matimenyete kana mĩhang'o ya wĩyandĩkithia nĩ gũcokerera. Na IEBC nayo nao matũthomithie na mathomithie agĩkorwo niĩ mwenyewe ndĩranyitwo ndeto ĩno mũno na ndĩ mũtungatĩri na ndĩ mũtongoria rĩ mũyuthi ũcio wĩ gĩcagi IEBC na nĩrute magũrũ ikonia moimĩre marute andũ bata wa kuoya kandi icio na matangathe makanitha-inĩ gũtangathwo na makorwo na ũhoro ũcio wa gũtangatha ma TV-inĩ na ma radio nĩgetha ciana citũ cioe kura tũtigũtũra hau. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩcigo kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru kĩũĩkaine mũno na ũrĩmi wa waru, kabici, ũndũ ũmwe na minji. Ĩndĩ arĩmi amwe nĩ mambĩte kũhĩmbĩria ũrĩmi wa makorobia. Arĩmi arĩa marĩkĩte ũrĩmi-inĩ ũyũ maroiga marahũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu gũciarithania mĩtĩ ngũrani ya makorobia nĩguo gwĩtiria rĩera rĩa kũrĩa Moro. O moigĩte ũrĩmi ũcio nĩ ũranyita itemi mũbango-inĩ wa thirikari wa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 rungu rwa mĩaka 10 yũkĩte ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna aratumenyithia. Barabara-inĩ nene ya kuma Moro gũthiĩ mwena wa Gĩbunja mwena wa Milimani nĩho tũrakora Patrick Njoroge arĩ natharĩ-inĩ yake ya mĩtĩ ĩtiganĩte ya matunda. Kwa ihinda rĩu agĩkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũthomithia arĩmi ciĩgiĩ ũrĩmi wa matunda. Mũtĩ wa itunda hĩndĩ ndaũkũria na ndaũkũria na njĩra bacĩrĩre. Mũtĩ ũcio ndanderia mũrĩmi wakwa kana twakũria na mũrĩmi wakwa tondũ no nginya ngĩrũmĩrĩra mĩtĩ ĩrĩa handithĩtie. Nĩ nyonete mũtĩ ũcio wĩna ũguni mũnene he mũrĩmi tondũ nĩ aragunĩka naguo kuma na matunda marĩa arĩgetha kuma harĩ guo akarĩa na bamĩrĩ yake akarĩa na andũ a itũra, na hĩndĩ ĩrĩa makĩingĩha nĩ nyonete arĩmi akwa makĩendia matunda macio magathondeka baida makahota kũhingia maũndũ marĩa mangĩ marendekana ma kĩmũciĩ. Atarĩirie kwa ihinda akoretwo agĩciarithania mĩtĩ ya macungwa na mĩkorobia na haha agatarĩria bata wa gũciarithania mĩtĩ ya matunda. Wega mũnene wa kũngraft ũngĩoya kamũtĩ gakora wega kuhĩrĩ ũguo nĩ mũtĩ ũcio ciare wĩ mũkuhĩ ũndũ angĩkorwo nĩ ũrabatara any routine management nĩ ũkũhota kũ manage na njĩra ya ũhũthũ ũtekũhabu gũthiĩ igũrũ nginya ũgakũgũithia ũgaciara wĩ mũkuhĩ nginya harvesting wika ya matunda nĩ ĩkoragwo ĩ hũthũ. Na kwĩ itũra-inĩ rĩa Gĩbunja tũcerete mũgũnda-inĩ wa Patrick Mwangi ũrĩa thutha wa gũkorwo arĩmĩte mbembe kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ acokire gũtiganĩria ũrĩmi ũcio na kwanjĩrĩria ũrĩmi wa makorobia. Ũrĩmi wa mbembe na waru nĩ ndĩ ũrĩmĩte mũno no ũkoragwo wĩ 50-50 no ũgĩe kana wage. Kuma ndanjĩrĩria kũrĩma avocado nĩ nyonete ĩna umithio mũnene mũno tondũ yarĩkia kũneneha na yanjia kũgethwo hatirĩ input nene tondũ no kũrora wĩra mũnini wa gũceha kana hihi wa kũhũra ndawa nini. Rĩtana kũrĩ arĩmi nĩ mahĩmbĩrie ũhandi wa mĩtĩ ya matunda mĩgũnda-inĩ yao ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia rĩera na oho mũndũ akona ũboco gwĩtũkĩra ũrĩmi ũyũ. Especially nĩ tũra encourage nĩ andũ a carbon credit kũmĩhanda nĩ tondũ nĩ ĩrateithia marĩa matũrigicĩirie, nĩ ĩrarehe rĩera rĩega na nĩ ĩrakũrehera umithio wa income ya mbeca. In fact nĩ kilimo biashara na ĩgathondeka environment. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa Kenya mwene mateteire mĩario ya mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta ya kũruta mahĩtia mũbango mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Aikari morĩtie thirikari kũrũnga mageca marĩa magũmĩire mũbango ũcio handũ-inĩ ha kwambĩka mbũkĩrĩra kũrĩ mũtongoria ũcio wa tene. Mwena ũguo moigĩte mũtongoria ũcio wa tene arĩ na kĩhooto gĩa kũruta woni wake ta Mũkenya wĩgiĩ mwathanĩre wa thirikari ĩno ya gatano. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi
ene waranairie na Ikari. Wale wanataka kuendelea na matusi, hiyo ni shauri yao. Mutongori wa bũrũri wa kana Uhuru Muigai Kenyatta niugite ni akorerwo akibeana matanya ma wathani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona thengi wa gĩconoko kĩrĩa akorerwo agĩtũngio. Tukamaliza kwa amani na tukapatiana uongozi kwa amani jameni. Hadharani mchana, hata wakati wananitukana mimi nikakaa kimya tu, nikasema sawa, ni haki yao watende yale wanataka. Nikakaa nimekimya na yale yametokeza tu, matusi, kuiba mbuzi, kuchoma mashamba, yote wakifikiria wanatisha. Haya nawaambia waendelee. Ici ni imwe cia ciugo iria arakorerwo akĩgweta akorerwo agĩtũngio rĩrarĩ na mũcemanio wa Njumbĩrĩ. Truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy. Hata hizo mashamba zenyu tutazivamia na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Mutongori wa bũrũri wa kana Uhuru Kenyatta ni arakorerwo akĩgweta mathĩna matiganĩte marĩa magũmĩire bũrũri kwa ihinda rĩrĩ, ũndũ ũtakenetie thirikari ĩgĩtongorio nĩ munini wa mutongori wa bũrũri niwe Profesa Kithure Kindiki. Hii serikali ya William Ruto imejaribu jameni, wale wanaikosoa waikosoe, lakini wakuwe na ukweli, wasiseme mambo ya uongo. Nimemuona yule jamaa alikuwa rais wa taifa la Kenya akizungumza, mimi nikashangaa mtu anazungumzia Kenya gani? Kwani sisi hatukukuwa Kenya wakati yeye alikuwa anaongoza? No kuri ugu mwingi ni uronekana gukorwo kenyita mbaru miario ya mutongoria wa kana wa bũrũri niwe Uhuru Muigai Kenyatta. Hapana, unajua sasa wataenda watanichukua wapindue ingine. Uhuru ni aragwetire na arauga ati ni maundu maingi muno mateaneirio ni thirikari iria ikuo, Linda Mama, Shane weyo, thukuru nicio icio. Uhuru aritie maundu macio. Uhuru ni afatia kwaria, ni aturehira mundu agwitwo baba. Tunihingo turona wega riu Uhuru ni atonetie gacera tukimukararia. Kindiki ni ekwihingicana ona matigana uria maraboca mokirire Uhuru ni maramenya ti kwega. Guti undu aritie wa mabeni macio mothe aritie ni mama. Agenda anga ni marakiheirwo ni Uhuru agenda mekwaria agenda yo wiki ngima, no Uhuru araririe uria kuri mathina maria mena mu Kenya. Agorwo ni health icoki uria yari tene tondu iria ikuo ni firite, maundu maingi ni mafirite, githomo ni kifirite, gicokio uria kiari no uria kithomo kiari hagiro ciana thukuru. Magikinya handu makimwenda magicoka ningi tha ici ni maramumena. Sisi hatuna chuki na mtu, tunapenda nchi yetu. Ngiriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Inoro Rushini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro muciĩ watu ginotana tutirihire nja bũrũri kũrĩa thirikari ya Russia yugĩte ndĩrĩ na mũbango wa gũtharĩkĩra mabũrũri ma gĩtaro kĩa Rũraya hamwe na memba ngwatanĩro ya NATO. Minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri thirikari-inĩ ya Russia Sergei Lavrov no aheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũrũmwe wa kĩmabũrũri kũrĩa mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika. Ĩndĩ ona kũrĩa roguo igĩte Russia ndĩkuoya na mũhũthia bũrũri oro wothe ũkũgeria kũmacogotha na kũiga mũingĩ wa bũrũri ũcio ũgwati-inĩ wa kĩmbara na magũrũ na matanya ma aingĩ. Ndũmĩrĩri ya mũtongoria ũcio ndĩnahutia ciĩgiĩ tharĩkĩra yao kũrĩ Ukraine ĩrĩa ĩtigĩte makiri ma mũingĩ makuĩte nao magana ma mũingĩ magatigwo matarĩ na wĩikaro. The force and threat of force has also been repeatedly flouted by the West. The NATO bombing of Yugoslavia, the invasion of Iraq by the US-led coalition, and NATO's military operation for regime change in Libya all ended in tragedy. As President Vladimir Putin has repeatedly emphasized, Russia has been and remains open to negotiations on eliminating the root causes of the conflict. We repeatedly proposed that NATO capitals respect their commitments and agree on legally binding security guarantees. Threats of the use of force against Russia are increasingly being made. Russia is being accused of almost planning to attack the North Atlantic Alliance and the European Union countries. President Putin has repeatedly debunked these provocations. Any aggression against my country will be met with a decisive response. Thaa imwe ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 riboti kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa imwe na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 2. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Rushini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya. Thengio Ngai nĩ gũtũiga muoyo gwata mahinda maya. Thengio Ngai. Tukagoca Ngai live. Amejifalia ngozi ya kondoo ule ndani miuwa. Tugathoma Siraki. Siraki vote tu muhari wa ithathatũ. Yugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega kũhingira indo na kuburi angĩkorwo ndĩrehoka mũtumia waku kana rĩrĩa kwĩna andũ aingĩ wagetheka itarĩngĩtie thomo. Ngerekano nayo na kĩndũ gĩkĩ gĩatambaga wa mũgumo nguo-inĩ na kũu thĩinĩ kĩarĩ gathigiriri. Na ũndũ wa mbere ũrĩa wa mũgumo wekire nĩ gũikania mũcinga wake na kũu akĩũte, na ndagĩka nyinyi itathirĩte wa mũgumo agĩkorwo arutĩte nguo ciake ciothe, hagĩũka thũ yake ndarĩ nguo, mũcinga ndarĩ naguo, ĩkĩmũhũra rithathi, mũgumo agĩkua. Wimenyerera gathigiriri, kwena tuthigiriri tuinge muno muturire-ini uria turatura. Kihonoko mita Semania nyanya ciarawe akauka no aririkana handu hau handu haria na manatitherũ unapapuka unahahuka na ndihonokete. Jesu nĩ mwathani na twakwĩra wĩrire mehia we ndũkwenda kwĩrira mehia, ndũkwenda gũtigana itindo ciarĩ atendi, ũrĩririkanaga handũ wona wakinya igũrũ ũkahahuka. Tukaigua kiugo no nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ magigi na thĩna ũrĩa ũkoragwo naguo, na nĩwe Jesu Kristo. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na mũturi wa mũirũ. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Kwa makiria ma miaka 20, kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo marĩ kambuni ya kuhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ, na magatigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrarĩhire makiria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims, gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Kwamũkĩra insurance yaku ya moto PSV, moto private, moto commercial ona kana ya bodaboda ũmũthĩ, hũrĩra agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe, ona kana ũhũre thimũ 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo kambuni ĩrĩa ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line nĩmehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line yagacĩra ona yatungatĩra customers ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri kia Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kimuri kia Inoro. Irũngo rĩa gatatũ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri kia Inoro. Ni nagũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra tũtikĩrĩ irũngo rĩa gatatũ rĩrĩ na nginya mahoya, na ndĩrona request ciaku na tũkorwo tũkĩhoya ihinda rĩtarĩ haraya, na toguo ningĩ nĩ atĩ tukirikania na mahoya tukuigua ũrĩa cirakia roiga ũrĩa harĩa hothe ũrĩ. Karibu tena sana akina Florence Gitau, akina Nina Imani, kina John Wakahedimeni, akina Chosen Darren Joseph. Asante sana ona mukurima wa Murugaro na kanjira mugwabire na Gitawar magogo thengio muno makiria. Tugitwarana wega tugithii na mbere na kwĩhoka Mwathani. Ona arĩa marĩ live kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM ona ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Blessed and Favored, karibu sana.
atumanĩria twĩkĩrane hinya ona toguo ningĩ kwĩna andũ nginya marĩ kũrĩa kwa YouTube eni na marathimwo mũno nĩ Mwathani na Ngai ameke maũndũ mega. Joseph Ndegwa ari kuria cia tunogeithiriani kumuria na Gilbis Jacob Kimani we kuria Bagidadi Iraki na Sheri mekirire kigumo baba wa Munyaka na mami mageithike ona Njuguna wa Muthiru ari Baba Dogo Juliet na Riaka Rachel Njenga agithijwa Thumani thegio muno Miri Hector wekia Mwangi kia Muri Gaturi na kanitha wa ICK St Paul's kia Muri Parish mwana yo mamjeni muthoni wa Macharia wao kavithegio muno urora thimo ni Mwathani tugithi na mbere na gwetera na kuyoka Mwathani ona Jacinta ashiriko thea IFC ashiriko thea AFC Kayore na tugate na ciana ciaku thegio muno makiri na cageng'ang'a kumago cigithũngũrio ranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na gwene pore kũrĩ ciana cia Thiong'o wanene gũtua mamu wao Monica ũrĩa ũkaurũkio gwake mũciĩ Ngoci wa kerĩ pore ni sana tukiumanagĩrĩria tugithiana mbere na kanitha ũyũ wake Mũrĩ Kĩa Inoro nĩ wega ngũririkanie cia Wingo nĩ tondũ rĩu nĩ atĩ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria nĩ tondũ wathi kũrĩa kwa Wingo nĩ gũkorwo download app-inĩ ya Wingo kana ũtũme SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425 kuona wĩigĩrĩrĩku nĩ matereba mena wĩigĩrĩrĩku na toguo ningĩ nĩ ũraheo cashback wathiĩ na Wingo na nikio turoiga Wingo let's go goririkanie ati kuria gwa Citizen Duka maundu maku ni marore wega muno makiria tondu riu wina kanya ga gukorwo ukigura kiria urenda na thogora mubashirire na no download app ya Citizen Duka kana uthi kuria gwa View sasa na riu ugure kiria urenda na wina Nairobi na matura maria Nairobi ni ugukorwo kirero shopping yaku kuria ciringi 200 tu we no shopping ukugura na maundu maku magire wega muno kwagira kuria kwa Mai Mobi nakuo we arutaga wira gwa thirikari we murumbuiye muno na heo ngombo nginyagia ciringi 20,000 na ni ati ni undu muhuthu muno kwiyandikithia urahinya star 531 hash star 531 hash ukarumira makinya maria gutaririo na warumirira riu hatiri undu ungi ngombo no urarengwo mushara-ini wa mweri waku uria urumireire hura star 531 hash star 531 hash uromboyo na maundu maku marorwo wega na ukorwo mundu wina mbia na nikio turoiga Mai Mobi quick cash bila drama uko sorted hora star 531 hash maundu moke memega muno makiria uko ne kwa Inoro shesheni hakuhe nawe urira twithagathaga na nigetha tuingire mahoya-ini ndakuona Mheshimiwa Jeremiah Themedo aka Mofaya na ngeithĩrio chairman wa Forward Sacco na ngeithĩrio na vice chairman Eroda Karaja chairman wa PG Sociani na aruti wĩra othe ya Forward Sacco ona igithio thia Forward Sacco Mwangi wa Hirari ugeithĩke muno makiria asanti sana na mũrathimwo muno makiria rĩrĩa tũingĩre thĩinĩ wa rwĩmbo rwa gũtũtongoria nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ rĩu tũkorwo tũkĩhoya Tago Samikei rorwetagwo nisi Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa babanetwo rĩrĩa onia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wena no kũnduga no ũhotani wamucenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wena no kũnduga no ũhotani barikiwa nayo Ezekieli akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo
augire itũra rĩu rĩgetũcama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũgĩtarĩtwo nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa no motho enawe no kũnduga no thani Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wai atũrire nduagi gwĩta yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgĩtarĩtwo nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa no motho enawe no kũnduga no thani Shesheni Mwena Hĩndĩ mbara nene niĩ akĩng'etheire inyangĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova rohithirĩkĩtie nawe ũgĩtarĩtwo nisa nĩwe iraĩro rĩakwa bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa no motho enawe no kũnduga no thani ũgĩtarĩtwo nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa no motho enawe no kũnduga no thani nĩ mana ti itherũ we nowe ũkũnduga no ũhotani ngũgwĩta njĩre ngũgwĩta rava we nowe irahĩro rĩakwa we nowe bendera ya ita we nowe ũkũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩrĩa tũigue ciugo cia gũtũtongoria tũingĩre mahoya-inĩ tũhoe mwathani mũrũ wa pipeline ndakuona mace wa ngũi wa karanja thengio team president favored yothe mũgeithĩke mũno makĩria Roma nĩ 8 na mũhari tũkũrora 37 tukĩrĩkĩrĩria harĩa 39 no rĩrĩ ona tukĩonaga maũndũ macio mothe rĩ gũtoria tũrĩa torio makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire amu nĩ ndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua kana nĩ wa gũtũra muoyo ona kana araika kana monene mana kũu igũrũ ona kana maũndũ marĩa meho rĩu kana marĩa magoka ona kana mahinya ona marĩkũ gwatora ihu wa kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno na kana kĩndũ kĩngĩ o kĩrĩkũ kĩrĩa iria ici ciothe ciombirwo rĩ hatirĩ ona kĩmwe kĩngĩhota gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai o ũcio wĩna Jesu Kristo mwathani witũ atĩ gũtiramakania nĩ mbia nĩ ũtonga nĩ kũhinyĩrĩrĩka nĩ ndwari nĩ mathĩna nĩ wagi nĩ kũrwo nĩ hinya nĩ kũhatĩkwo nĩ maũndũ nĩ gũkĩrĩrwo nĩ kũrumwo nĩ kũmenwo nĩ kũingatwo nĩ gũcambio nĩ kũgererio ruo rũingĩ nĩ kuonio thĩna nĩ gũkundio thikindũrũ nĩ gũhatĩrĩrĩka nĩ kũhara nĩ wagi nĩ kũrigwo nĩ atĩa twerwo na marĩkũ kana marĩkũ gũtigithũkania na wendo wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩu wakĩmaka nĩkĩ wagĩtanga nĩkĩ wakĩũrwo nĩ hinya nĩkĩ ndũrekereria kũmũthaina kũra gũtirĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũthũkania na wendo ũrĩa twendete naguo nĩ wokire tondũ wa kũnyenda ũgĩtigo nene igũrũ wendo mũnene onei nĩ wendo tari atĩa nĩ mana ti itherũ mũrũ na mwarĩ wa ithe korwo gũtirĩ kĩndũ gĩtũthũkania na wendo wa Ngai rekei tũhoe twerekererie kwĩ mwathani tũmwĩre athi na mbere na gũtũrũĩra na gũtũhotanĩra ona tũgĩtira mweri wa kenda nĩ tũgũkũgoca nĩ tũgũkumia nĩ tũgũkwambararia Ngai nĩ tũgũgũtĩa nĩ tũgũkwĩra nĩ wega nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera nĩ tũgũkwĩra nĩ thengio mwathani nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugĩ nĩ wega ona gwata mahinda maya nĩ tũkuonete mweri-inĩ ũyũ wa kenda mwathani tena thikũ tũratara mwathani Ngai tũrĩkia mweri ũyũ wa kenda wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku na nĩ wagĩrĩire gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani we wĩ wa kwĩhokwo wĩ wa gwĩtĩkio wĩ wa kwĩrĩgĩrĩrwo nĩwe tũgũtanya ona mahinda-inĩ maya mwathani Ngai kĩreke rĩu mwathani ũruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ
utucenjie no tugarure, utucenjie no tukure, utucenjie no tweheranie na maundu maria matutangaga na magatuthinia, utucenjanie na maundu maria Mwathani Ngai utuhererie biu maundu maria magiragia tuthie na mbere. Thengio ritwa riaku rirogocwo, nitukuherana tumbure mehia na mahitia maitu, nituguthaitha turekere no tuthambie na thakame ya gaturume, nituguthaitha Ngai witikire ona igongona riri Mwathani, ni tondu we wi hinya na wi mutugi na wi muigua tha gatagati-ini ka maundu mothe Ngai ni twagutia na twenyihia muno, ni wikaga waneka ni ugwika ni ugeka ritwa riaku rirogocwo. Ngai mwega na Ngai mutugire utwe moko-ini maku Ngai, kurukira athuri atumia anake na airitu na ciana, ikurukira aria akuru aria agima aria ethĩ aria anini na ciana cia ngenge, uka Mwathani mũrũi bara waku ganio tũrũĩrĩre tuonekanĩre tuhotanĩre tunyamarũre, uka Mwathani roho waku agĩe hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya Mwathani, nĩ tũthĩnĩkĩte tũtangĩkĩte nĩ tũrĩtwo nĩ hinya, kwĩ maũndũ maingĩ maritũ magũtũkorete tũkagĩa na gũthangania, watũmĩrĩria gũtirĩ kĩndũ gĩothe kĩombirwo Mwathani kĩngĩtũtigithũkania na wendo waku. Ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe, ĩtĩkĩra kũririkana mĩciĩ itũ, ĩtĩkĩra kũririkana family citũ, ĩtĩkĩra kũririkana ihiko, ĩtĩkĩra kũririkana singles Mwathani, ĩtĩkĩra kũririkana arĩa marorete kwambĩrĩria mĩciĩ, rũgamia mĩciĩ itũ no mĩhande wega, ũkawĩgocithia Mwathani, ũkawĩonanie mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩtha wĩ hinya, wĩ mũtugi, wĩ mũnene, wĩ wa magegania Ngai, wĩ mũiguathani, ũhotaga nĩ wĩkaga Mwathani, gĩtũkĩre rĩu na nĩgetha tũtongorie no tũterebe no tũrĩithie Mwathani Ngai. Twĩ mũico wa mweri wa kenda Mwathani, na nĩ tũbatairio nĩwe, mũico wa mweri wa kinya nĩ kũrĩ mbirũ, nĩ kũrĩ mathirũ twanyaga kũrĩha Mwathani, nĩ kũrĩ mahũthĩro mabataranagia tũhe Mwathani Ngai, tũteithie tũgĩe na mbia, twĩgomania mũtũrĩre o twagĩa nacio na twagomania mũtũrĩre o Mwathani, tũkũrũmbũiye na tũkũgoce na tũgũkumie Mwathani Ngai, ona tũrũmbũiye na matehotete, tũteithie gũkwĩhoka na gũgwetagĩrĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ti-itherũ wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi Mwathani, maũndũ nĩ maritũ makorete andũ aku Mwathani, andũ nĩ moraganĩte, andũ nĩ maninanĩte, andũ nĩ mathugundĩte kũnina arĩa angĩ, andũ nĩ mabangĩte gwĩka maũndũ me magigi Mwathani, nĩ tũtigĩte njĩra ciaku Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra, ĩtĩkĩra ona gũtũgitĩra na gũtũrangĩra na gũtũmenyerera ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Twarie thakame ya gatũrũme gwata mĩaka-inĩ ya bũrũri, menyerera mbirarũ, menyerera birithi, menyerera arĩa maigaga ũgitĩri, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio na rĩrotĩo. Ti-itherũ Ngai mwega na mũtugi na mũigua thoka, ũkarĩ ũtũtongoria no tũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe, ũkarĩ na nĩgetha ũtwane na ithuĩ no tũkinyĩrie wega waku Mwathani, ũkarĩ na nĩgetha ũtũmenyagĩrĩre, ũkarĩ Mwathani na nĩgetha ũrũe mbara citũ, ũkarĩ Mwathani nĩwe tweteire twĩhota tũtarĩ nawe Mwathani, we gĩkeno gitũ, we thayũ witũ, we hinya witũ, we ũhoti witũ Mwathani. Na rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio Ngai wa arĩa marĩ muoyo, kwĩna andũ matarĩ na mawĩra, ũromaririkana, marogĩa namo Mwathani na magĩa namo na biacara ciao irogĩra Mwathani, makũgoce na magũkumie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mahinda-inĩ maya Mwathani Ngai, nĩ tũkwenda kũneana mĩciĩ itũ na ihiko Mwathani Ngai, ona arĩa singles na marambĩrĩria mĩciĩ, ũmĩrore na ritho rĩa tha na ũmĩrũmbũiye Mwathani Ngai. Nĩ wega nĩ ciana iheanĩte mĩciĩ itũ Mwathani, rokũra ikĩendagwo nĩwe na andũ, ona gwata iria ciĩ mawathe ũmaririkane, gwata ona arĩa agima me mawathe ũmaririkane, gwata arĩa maragera moritũ maingĩ ma kũmenwo, gũtegwo na gũtiganĩrio Mwathani Ngai, nĩ tondũ wa maũthĩ na nĩ tondũ Mwathani Ngai wa mawathe matiganĩte, ũkawĩonanie na ũkĩomarũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani, kwĩna andũ marenda ciana ũromaririkana nacio, gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna atumia aritũ ihinda rĩaku ũkarĩa kinya mohokia wega Mwathani Ngai, gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani kwĩna singles ũromaririkana na ũromeka maũndũ mega, ona ciana iria tũhete Mwathani Ngai kũrĩa ikĩendagwo nĩwe na andũ, ona marera na makongithia macitarĩ na njĩra ĩrĩa yerekereire Ngai. Na rĩu Mwathani tũraigĩrorete kũingĩra mweri ũrĩa Mwathani mathukuru megũkorwo makĩhingwo, arutwo magĩka igeranio cia gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, arĩa angĩ makĩambĩrĩria igeranio cia kũrĩkia cia grade 3, grade 6, grade 9 na form 4. Mahe ũmenyo ũtaũku ũgĩ na kĩririkano kĩega Mwathani Ngai, na ũririkane na arutani arĩa mamathomithagia Mwathani na aciari na areri, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Garũra arĩa me njĩra ya rũrĩrĩ, arĩa matahĩtwo nĩ njohi, ndawa cia kũrebia, ũmacenjie na ũmagarũre na ũmaninĩre nyota Mwathani Ngai. Tũkũgocera, tũgũkumia na tũkwambararia tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi, ũka Mwathani ũtũririkane na ũtũiguĩre tha. Kwĩna andũ mena macira, kĩhoto nao maironekana, ũmarũgamie wega na ũmahande wega, ũteithia Mwathani tũthorie macia marĩa mothe tũthitangĩtwo namo Mwathani Ngai. Kĩrikana menjera na rũmande no waku Mwathani, ũmarũmbũiye na ũmonekane na ũmacenjie. Ĩtĩkĩra gũka Mwathani na nĩgetha ũtũtongorie, ĩtĩkĩra Mwathani gũka na nĩgetha ũtũrũmbũiye, ĩtĩkĩra Mwathani gũka na nĩgetha ũtũkinyĩrie wega waku. Ririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya watũheire Mwathani Ngai,
urugamie wega uhande wega ugie na utongoria mwega uthamakirwo wega na maundu mathie na mbere wega kwagira mwathani economy yagire mutoire wagire twaregana uici wetahirio itangi uhuthiri muru indo cia muingi mbukira cia uteti bara cia uteti irumina jino na maundu maria mangi uthamaki waku uroka wiko ku Kenya otoreka ku iguru na rio ritwa ria kurirogocwo na irokumio mwathani Ngai witu mwega na mutugi na muigua gatagatini gaitu kwina arwaru ni mahatiririkite miri marorete mirimu mwe gwetagwo andu makamaka makaine na makoigane ya guthira no gutire murimu kuremaga mwathani uhonagia mirimu yothe cerera arwaru mwathani Ngai ndaria mwathani uhoro wa uhonio kuri othe haria hothe mari thibitari mari wodi mari ICU mari HDU makirigitirwo nja wa bururi makinyuira ndawa micii magicurania guthie thibitari matwaritwo thibitari na momekanyagaine mwathani Ngai Roma menyera no Roma onekane no maturie theinie wa ritwa ria Jesu tithero mwathani we hinya na we mutugi na we muigwa tithero mwathani tugweteira tugakwihoka tithero mwathani ni uritha turirikane no tuonekane tuyogima mwega wa mwiri no tuturagia matuko maingi tukugocage na tukwionagire theinie wa ritwa ria Jesu turwirire bara ni nyingi mwathani gatagati-ini gaitu mwathani Ngai ririkano na rigitani na mwathani kwina andu matigitwo na makwirwo ni andu ao we mwene kumaniria na kuhorania na kugirania maitho na kuheana thayu cerera ngoro ici ciuritwo ni hinya ucina mure umahe thayu waku mwathani na ukae kumarora na we mahurukite mahurukie horo mibango-ini yothe ya kuhurukia andu ao irwagirira twaregana na mbukirira bara mwathani na maundu maria marehagwo mwathani rira endwa makua mwathani Ngai twaregana na bara icio theinie wa ritwa ria Jesu ni tondu withana we hinya na we mutugi uka mwathani ututongoria uka mwathani utwane na ithuĩ uka mwathani uthie na ithuĩ turirikane no tumenyagirira maundu-ini mari mothe ni tondu withana we hinya ririkana kanitha kwira gwire na thakame ya gaturume urugamie wega onokia ndungata ciaku onokie mwathani ara matahonokete na manokete maturie kihonoko etekera guthaithika mwathani nituritwo ni hinya nitukinyete mwisho nitugweteire na tugakwihoka mwathani kwina methugude na meciria mwathani twinamo uko makinyaniria na ukio magiririe theinie wa ritwa ria Jesu twakumakiumagara mathie thabari kuria na gukuhi twahoya tha cia rugendo tukigera mai-ini tukigera thi nyumu tukigera riera-ini tugikuo tugitwarwo tugithie mwathani na matwaithagia indo iria ciothe itukuaga twaria thakame ya gaturume twaregana na mitino twaregana na mawathe twaregana na andu aku mwathani Ngai kuonjio ni mitino-ini mwathani Ngai kuria guothe maragera andu aku makinye thayo no mamenyagirire theinie wa ritwa ria Jesu kamwathani tugweteirio kamwathani uturumbuie no tunyamarure no tuhature tukinyerie wega waku mwathani rwa bara citu ciothe na magerio na rio ritwa ria kurigocwo na rikumio na ria barario tithero wi murata mwathani utahana tari angi ni tondu wi hinya na withana wi mutugi Ngai mwega na Ngai mutugi andu aku ni matumite mabataro marenda morio wake ndogithira magaguthaitha muno ati makiingira wa 10 maingira no hotani thegio Ngai ni uri tha ni uri hinya ni ugutuhotera ni ugututoraniria maundu maria mekutuninire kimako hahunjikanirio amiario irumi nginya ng'enda-ini cio kinyaniria mwathani ukana nigetha wionanie mwathani Ngai nitugweteire nitukwirigeire nitugutanyite mwathani Ngai roho mwathani uceraga roho wothe ukaga na ukathiururukiria andu aku mwathani Ngai nitwaregana naguo roho ria muru Ngai turenda roho waku mutheru ukiingira theinie wa umwe witu ni tondu withana wi hinya na wi mutugi tagate-ini ka mwathani Ngai nitukwenda kuneana kaburi ya Raw Media moko-ini maku ririkana mwathani Ngai chairman witu Dr. SK Macharia Vesia Ms Macharia na family ya utura Ngai na mwathani na muriithi wa mwathani Ngai marithirurukirio marigiceirie kirathima gwiturania hamwe nao na family yao na gima mwega wa mwiri na uingi wa matuko mwathani Ngai na monage umithio wa wira uyu mwathani na mawira maria mangi marutaga na uturia mahete ugima wa mwiri no mamenyereire mwathani Ngai ni wega Ngai ni tondu withana wi hinya na wi mutugithagio ni rugamiriri wa kaburi na Raw Media tukwenda kuneana rugamiriria yothe moko-ini maku mwathani Ngai kuma MD Wachira wa Ruru mwathani Ngai tuneane mwathani Ngai programs director Fred Afune tuneane TV programs director Ativa Gojiri mwathani tukaneana Bashir Boro wa finance tukaneana mwathani Ngai ona Rose wa Johi tukaneana Karo wa Nyama tukaneana commercial director moko-ini maku mwathani Ngai tukaneana director zothe Rainas Kaikai tukaneana mwathani ariothe mehokeirwo mawira ariothe mehokeirwo tungata guku ariothe mehokeirwo tongoria mwathani Ngai umaririkane no monekanire mwathani Ngai mawira-ini mao muthenya na ikero-ini ciothe na maundu-ini mari mothe umateithie no mahotanire maundu-ini maria mothe marikaga Ngai ni tondu witha na wi mutugi na wi muigwatha niwe twetereire niwe twirigireire niwe twihokete niwe tutanyite ona riria marketers moimagara mwathani matogotio director wa Francis Nyaga mwathani Ngai makonaga umithio na magateithikaga na makagunikaga mwathani Ngai
na kambuni ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũkũra na kũgacĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ngai mwega na Ngai mũtugi, Ngai watha na Ngai mũnene, Ngai watha nawe Ngai wĩ hinya, ĩtĩkĩra kũigua rĩu na rũgamĩrĩri wothe ona Inooro FM matũthikagĩrĩria, ongerera Mwathani Ngai kũtwenda kwao, Mwathani Ngai na ithuĩ maretabarĩra, Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ, komana na mabataro mathikĩrĩria aitũ Mwathani Ngai, komana na mabataro Mwathani ma ũmwe wao. Thengio Ngai nĩ tondũ wa mojoithagia gũkorwo matheremia na ũrongerera angĩ Mwathani Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na ũkũmĩora ũtĩo rĩrobarario Ngai, memerekie na bamĩrĩ ciao ro maririkana o mũndũ rita rĩake no monekane na maũndũ mao. Ũgĩka ũguo Mwathani, ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbataire ũtwerekereria na kũrũa Mwathani, tũkĩhoyana macio. Kwĩna andũ Mwathani Ngai marĩ na mabataro matangĩgweteka, angĩ matũmĩte mabataro ma kũgera SMS ya 22989, angĩ kũrĩa kwa X ati Inooro K kana ati Mũturi wa Mũirũ gwa Facebook page Inooro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored, angĩ nĩ silent listeners, angĩ me diaspora. Bataro macio mothe twamarehe na kũrĩ we tũiguo, twĩtĩkwo, tũhingĩrio, tuonekanĩrwo, tũmenyererwo, tũnyamarũrwo, tũhotanĩrwo, tũtoranĩrio, tũrũmbũiyo na tũrũĩrĩrwo. Thengio Mwathani, tũkũthaitha ũthiĩ na mbere na gũturĩria mbura Ngai, nĩgetha tũgethe na nĩgetha tũhande na twahanda tũkagetha Mwathani Ngai. Twarekereria kiumia kĩmbere itũ moko-inĩ maku Mwathani, mũico wa mwĩto ũrekereria moko-inĩ maku Ngai, nĩwe twetereire Mwathani Ngai. Andũ aku arĩa matahĩtwo Mwathani twamohorithia rĩu na tweohorithia na maũndũ marĩa matũmaga tũtũre na twĩriraga Mwathani Ngai, tũteithie kũhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ũkarĩu Mwathani wĩgocithie na ũmwe witũ, tũiguo, tũhingĩrio, tuonekanĩrio, tũmenyerere ona kũrĩa guothe andũ aku meko magomanĩte, ũkorwo hamwe na andũ aku Mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũigua na gũtũmenyerera, ĩtĩkĩra kũigua ihoya ritũ Mwathani tũgĩgũthaitha, twĩnyihĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Ĩtĩkia Ngai na ũhingĩrio mabataro maku. Rĩu no ũkorwo wĩ hau na ndũaine na Mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya, ũngĩmenyana na Jesũ mũnyitane moko nake, ũngĩona ũtheri mũnene wa mũmenya Jesũ, ũkuga thutha wakwa nĩgetha ũhonoke. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjĩkaire o mbere, nĩ ndoka kũhera na kumbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, niĩ rĩu hau wĩkĩre rĩtwa rĩaku, nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ Mwathani. Ihoya rĩa wĩtĩkio na kũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen, amen. Thengio Ngai nĩawahonokia, matũrĩrie kĩonoko na ndũkanamarekererie, no tũramenyete kĩmayo kĩa ritho na matukũ ma hĩndĩ ĩyo ũkamahe muoyo wa tene tene, na matahonokete mahonoke, na mahonokete matũrie kĩhonoko. Tĩkĩra Mwathani kũigua mahoya maitũ na mathĩna maitũ makinya kũrĩ we. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ gwĩtĩkia Ngai nĩ wahingĩrio, we wahonoka wĩtheme indo ciarĩa tendi, ũhoyage mũno ndũkaũkinya magerio-inĩ, ũthomage maandĩko ma mbuku theru ya Ngai, ũthiĩ ũkiumbũra Jesũ nĩ Mwathani, na to ũguo ningĩ wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama na ũrathimwo nĩ Mwathani. Uga ameni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Rĩu ndĩrenda tũkinye Gacũmbĩrĩ pare Kirere, ĩni, na nĩgetha maũndũ makĩagĩre o kwagĩra o mũno mũno makĩria. Ndona andũ makiuga amen. Pius wako nĩ ndona Canon Dr. Kerago na Christian othe mũthia mũkagoce wa theru, thengio mũno makĩria. Ona to ũguo na ngĩkĩririkana family ya mũtigaire Metropolitan Ifon Kĩgũndũra twahurũkirie mũthenya wa Ramithi kiumia-inĩ o gĩkĩ. Ngai athiĩ na mbere na kũmũhurũkia ũhoro na family na kanitha wa African Orthodox Church, ũkĩgĩe na kĩrathimo na wega wa Ngai. Reke rĩu twambate Gacũmbĩrĩ ithuothe tũrikĩrĩte wega pare Kirere, pare Gacũmbĩrĩ. Ũyũ nĩ Dr. Sarah K. Oh yes, o wega, oh yes. Aigua rwĩmbo kũhona nĩgetha ndoka njoke na Siraki. Na wakiri wa homo wa Gĩkonyo geithĩke mũno, asanti sana na ũrathimwo nĩ Mwathani. Joseph Degwa wĩ Seattle, United States of America, God bless you. Kamau Kasten na Ndirago wa Meroni na Moses Kĩhara na Karĩceni na Rumoro na mashabiki itũra rĩa Karaiti Githi Ward, mũthenya mwega. Nyobote tekere makere na hinya
na thutha thuno ĩtenyeretie kũigua ta ĩgĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thuno ĩtenyeretie kũigua ta ĩgĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita Ndirona Jesu no ajetereire quiero ene na moko na jera Jesu wakwa no ajetereire ahurokie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩra we mũtoria kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no ajetereire na aje ewe moto Verona Jesu no aje tere namoko
Wangapi watamaliza safari? Jipe moyo dada, jipe moyo. Na aseme mimi mshindi. Inua sauti sema pale kilele, pale kilele. Namuona Yesu anafanya nini? Ananisubiri nami nifanye nini? Nimalize salama, nikumbatie kwa mikono yake. Na aseme Wow, what a song, what a number by Sarah K. Wewe, hey, waiwa kinya kurikira, hey, Sarah K irathimwo muno. Ai twetaire thuothe gukinyaga showbiri. Mwathani atwire turi atoria Paulo andikiire Timotheo marua ma keri murango wa 4 muhari wa 7 akiuga nie ni nduite mbara iria njega na ni menyaire witikio wakwa na ni ati riu ni ihenya ndikitie uhoro wa kuhutia karurigi ni uhoro wa ukinyaga showbiri ni uhoro wa ukinyaga turuka uhoro ya maundu kwagirire ni kanitha wake murinjitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Hallelujah. Uga amen. Kana tigwo githinji wa thumani. Roda John Kimani ne ndakuona ugeithanie muno makiria. Asanti sana. Ona silent listener zothe mageithike. Na togwo niki ona hena nyina wa Karugu ni matigitwo ni sister yake ugwitwo Rahabu Akague Mawaga Thuaro mo Murengeti amothe makiri na itega amothe mweri 28 ya kuri abiro ya thibitari na ena family amuteire muze githaje wa Kinyogo-ini gutuwa mamwo Josephine Muthoni cio ni wa Karugu na njire family yo poreni sana mahinda maya marito makihana maithori tukihoera aria maragerera morito aria raigwa ni manatithero ngoro ciao cinamite ni gukuirwo ni andu hao Ngai uria umanagiriria Ngai uria uhoreranagia Ngai uria ugiranagia maithori aromuririkania Muthoni wa Macari wa Karagita Ngai arokuririkana na koninire ruo ruwe na ruo theinie wa ritwa ria Jesu Kristo. Jothe Ndegwa ri kuria Siato mamwetagwo wari Sinyambura wa Gicuru APCA Dr. Atha kuria Naikuru ageithike muno. Thengio ona family ya Jothe Ndegwa mageithike muno makiria. Nituthiite wega nitutwaranite wega ona togwo ningi ona Sharo wa Nyaribo na njira ni iba yake witagwo nigutigwo ni Mzee Patrick Ndungu Gitahi mujama wa PCMF ni Church Muiga Parish na ni ithe wa Elder Gitahi pairing elder wa mutugatiri James wa Muiga na gathiko Thursday pore sana kuri family yo na aria angi maragera morito Ngai aromuririkana na Ngai aromumiriria muhe thayo wake amukinyerie wega wake amuhotanire amurumbuia munyamarure na muhature na muturire wanyu wagire na kangetho wa Mukui wa brother Ruben Ithuku Mukui ahone na ihenya gicungo karau theni wa ritwa ria Jesu Charles Maje urajira mwekuria vathina muri arathime muno makiria ta Delda maina ukanjira imitambo ine thekio muno makiria ona Reverend Father Nicholas Kimani Njoroge wa St. Spiridon Orthodox Church Uthiro thekio muno makiria ajira wathie kuria gatua na 40th day memory of your eldest brother Edward Mugo uria hurukire August na igogona rigutongorio ni His Eminence Archbishop Makarios na thosio harambe ya kunyitira family yake Ngai aromuririkana na aromwika maundu mega na yothe maragerera morito Ngai witu amuririkane amumenyerere amuonekane na family yako uria ndeia matigitwo ni mamu wa mwiri ukoretwo moshari kwa ihinda ria mieri 3 na neturakihoera family yo muno Ngai amahotanire na makinyerie wega wake na mamenyagirire maundu-ini mari mothe na ni family ya mutigaire Margaret wa Njiro Gitau mena biro ya 700 na ukiariria mwari kugerera 0721 426 645 0721 426 645 na marathimo fish fraternity yothe mugeithike Bwana Jeffrey Mungai
na Vish Fraternity ya Crispo Murito akarira Joano wa Star Travel Tours wa B ya ciothe mudogo wetu Sam Kerema asante sana maitoro roithio geitheke muno na family yaku Joyce wa Gifuo geitheke muno na family yaku ona toguo na watoni Thairo hao wote mudogo wetu Bio geitheke muno asante sana na mbarikiwe na Vish Fraternity yothe rathimo na itore na tuthiete wega riu turaikira ithaa ria ngerekano na toguo ningi ona kihujio twena kiona mutungatiri Kevas Karanja na Ng'ang'a wa Njoroge guko. Karibu sana Ng'ang'a wa Njoroge. Asante sana Reverend. Karibu sana. Ni pale kileleni. Negua. Ni hali ya Gacombere. No tugukinya. Ni hoka wega muno karwimbo kau ne karwimbo kega. Ni rwimbo. Rwimbo ru ni rwega muno karwimbo ni mundu. Eni. Rwimbo ru ni rwega muno. Eni. Rwa mundu gwito Dr. Sarah K. Dr. Sarah K. Yes. Ni atutwarithia wega muno ndaigua wega muno. Negua. In fact ndabido ruthikiriria ringi. Negua. Nigetha njigue ciugo icio na njira njega. Oh yes. Ndikire na uru ndio haha. Na ndio hodi na uru. Eni. Umuthi by the way urathi gutungata ku. Umuthi. Umuthi riu ni ene gutungatwo ndire maundu maingi ni kuhorera. Ithe ndona. Umuthi ndire maundu maingi umuthi. Kiuria kio kiuma intentional. No kuhorera. Ni ndona. Ndamenya umuthi ri. Eni. Ona ya mwaki ne ikageria. Ne ikageria eni. Riu ri. Siraki yakwa igati. Siraki twendi. Muhari wa twendi ba. Kai ena ndumiriri ekuga atia. Roiga atiriri. Ni kaba gutuika muici handu ha gutuika mundu wa kuhenania. No eri marorete guthiraniro hamwe. Ni Siraki. Ni kama gutuika muici handu ha gutuika mundu wa kuhenania. Na gukune Kilimani turi. No eri. Marorete guthiraniro hamwe. Eri. Muici na muhenania. Na muhenania. Moja kwa moja. Eri. Marorete totoria DJ Afro igaga. Ati wanaelekea kutambarizwa. Wote. Wawili. Wametambarizwa. Nindikire no guo uguo. Eni. Gwicira video ndiranyona. Imwe no cho. Ndirakuona urenda kuone. Ndigenda. Tondu ndigenda ore kiria nyitite. No ria kiroiga. Kiroiga atia? We ni ndire kuu nie. Siko huko. Asa we twire. Twire ni ki twi kanitha-ini. Riu ni ngatheti. Ngatheti iroiga atia? Ni ngatheti ya The Standard. Iroiga atia? Iraria uhoro wigie King of Double Talk. Te muthamaki wa tunua twiri. Mundu kwenda kumenya ndeto icio ri. Niagure ngatheti. Thegio. Igete raithi muno cia buraki. Ukoigua ndu haria gate-ini. Tathoma mohoro. Siraki umuthiri. Ndegwara ni gukorwo thiini wa roho. Na ndi kumenyete. Iyo Siraki ri. Yoka wega. Kwaria muno ni thaigire. Ithione Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Inoro Oroshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Matuko ma tene mĩciĩ ĩrĩa yakũragio marenge yonekaga tarĩ mĩciĩ ĩrĩ na ũkĩa na ene makanyararwo. Ĩndĩ rĩu ũndũire ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda, mũingĩ ũkĩhĩmbĩria ũrĩi wa marenge na mboga cia kĩndũire ta thabai. Nĩ mboga iria ciomithagio nĩguo cikare ihinda iraya na kũgitĩra ũguni wacio harĩ mwĩrĩ. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ agomanĩte na arĩmi mararuta wĩra ũyũ na kũharĩria riboti ĩno ya mwanya. Mwena wa Kasuku Njororok kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩkundi kĩmwe kĩa aikari thutha wa kũhũrwo njeki nĩ kĩama gĩtarĩ gĩa gĩthirikari ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nyandarua gĩkoretwo gĩkĩhanda thabai, mboga na matunda na thutha ũcio gũciomithia nĩguo kuongerera ihinda rĩacio rĩa kũhũthĩka na gũtigĩrĩra ũguni wacio mwĩrĩ-inĩ ndũnora. Thabai
nĩ ũteithagia koguo nĩ nyeni njega nĩ tũiguaga ndanaigua hihi andũ mathiĩ thibitarĩ makĩrwo nĩ ũndũ wa vitamin marĩa nyeni cia thabai. Kĩganda-inĩ kĩrĩa matwaraga irio icio tũrakora mĩhang'o ya gũthĩa marenge na gũcagũrania thabai ĩgĩthiĩ na mbere, kũrĩa cicokaga cikomithio mbere ya cithaĩtwo bagiti-inĩ ũndũ cingĩcoka gũkinyio thoko-inĩ. Ngathura iria njega na iria njũru gaci sterilized kuma hau gacitwara dryer-inĩ, hau nĩ ciumaga within 1.5 day, gacitwara rĩu gathĩ-inĩ. Mwanya na kũrĩmĩra mĩrĩre mĩega, gĩkundi kĩu gĩkoretwo gĩkĩhũthĩra tabarĩra ĩyo gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie, thirikari cia kaunti o hamwe na thirikari nene cigĩthingatwo gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na kĩgĩna gĩa kũigana bajeti-inĩ nĩguo gũtirĩrĩra tabarĩra ciĩgiĩ mĩrĩre mĩega. Koguo kĩrĩa tũraruta nĩ kĩndũ kĩngĩhũthĩka ũcũrũ-inĩ kĩhote kũheana harĩ othe marĩ na mathĩna macio mangĩkorwo ma nutrition kana ũhoro wa kwaga lishe bora. Amemba a gĩkundi kĩu nĩ matarĩirie umithio wa tabarĩra ĩyo makĩria ũhandi wa thabai na mboga cia kĩndũire. Ũnyihu wa thakame arĩ naguo, kĩambĩrĩria kũnyua thakame ĩgĩcoka no ĩgĩcoka kawaida, na ndendia ndinaga ngiri ciakwa 8 no handĩte mboco ĩno ĩretwo nyota beans na kuu mboco-inĩ nĩ handĩte matunda ona gũtuĩka macio matikĩrĩ marakinyĩrĩra ma kũgethwo. Ataaramu a mĩrĩre mĩega onao nĩ matarĩirie bata wa tabarĩra ĩyo. Sometimes during the preparation we do some nutrients, some vitamins. So my work here is to ensure they choose the right foods, the right combination and how to cook to make sure that we get all the nutrients. Ona arĩa makoretwo makĩmanyitĩrĩra nĩ makinyĩrĩirie bata wa thirikari gũtirĩrĩra tabarĩra ta icio. By involving the community in terms of public participation, for them to also know the budget making process and how they're able to influence these policies, we're able to ensure that the leaders are held accountable, and even as these policies are slowly being implemented, both the government is aware of its mandate and also the community is able to hold the leaders accountable, but also to benefit from the availability and also the knowledge in terms of consumption of healthy diets. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Akenya nĩ morotete kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ ya ABC nĩ kwaga kũheana gĩthomo kĩiganu kĩgiĩ wandĩkithia wa kura kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Aikari moigĩte matirĩ na ũtaũku wa kũrĩa mĩhang'o ya gũtabanĩrio hamwe na mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka. Mĩhang'o ya ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ ona gũtuĩka ndĩgũtabanio. Icigo iria cirĩ na ithurano nini iria itanyĩtwo gũtabanio mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ ũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratumenyithia. Rĩrĩ mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura ĩtanyĩte kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC ĩgĩtanya kwandĩkithia aikia a kura erũ makĩria ma milioni 6. Nĩ thingatĩte mbeũ njĩthĩ arĩa mateyandĩkithĩtie. Aikia a kura meyandĩkithie ũyũ nĩ Erastus Ethekong ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno na Commissioner Ann Nderitu. We are rolling out the voter registration exercise on 29th of September 2025. That will be precisely Monday next week. And our first launch will happen in Kajiado, in Mashuru. This is just projection. The 6.3 is just a projection, especially for our officers, to be accurate, to actually be accurate, because we are saying these 6.3 are the people who either have ID or they already have applied for ID. Mĩhang'o ĩno ĩkĩambagĩrĩria mũthenya wa rũciũ, Akenya aingĩ matirĩ marataũkirwo. Ũyũ nĩ Bishop Jega wa kanitha wa AIPCA. IEBC matiheanĩte ihinda rĩega ona matithomithĩtie andũ civic education ũhoro wa woi wa kura, tondũ ihinda rĩu maratangatha nĩ ihinda inyinyi mũno. Andũ arĩa maroya ibandĩ rita rĩa mbere, arĩa megũkorwo makĩoya kura rita rĩa mbere, matithomithĩtio wega ũhoro na bata wa kuoya kura. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Bishop Karemi wa Pefa Karatina ũrĩa ũthingatĩte Akenya kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũkahota gũtua matua marĩa magĩrĩire. Ikuona ta IEBC ta mekĩte enough civic education nigetha andũ meyandĩkithie na mũno mone bata kwĩyandĩkithia nigetha hĩndĩ ya gĩthurano ya Kenya makagĩa na mweke wa gũthurana. Na koguo nĩ kwenda kũmoria mekĩrĩre mũno ũhoro wa civic education na nigetha Akenya meyandĩkithie na njĩra ya ũingĩ
Akenya makiria mbeu njithi makiuga matire marahota kwamukira githomo kuma kuri IEBC ona kana ndomiriri cia kumuria meyandikithie o riri maraikirio ritana ria gwika uguo. Uyu ni Rawis Brown Mathenge kuma Muthwaini na Njeri Bemba kuma Rware. Tũngĩririkana mwaka wa 2024 mbeu njithi ni yaumirire tondu ni yendaga utongoria muigiririku. Ungirora allocation iria IEBC ihetwo 57.7 billion. Ni kuonania kwina mbeca nyingi iria IEBC maallocateirwo. Uguo metikire kwiyumiria na njira nene muno meyandikithie taikia kura nigetha haria 2027 mundu akakona ihinda riega ria gwitwira matua mega. Hadi-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Thaa igĩrĩ hĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria athingu na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita Murata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inooro na mũturi wa mũirũ. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Ni uretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kwa makiria ma miaka 20 kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo marĩ kambuni ya kũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ na magatigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrarĩhire makĩria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims, gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Kwamũkĩra insurance yaku ya motor PSV, motor private, motor commercial ona kana ya bodaboda ũmwe
umuthi hurira agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ona kana uhure thimu 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit iria niyo kambuni rekoragwo na shares nyingi muno kwa Direct Line nimehotorete gutigirira ati kambuni ya Direct Line yagacira ona yatungatira customers uria kwagiriire ireta kambuni iretongoretie hari kuheana insurance ya ngari cia ukui wa muingi. Wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o nda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wehotanira airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyitio geni mucio wotu ginotana Inoro FM. Ugienda guturehera kemnyithia giaku kana ndomereri ya wonjoria tucerera wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana farafara ya Kijabe Street. Thimone 02033166333 kana 02022180044. Karifu mushuyu wotu ginotana Muikari wa Nyeri na matora maria marigiceirie shesheni hakuhi nawe Inoro FM rutukite ogwa kuja ni undu wa kwanirithia imenyithia ciaku ciothe tucerere Nyeri Town Osman Al Building kurigania na Jambo Computers no uhure thimu 0612030845 kana 0722813840 waria na Morris Mwangi wa Ruigi. Shesheni hakuhe nawe ekanitha wa Kimurikia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa Kimurikia Inoro irungo ria kana ria kanitha wa Kimurikia Inoro we fara we nyumba we mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimurikia Inoro ninagutangiria guigire gukwira tukire irungo ria kana nigukerire Rwimbo twainaga tene itoro wa ithayo ndukona akindu mwara auki wa Ngai ni akagaya na nona Peter Gitahia njira good morning Reverend Muturu wa Muiro ne gutangatha my dad ne Elder Gitahi Muiga Parish mukigia na thayo Joan Shi kegwa mamake Taraji thegio ndongo Andrew thegio muno na ndandikana muthuru wa my sister ageithike muno Andrew Ngugi wa Njeri ageithike muno wa my sister haria hothe uri no rathimo ni mwathani ona ndona Joan Shike wa mama Ketaraji wa Geshu wa Kavio arishi wa ihenya thegio na Geshu wa Kavio koigashika ya PCK karimino church yothe kuria gatunguru matara gatundu nothi marathimo muno tutwaranite wega na tugathi na mbere na kwambararia watheru na kumwira ni kwagiriire na muraja Saturday ukite kwino iki wa Moses Ithume na mirimo bia PCA Baraka Church kuria Thika ni Sir Nixon Iboro wa Ndugire wa kuria mwena wa Kidaruma yeni ageithike muno Sir Nixon Iboro wa Ndugire wa Kidaruma na ugeithiria kuria Kidaruma na kuria kwanyu Karen kuria Karina ageithirio mutungatiri Simon Kamande ageithike muno makeria na ashiriko thia PCA Karen Central Parish kuria PCA Karen Church ona PCRF Spring mageithike muno makeria na marathimo ni andu abata ndikariganirwo ni otungata-ini wao ne itemire ria maranyitire nginya kwamurwo ageithirio muthurio gwitwo bwana geithirio Michael Githae Mr Michael Githae ageithike muno Mr Michael Githae na Saturday ukite Mr Michael Githae na mutumia wake Jane Githae marakugwira miaka 50 golden wedding anniversary igakorwo kuria kanitha-ini wa ACK St Philips Barisho kwambiriria thaa 3:30 araji kuria gwake mucii thaa 5:30 gitwa farm
na nĩ thaburi igana rĩa 14 mũhari wa 24 atĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai athondekete nĩ tũkererei na tũcanjamũke na Bwana Michael Githae ũrathimwo mũno Bwana Michael Githae no nĩ part and parcel ya Raw Media na tukiambĩrĩria Raw Media na rĩu nĩ part and parcel wayo Mr. Michael Githae na family yanyu yothe yeni nginya nyumba yothe ya Githae wa Githae wote mbarikiwe kabisa na nĩ Ngai ubari huu imegharimu mkono wa Bwana. Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro thekio mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Rĩu ndĩra tũigue ngerekano na twarĩkia na ngerekano tũkorwo tũkĩhunjĩrio nĩ mũtungatĩri Kevas Karanja yetagwo Kevas Karanja ĩni nĩ ũndũ ũcio ndũgathiĩ haraya ikaro haha na Mandere na arĩa othe mekĩrĩria thia o mĩtambo ya Inoro Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega agũririkania kũrĩa gwa Citizen Duka nĩ gwĩka shopping ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ũkagũra kĩrĩa gĩothe ũrabatara ona ningĩ ukareherwo harĩa ũrĩ na wĩ Nairobi nĩ ciringi 200 tu ũkũrĩha ũgũthiĩ harĩa have you sasa kana download app ya Citizen Duka. Andũ a we go nĩ gũthiĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ atĩ nĩ gũkuo nĩ matereba mena ũbacĩrĩri na ũigĩrĩrĩku na matereba thomithie wega na nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ kũgĩa na app ĩno ũgũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store au download kana toguo ningĩ no tũme SMS kiugo we go kũrĩ 20425 na nĩkĩo tũroiga ithuothe we go let's go oh yes na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra ũhoro wa nakinya hau tũraingĩra ĩmwe kwa ĩmwe ngerekano-inĩ ĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani katomba tũtige ũhandiko kana tiguo Kamau Jieni Kamau Karongo na ndona Kamau Karongo nĩ akoragwo na igongona Omande rĩa kũina ona gatheti ya Nation yandĩkĩte rũgano rũu rwake mũno handiko haya ha oh yes inyuothe mwĩ haha nĩ mũĩ ũhoro wa kanyũmba kaihiga ũrĩa wambagĩrĩria ũthiaga Kware ũkagĩra handiko ũgacoka ũkamĩrekania hau nja mũtaro-inĩ handiko ũgate handiko ũgaikia mũtaro ũgacoka ũkagĩra thuri mena hinya imakamianũra na kĩbũi ũgacoka ũkoya tũmahiga tũngĩ twĩtagwo ndarugu tũu tũtirekanagio hau nja tũigagwo na mĩbango twĩtagwo ndarugu twĩtagwo ugani nĩ kũrĩ andũ angĩ haha matuire atumia ao makĩmatua handiko ugani handiko acio nĩ arĩa mamagĩrire kwao gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ marĩ atumia thaka ũguo makĩmarekania hau nja no kwanũrwo oi ugani handiko gũtirĩ mũndũ menyaga ũrĩa kairĩtu kau kagĩrĩtwo kwao na neti nĩ kwanũrwo nĩ kũrĩ athuri acio no kũrĩa nyama choma makainũkia mahu oi metagwo handiko nĩ kũrĩ atumia angĩ matuire athuri ao makĩmatua handiko atumia acio nĩ aici acio nĩ arĩa mokaga makaiya mbeca cia mũthuri ũtukũ na nĩ mũhonoku makaigara rĩ mũrĩu oi nĩ handiko acio nao moyaga mbeca magathondekithia indo cia 3,000 gĩtenge ugani gĩtenge gĩa 3 mũcibi wa 3 na wigi ya 3 kĩratũ ya 3 kĩbeti ya 3
makeup ya ithatu na chain ya ithatu magacoka makagerera kamuzai ui kagoti kaende ya emergency na thogithi cia ciringi 30 metagwo handiko ati ni mbathide thogithi cia 30 ui ni handiko metago atumia acio nĩ ahonoku mũno mathiaga kanitha Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday makarehera muthuri wa kanitha kana mutungatĩri tũmaĩ twa ndimũ muthuri agatigwo mũciĩ na ng'ombe metagwo metago acio nĩ arĩa mahagaga atungatĩri na matingĩrĩ mahagia tuthuri ao metago ate magĩraga tũindo special makarehera atungatĩri no kamũzai gatirĩ kona kĩndũ getagwo handiko ona thuri agĩcagi mamũroraga makona ahana handiko tua mutumia waku tua muthuri waku ta mahiga maya metagwo ndarugo macio mekiragwo na ki matirekanagio hau nja matithikanagio norimu metagwo ndarugo athuri acio nĩ arĩa matũraga atumia acio ao out gagũrĩra pizza onakorwo matiahota kuga to nĩ akũrũ maramĩta pitha metagwo ndarugo magathondekithĩrio tũkuo makatwarwo out nginya harĩa KICC makona Nyairobi metagwo ndarugo magetĩra atumia acio angĩ metagwo na watumia acio nĩ arĩa matavaga tuthuri ao na gĩtĩo ti gũikanĩrio indo wĩyoere hau ndiro wĩhiũhĩrie hau oi acio nĩ atumia arĩa ega mahana arĩa ona gũkũ Uganda mokaga menyihĩtie kamũzai gagacavo nĩkĩo kamũzai kainũkaga tene na nyama ĩrĩa njega no ti kũinũkia mara no korwo nĩcio mbeca iria mũthuri ũcio nacio mũheage gĩtĩo tondũ ũcio nĩ arenda gwĩtua ndarugo tigani handiko tigani matharau tigani gwĩtua ririkana harĩa muoyanire ona ũtuĩka thaa ici mũtirĩ na magego handiko tigani gwĩtua handiko tuĩkani ndarugo twende haya inatuo twana twao twera muzae twina trip muzae akaruta akaneana mbeca muzae tigakũria atio ithuĩ tũtiathiĩte kũndũ ta kũndũ nĩkĩ mũrathiĩ kuona nyamũ na kwĩna nyamũ haha haitũ nja tigani handiko twana tũu tũtuĩkaga handiko thutha-inĩ tũtikwaragĩria nengerana twana mbeca tũgathiĩ tũkarĩa chipo na tũgathiĩ out twĩtagwo ndarugo ĩyo nĩyo ki twĩtagwo ndarugo twĩtagwo aya handiko tigaga handiko nĩndarĩkia na mũtigage handiko onawe ũroya video handiko ona nyamũ ikarĩte thĩ ha mũtige handiko andũ matige handiko reke ngwĩre kama ũnjieni anjohoraga kũnjohora
muno mathuri ati ndaigua ati athuri ti aria andikwo ati no marana mahuma inokagia matino kagia nyama ona ginya recio ihenya igama Ngai ona Monica Mamzwini muramenya kana ni handiko kana ni ndarugo na Monica Mamzwini ajira geithia ndewa Joseph Waweru wa Karanu we migutanan ko Michael Jenga Beta kuria Mangu na Ikuru thengio andu matige uhandiko andu magarurire ndona Mwaura akijira Moses akijira jire pore family Samuel wa Mbogo ni gutigwo ni mamu wao ni Weruthu wa Ngoi wa Mbogo na kwone na Nyuki Ngai amahetha mahinda maya maracakaya poreni sana mahinda maya riothe muracakaya na muragera mahinda marito Ngai amomererie na amugirie maithori na mwari wa ithe witũ gwĩtwo Mina wa Kĩbunja no wa kũrĩa California USA no egũkũ bũrũri-inĩ na mũthenya wa mũthia arathi kanitha-inĩ wa ACCS Ndakaine ĩna nĩ mũini ũkĩgeithania kũu ACCNS Ndakaine kwambĩrĩria thaa 4 na andũ a ACCNS Ndakaine mũkĩgĩa na mahinda mega. Mina wa Kĩbunja nĩ aroka kũgoca watheru asanti sana. Ena mũndũ gwĩtwo Say wa keyboard onake nĩ ndamuona tũgĩtwarana wega na ndũra nĩ ndageithĩka ona Mwangi wa Njogo wa Icagacu nĩ ndakuona na Wapa nĩ ndamuona Jaba Makutano Sakeja Driving School ona Maina wa Ng'etho thengio mũno makĩria ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ tũgĩthiĩ wega na mbere hena mũndũ gwĩtwo Buda wa Rũre Buda twathomaga nake ona Rũre wao twathomaga nake na Buda nĩ aramenyithia hene pore kũrĩ family ya David Kaharo Kĩrĩma kana Mr. Kĩrĩma wa Gemwa Primary School na gathikwo Tuesday gwake mũciĩ Kĩbabu Gĩtuamba pore sana kũrĩ family ĩyo ona nĩguonete kansũra Gĩkĩma kansũra Gĩkĩma to nĩoranagĩra gũkanjũra na gũtuĩka kũrĩa itiaiganire kũrĩa Ikino nake akĩnjĩra njĩre pore family ĩyo na rĩu ĩmwe kwa ĩmwe ngerekano-inĩ na nĩ atĩ nĩ kwarĩ na family ĩmwe na family ĩno yarĩ thabarĩ-inĩ na yathiaga rũgendo na ũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene mũno rũhuho rũnene mbura nene mũno ona ngwa ona marurumĩ igĩkorwo ciĩ nene mũno na igĩthukia mbathi ĩrĩa yamakuĩte marĩ rũgendo-inĩ. Moyo acha kiherehere cha dhambi reke ngorwe hure iyo du eni etagwo Kristo Mfalme Mirere Melodies International Choir agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ agendia mwĩhoko moyo wangu tulia kwa Bwana, usinipeleke kwenye tamaa za dunia. Tulia moyo wangu, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unaniunganisha na Baba yangu, unaniunganisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia kwa Bwana, chuki hasira zisinitenge na uwepo wa Bwana. Tulia moyo wangu, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu.
kiherehere sukuma damu unanigonganisha na baba yangu unanigonganisha na Mungu wangu. Ewe moyo acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, dhambi na mizizi yake isiyote ndani yangu. Tulia moyo wangu, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu wangu. Ewe moyo acha kiherehere, sukuma damu. Moyo acha kiherehere, sukuma damu unanigonganisha na baba yangu unanigonganisha na Mungu wangu. Ewe moyo acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wacha kiherehere cha dhambi. Kristo Mfarume, Mirere Melodies International Choir, mitambo-inĩ ya Inooro FM. Muciĩ naguo nĩ wotugino tana kanithane wake Mũrĩ Wacha Poruse Vivadi Nyaga, Philip Kamawa Zima Manjeska wa Irimũ. Nĩ ndĩrona jeshi yothe ya nduthi atwarithia ngari ruti itiganĩte harĩa hothe ũrĩ, ona arĩa akũrũ aitũ. Ngai witũ aromũririkana, aromũkinyĩria wega wake na mũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwagĩre. Ona Tambe Newton asante sana no geithĩke mũno makĩria. Ona Joan Shige wakanjĩra tata wetagwo Irene Mwithaga Njau na ikũrũ Mbarũkũ akĩgeithĩke mũno na arathimwo mũno. Tũgĩtwarana wega. Eunice wa Kĩmarũ nĩ ndakuona, asante sana. Ona Maina wa Ng'ethũ thengio mũno makĩria. Ona Sami Mahehe thengio mũno, na Mũgo wa Bidan, ona Zakari wa Ndaro thengio mũno. Leo form ni HCC Kikuyu pore kũrĩ Daniel Mwangi wa Kenya, nĩ gũtigwo nĩ mamu wao mathiko nĩ Tuesday kwa Mwea. Pore sana. Tũgĩthiĩ wega na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha. Ngũgĩ Rockstar Junior nĩ ndakuona, ona Joseph Gathu thengio mũno makĩria. Tũgĩtwarana wega, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani. Na ni Tarex nĩ matigĩtwo nĩ Bia Kariuki agathikwo Friday Kĩnũngi Naivasha, na kautwo Naivasha mochari arohurũka ũhoro. Na tũgĩthiĩ na mbere twatiganĩra nĩ kwagĩa na kĩhuhũkanio me rũgendo-inĩ bamĩrĩ ĩno, na nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kĩhuhũkanio nĩ kĩaneneha mũno makĩria, na kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ kĩambia kũinia mbathi ĩno ya makuĩte. Kwĩna ngwa, kwĩna heni, kwĩna marurumĩ, kwĩna ũgwati mũingĩ mũno makĩria. Ona nginya ndereva akambia kũremwo nĩ kuona, no nĩ atĩ magĩkorwo bado marĩ ũgitĩri-inĩ, na nĩ atĩ o mathianga hanini kĩhuhũkanio gĩgoka gĩkamaringa, na nĩ atĩ nginya ndereva ikinya handũ hanogete, na akinya handũ rĩrĩa aiguire nĩ anoga mũno makĩria, harĩa arũgamirie ngari harĩ na mũtĩ warĩ mũnene mũno makĩria. Na ndereva akiuga ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kũroneka ta mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ ũmwe witũ ũgũtuĩtwo itua no mũhaka akuĩre kĩhuhũkanio gĩkĩ, na tũtigwĩtĩkĩra mũndũ ũcio atũrage ithuothe twĩ mbathi-inĩ ĩno. Na akiuga atĩrĩrĩ, o ũmwe witũ ekuma mbathi ĩno thĩiniĩ agathiĩ nginya harĩa mũtĩ-inĩ ũrĩa ũrĩ akaũhutia, na rũheni nĩ rũgũcamũra
uria ugotwetwo ni egukua muthenya wa umuthi na nigetha yangi tugiture muoyo ni ukiririkana no ria kwahanire andu magithie tarishishi na ni ukuririkana Johana mundu gwetwo Jona na ni ati na ndereva akiuga nie ngwambiriria na akiuma nja wa bathi na agithie muteini na akiuhutia gutiri undu kwahanikire muthii wa mbere akiumagara muteini akiuhutia gutiri undu wahanikire omo akoima agathie na gutiri undu wahanikire na riu ni ati gwikinya muthii wa muthia niwe riu urathie haria na andu othe metereire na hikiki makiuga we ni urenda guturaga wewe ndiye unataka kututambariza na ni ati makiambia kumuikia kumutindika kana na Jona magithie kuria emeri ni aguthie Tarishishi aregete guthie Nineve kimwira we ni urenda guturaga honokia mioyo itu no kwe we wika thio hutia muti uria no kwe na muthi uyu ari wa muthi agitikia ati niwe wabatie gukua muthenya ucio akiamba agitithia andu makiambia kumuhura makiambia kumutindikania makiambia kumweherania na makimwira hinge maitho na agithie gukuhiriria muti ucio na hindi iria arikirie kuhutia muti ucio ruheni rugiuka rukianura bathi iria na muthi wothe wari bathi-ini wakiuragwo na ni ati ni gukorwo ho kwa muthi uyu umwe tu watirite kumahonoketie matiakuite mbere yo matioragitwo mbere yo ni ruheni nikuo gwakoretwo kumahonoketie na hindi iria imire thiini wa bathi ino ni ati bathi ikiguthwo ni ruheni na othe makiuragwo murona mwaru wa ithe witu rucini rwa umuthi kwahoteka hi muturire waku uhana ta bathi ino yari kihuhukanio-ini na uri uraigua uritwo ni hinya no tari na hinya ngwenda gukwira na nikio kiratuma na muturire waku ucio thie na mbere ni tondu ni ati kuri ona makombe macio no gutoria biashara yaku ringi ndireka wega no nduramikirimania ta iria ingi kiiko giaku gitirathie wega no mutire muratigana na mwendwa waku ona muri kwandikite wira ndaroneka ta kwendete no ndari arakuvuta wira rege ciana ciaku ni iremire muno makiria rege ona ni manatitherwo wi murwaru wi thibitari ukijigua no uri o muoyo rege na rege ona nduri na mbia no ni urahota kwigomania maundu maria mabataranagia ma muturire oguo yori ugikorwo wi naguo ni ati ria muri hau na muno makiria wita mwathani mutwarane nake muikaranie nake na muturanie nake na ngwire na manatitheru muthenya wa muthi na guthie na mbere weka uguo ni ugutoria weka uguo ni ugutobora weka uguo maundu maku ni mekwagirira watura uguo ni gukwagira wathie uguo maundu maku ni megukinyanira waikara uguo muru na mwari wa ithe witu na warekereria mwathani maundu gutiramakania igukania iria ciekuo muturire-ini waku Wegwa muthi ucio athie arwa muthi ahutia muti no bathi ahurirwo ni ruheni na othe magikua ni tondu no wagiritie makue ni tondu muru na mwari wa ithe witu ni wega kwerekereria kwe mwathani ni ahutirie icuri cia nguo ya Jesu na itho akiona ati ni ahonio riu au kirindi mwathani arokuririkana otoria ibuku ria Ngai riugite Mariko 4 yukurikana Jesu mena arutwo akiogerekeria ara mwari wa 35 akihoreria makombe maria wina mo muturire-ini ita mwathani akuhorererie makombe macio ringi ni kurwara ringi ni kurwo ni hinya ringi ni guthinikanio ringi ni kuigua nogete ringi ni kuigua kinyite mwisho ringi ni kuigua muturire ni urarema ringi ni kuigua maundu maria ureciria na maria urathugunda na maria urabanga ringi na ringi ni kurigwo ni atia ukwambiriria naku ndoka ukwira ni kuri Ngai urugamagia makombe ma muturire ni kuri Ngai uhotanagira andu ake ni kuri Ngai urumbuyagia andu ake ni kuri Ngai uhotanagira andu ake Purity Mash ya kwa Inoro Thursday Ngai arokuririkana na arogwika maundu mega ona we wothe
Ngai uyu horeragia makumbi arokihoreria makumbi ma muturire arokimahoreria mahorere biu na ni ati marikia kuhorera Ngai no eguka thiini wa ritwa ria Ngai thana ria Murio na ria Roho Mutheru imeno ithaka wa thungururu ni aroka muhoreria wa makumbi no mbere ndaya Ng'ang'a wa Njoroge ikihanda ithari rikihanda ni eguka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Na nĩ atĩ cũcũ ũmwe na mũriũ wake gũkua thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ njũkĩ mwena wa Gatero Laikipia. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kũrũgama na president wa kana Uhuru Kenyatta gũtetia mũbango wa SHA na atungatĩri gũthingata mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie ta aikia a kura. Ng'ang'a gĩtaipu haha korwo ndathoma ũrĩa andĩkĩte gwĩciria anga thimũ nĩ icenjagia maũndũ. Ng'ang'a anyandĩkĩire atungĩtari gũthingata mbuĩ njĩthĩ rĩu kaĩ kwĩ mbuĩ ngoro macio na mangĩ maingĩ. The man who lives too nĩguo anjĩrire nĩ egũtũthomera mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Mushi watu binotana Amerika fueria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huonene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacibũrigicĩirie na wona kwahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacibũrigicĩirie
niwe wa moto. Nasiugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga agengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũkoreria makũmbĩ arahũka ũkorerie we wararĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũkorerie huho icitũrigicĩirie nawona twoto menya nĩwe wa moto mũkoreria makũmbĩ arahũka ũkorerie we waragĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũkorerie huho icitũrigicĩirie Oh yes, wona twahotwo umenye niwe wahotwo rwimbo rwa muhoreria wa makobero ithaka wa thugururu ona ndona mwase wa mwashop kuri ari muru ithene IPC karaji na anti anywadia kana mama ari kahara na anti wa geshi wa guthoko nyina wa karuria ri githima karati na nyeri arathimwo muno makiria maundu-ini mari mothe mutungatĩria Rija Ngugi. May God bless you and do you good. Ona kĩrĩ mwathũgũnũi mwĩthiĩ gũcokia kanitha-inĩ wa Full Gospel Church na Ivasha Nyamathi gatho mwena ciana cianyu Ngai akorwo hamwe na inyuĩ. Ndĩrona mũtungatĩri Kevas Karanja in the house. Karibu mũchungaji. Mwathani arogocwo njĩtagwo Reverend Kevas Karanja hunjagia kũrĩ cici Dandora na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ rũciinĩ rwega Mwathani atũnengereria thĩinĩ wa Inoro FM kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũrũ wa mũirũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na tũmenye Mwathani enda gũtwarĩria atĩa ũtanathiĩ kanitha-inĩ ũtanauma hau ũrĩ ona rĩngĩ nĩumire kanitha-inĩ nĩgetha tuone Mwathani aratũra atĩa. Ndĩrenda gũcothĩrĩria maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 9 mũhari wa 22 nginya mũhari wa 24. Samueli wa mbere 9 mũhari wa 22 nginya mũhari wa 24. Maandĩko mugĩte nake Samueli akĩoya Saũlũ na ndungata yake akĩmatwara nyũmba ĩrĩa yarĩagĩrwo akĩmaikaria handũ arĩa atĩĩku thĩinĩ wa arĩa metĩtwo nao marĩ ta andũ 30. Samueli akĩra mũrugi wa irio atĩrĩrĩ tarehe rwega rũrĩa ndĩrakũnengerire o rũrĩa ndakũheire ũhoro waru atĩ ũrũige handũ mwanya. Mũrugi ũcio agĩkĩoya kĩande hamwe na nyama ĩrĩa yarĩ igũrũ rĩakĩo agĩkĩiga harĩ Saũlũ. Nake Samueli akiuga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩraigĩtwo kĩoe ũrĩe nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩroigire atĩ nĩnjĩtĩire andũ gĩathĩ nĩguo ũraigĩirwo gĩkĩ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Nake Saũlũ magĩkĩrĩanĩra irio na Samueli mũthenya ũcio. Ndĩrenda kwaria kiugo gĩa bata atĩ nĩ harĩ na rwega rwaku. Ndĩrenda kuga nĩ harĩ na rwega rwaku. Maandĩko maratũona gwakinyĩra kahinda hĩndĩ ĩmwe Saũlũ ndigiri cia baba ikĩũra na agĩthiĩ gũcietha na nĩ arĩ na kĩmako tondũ aciethire kũndũ gwatiganĩte. Maandĩko maugĩte athire gĩcietha irĩma-inĩ cia Efraimu agĩcietha kũndũ gwĩtagwo Salimu agĩcietha nginya Sarisa na maandĩko maugĩte ndacionire na gũkinya kahinda nginya agĩkinya kahinda nĩ anoga akiuga ndagũcietha rĩngĩ na kĩra ndungata ĩrĩa marĩ nayo reke tũcoke tũinũke mũciĩ nĩ tondũ tokorwo ababa nĩ maragieka nĩ ithuĩ rĩu no ndungata ĩrĩa marĩ nayo hũthĩrĩtwo nĩ Ngai akĩmwĩra aca tũtikũinũka mũciĩ ũrĩa tũgwĩka kwĩna ndungata ya Ngai gũkũ kwĩna mũndũ wa Ngai gũkũ reke tũthiĩ nĩgetha gatwĩre ũhoro. Hĩndĩ ĩyo Saũlũ ndamenyaga Ngai nĩarĩirie Samueli atĩ kahinda ka rwega rwake nĩ gakinyu.
kahinda ga kwambarario kuma level ĩrĩa arĩ nĩ gakinyu na gĩthĩna kĩrĩa geragĩra kĩarĩ kĩmũtware thĩinĩ wa harĩa Ngai amũharĩrĩirie na rĩngĩ he mũndũ athikĩrĩirie rũciinĩ rwa ũmũthĩ wokĩra wĩna kĩeha tondũ he maũndũ mahĩngĩcanĩte rĩngĩ ti ndigiri cia ngũ rĩngĩ he maũndũ mathũkĩte ma biacara rĩngĩ he maũndũ mathũkĩte nginya mũtũrĩre-inĩ waku ũrarigwo ũgũthiĩ kũ na ũrarigwo gwĩka atĩa he hĩndĩ maũndũ mathũkaga magagũtwara kĩama gĩaku he hĩndĩ maũndũ maritũhaga nĩgetha Ngai agũtware kĩama-inĩ gĩaku Saũlũ ndamenyaga ndigiri ici kũra cia mũtwaraga kĩama-inĩ gĩake maũndũ nĩ mahĩngĩcanaga no maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega koguo magĩciria na magĩbanga mathiĩ magete ndungata ya Ngai ĩno ĩtagwo Samueli nĩgetha maigue ũrĩa Ngai akuga na maandĩko mugĩte magĩciria mathimone nginya kũrĩa na magĩikũrũka maandĩko mugĩte magĩtũngana na airĩtu maumĩte gũtaha maĩ makĩmũrĩka nĩ monete muoni kana mũndũ ũrĩ mũnabii wa Ngai kũndũ gũkũ nake arĩ hau mbere yanyu hiũ hai nĩ mũkũmuona ta akorwo akinya itũũra-inĩ na maandĩko mugĩte makinya kĩhingo gĩa itũũra nake Samueli akĩmatũngana hĩndĩ ĩrĩa monire Ngai akĩmwĩra ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ndakwarĩirie ũyũ nĩwe gũitĩrĩrio maguta nĩgetha atuĩke mũtongoria wa Isiraeli Samueli ndamenyaga Saũlũ ndamenyaga ũrĩa Samueli arĩirio nĩ Ngai atĩ hena kiugo Ngai arĩtie nĩ tandũ wake na ndemenya rũciinĩ ũmũthĩ ndĩrenda kuga hena kĩrĩa Ngai arĩtie igũrũ rĩa mũtũrĩre waku no ũkorwo ũtekũmenya ona rĩngĩ wokĩra ũtekũmenya no nĩ kũrĩ na arĩa mawaha nĩ kũrĩ na kiugo kĩa mũndũ wothe na Ngai nĩ abangĩte mũthenya ũyũ na akaũharĩria na he ũndũ arenda gwĩka Saũlũ ndamenyaga nĩ aharĩrĩirio na maandĩko mugĩte akĩrwo atĩ na ndigiri iria ũregia nĩ tandũ ũcio nĩ nyoneku citige gũthumbũra no we nĩwe ũrerirĩrio nĩ Isiraeli nĩgetha ũmatongorie na rĩu hau twathoma maandĩko maruga atĩ akĩoywo akĩingĩrio nyũmba na haha nĩ hega mũno akĩingĩrio nyũmba na maandĩko mugĩte nyũmba ĩyo yetĩtwo andũ angĩ 30 na maandĩko mugĩte akĩingĩrio agĩtwarwo gĩtĩ-inĩ kĩa andũ arĩa marĩ atĩĩku so he gĩtĩ kĩigĩtwo specifically kĩa andũ arĩa marĩ atĩĩku na he kĩmwe gĩatigĩtio nĩ tandũ wa Saũlũ na nĩrenda nguonie tũkĩaria ũhoro hena rwĩga rwaku tondũ nĩguo ndĩrenda gũkuonia hena rwĩga rwaku hena maũndũ maiganu na ndĩrenda gũkuonia hĩndĩ Ngai arakwĩra hena rwĩga rwaku ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ ũtanakinyĩra rwĩga nĩ kwambaga gũka moritũ rĩngĩ moritũ marĩa ũragerera maragũtwara rwĩga-inĩ rwaku rĩngĩ mbara iria ũragerera rĩngĩ kũmeneka kũrĩa ũragerera rĩngĩ maũndũ macio maragũcokia na thutha rĩngĩ ona iroto njũru iragũkora ciragũtwara thĩinĩ wa rwĩga rwaku so Saũlũ atanakinyĩra rwĩga rwake ndigiri ciambire ikĩũra so ũndũ ũcio ũkĩmũtwara harĩa hagĩrĩire he maũndũ mathũkaga nĩgetha tũtwarwo harĩa hagĩrĩire ũndũ ũcio ũngĩ wa bata nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ agũkonektaga na andũ arĩa mabatiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩgetha magũtware rwĩga-inĩ rwaku ũndĩenda wone haha ũndũ wa mbere ndungata ĩno marĩ nayo nĩ ahũthĩkire tondũ nĩ amwĩrire mathiĩ makone Samueli koguo ũndũ rĩciria rĩrĩa aragia rĩtiarĩ rĩciria rĩake nĩ rĩa Ngai nĩgetha atwarwo harĩa hagĩrĩire airĩtu arĩa maumĩte gũtaha maĩ nĩ mahũthĩrirwo nake Samueli nĩ arahũthĩrwo ona toro ũguo he mũndũ wendirwo atĩrĩrĩ oe rwĩga rũrũ arũige handũ mwanya koguo andũ aya othe mahũthĩkaga nĩgetha ũyũ Saũlũ enyitĩre rwĩga rwake o thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ kũrĩ andũ Ngai akoragwo harĩrĩirie nĩgetha magũkinyũkithie magũtware harĩa hena rwĩga rwaku na ndahoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arakũnyithania na andũ arĩa ũbatiĩ kũnyitana nao kana nĩ mũrute biacara kana nĩgetha marũa maku mahingũke kana nĩgetha ũheo promotion he andũ Ngai akoragwo harĩrĩirie mũndũ nĩgetha magũtware level wenge Ngai arakũnyithania na andũ acio tondũ hena andũ ti othe hena arĩa Ngai akũharĩrĩirie na toro ũguo hau ũndũ ũmwe twenda kũmenya hena gĩtĩ kĩharĩrĩirio gĩa gũtĩĩka o mũndũ nĩ arĩ gĩtĩ gĩake gĩa gũtĩithio na toko thaa ici ndũgĩikarĩire tũrateithio no nĩ harĩ na gĩtĩ gĩaku gĩa gũtĩithio na hau ũndũ ũmwe ndĩrakũhoera ũrotũngana na gĩtĩ gĩaku gĩa gũtĩithio ũmũthĩ rũciinĩ rwa Sunday mũthenya ũmũthĩ ũrotũngana na gĩtĩ gĩaku gĩa gũtĩithio ũndũ ũcio ũngĩrangenia mũno nĩ atĩ o rwĩga rwĩ kahinda karuo o rwĩga rwĩ kahinda karuo hĩndĩ anĩirwo rwĩga rũrĩa aigua atĩrĩrĩ rũrũ nĩruo rũraharĩrĩirio nĩ tandũ wa kahinda gaka so nĩ kũrĩ rwĩga rũharĩrĩirio nĩ tandũ wa kahinda gaku there is an appointed time rwĩga maybe rwĩga rũrĩa rũrabatara nĩ rũhonio rwĩga rũrĩa rũrabatara nĩ rwa kwambarario rwĩga rũrĩa rũrabatara nĩ rwa ciana ciaku ciririkanwo rĩngĩ rwĩga rũrĩa rũrabatara nĩ rwa biacara rĩngĩ no nĩ kwenda kũgũra mũgũnda rĩngĩ no nĩ rwĩga rwa andũ anyu mahonoke rwĩga rũu nĩ rũrĩ kahinda karuo na toko ũreigiaga na kahinda kau gatirakinyĩte no rĩrwo atĩrĩrĩ rũharĩrĩirio tondũ wa kahinda gaka koguo o rwĩga rwĩ kahinda karuo kahinda ka rwĩga gakinya ndũngĩmici kahinda kau kĩrĩa kĩragĩrĩ maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ mũndũ warugaga rĩtwa arũige handũ mwanya rũtiarĩtwo nĩ mũndũ rũrũ rwarĩ rwa Saũlũ rũigĩtwo handũ mwanya tamaka hena kĩrĩa gĩgĩaku kĩrathimo gĩaku rwĩga rwa kĩrathimo gĩaku rũigĩtwo handũ mwanya kĩrĩa gĩgĩaku kĩ handũ mwanya Ngai nĩ akoragwo agũbangĩire gĩaku nĩ gĩkĩ Ngai nĩ akoragwo aigĩte handũ mwanya gĩkĩ gĩtanĩtio nawe netĩkie rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndũrenyitĩra rwĩga rwaku onokorwo kwĩna moritũ hena rwĩga rũrĩa Ngai akũharĩrĩirie kĩrĩa kĩragenia nĩ atĩ rwĩga rũrĩa harĩrĩirio rũigĩtwo handũ mwanya na akĩnengerwo maandĩko mugĩte akĩrwo ũrĩa aya angĩ nĩ marĩte ciao no we ndarĩte na ndĩreciria rĩngĩ kwendwo thaa ici mũno tata macereirwo arĩa angĩ makarathimwo arĩa angĩ makahika arĩa angĩ makonekanĩrwo no we ndũrĩ ũrakinyĩrĩrwo aya
angĩ nĩmarĩte no Saũlũ rwake no rũigĩtwo ta maka, onokorwo arĩa angĩ nĩmarĩte rwĩga rwao, onakorwo arĩa angĩ nĩmonekanĩirwo, onakorwo andũ arĩa angĩ nĩmaririkanĩtwo, we ndũririkanĩtwo. Ndoka gũkũũmĩrĩria ngwĩre nĩ kũrĩ na rwĩga rwaku, onokorwo nĩmarĩte rwao, rwaku no ũkũreherwo mbere. Erirwo ikare thĩ, arabu akĩreherwo rwĩga na akĩanjia kũrĩa andũ aya angĩ meroreire. Narĩkia kũrĩa rĩ, kĩrĩa kĩrangemia atĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ akĩheo ndũmĩrĩri ĩrĩa yake na gĩitĩrio maguta na gĩtuĩka mũthamaki. Rwĩga rwaku nĩruo rũrũ ũrarĩgwatĩra rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ. Mwathani nĩtũgũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa hinya waku. Andũ aya angĩ nĩmarakuĩte ngoro, ona rĩngĩ maũndũ mao nĩmahĩngĩcanĩte, kwĩna moritũ, angĩ makomete thibitarĩ, angĩ matirahota nginya gũkĩra, angĩ mena moruo, angĩ ciana ciao nĩciorire, angĩ mageretie kũhoera njohi kwao, angĩ mageretie kũhoera mathĩna ma mĩgũnda nĩgetha mathire no matirathira. Mwathani ndahoya rwĩga rũrĩa rwĩ rwao, kana nĩ rũhonio, kana nĩ rwa kwambarario, reke megwatĩre rwĩga rũrĩa rwĩ rwao. Mwathani ndaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũrometĩkĩra makinyũkirie meke maũndũ mega. Mwathani magĩka maũndũ mothe nĩ ũmahotanĩire, mamũkĩre rwĩga rwao tondũ nĩ ũmaigĩire na mũthamaki gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩrũhutia tondũ nĩ rwao. Thĩinĩ wa Jesũ Kristo ndahoya ona ndetĩkia. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, amũkĩra rwĩga rwaku. Njĩtagwo Reverend Kevas Njũgĩ kũrĩa CCA Dandora. God bless you. Oya rwĩga rwaku. Thank you Reverend Kevas. No geithanie kũrĩa CCA Dandora. Thank you. Ndamũkĩra rwĩga rwakwa, ona we wamũkĩra rwaku. Kana tiruo Esther Kaveni. God bless you. Ona Peter Jogu na mũndũ gwĩtwo James Bogua. Thank you mũno makĩria. Na nĩ ndona Sakeja akĩnjĩra arĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na kanjĩra heane pore kũrĩ kanitha wa KAG Kĩbũi Kanya. Kĩo nĩ kwerwo nĩ former Bishop Robert Muigai Mũkena, ona kanitha wĩ wothe. Ngai akĩmaririkane na amonekanĩre. Na Mũthoni Amunoni ũranjĩra maandĩko macio nĩmokoretwo ũgĩthoma wiki ĩno, ona ndũhingĩte Bible. Ona Wandarũ akĩnja kwĩna memorial ya mamu wa Kenya harĩa Bruce Prince Thika Road thaa 8 ũmũthĩ. Susan Mobi, thank you rathimo. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu tũraingĩra irũngo rĩa mũico rĩrĩ na maũndũ maingĩ, kĩhonoko mita DJ Maki George Musapere na maũndũ mangĩ maingĩ. Karibu Ng'ang'a wa Njoroge. Asante sana Reverend. Karibu sana. No tuthiĩte oro wega na gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Nĩguo. Na nĩ twahunjĩrio wega mũno hau. Nĩguo. Na Ngai arathime mũchungaji nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia na kiugo Sunday rũcinĩ. Nĩguo. Twakĩigua wega mũno. Mũno makĩria. Nĩguonete Adimiru agĩkũgeithia. Ageithĩke mũno kũrĩa Magumu. Nĩguo. Ageithania itũra rĩu mũno. No nguonete ona ithe wa Gĩtaũ Mũkũrĩma. Nĩguo. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ arĩa gũkĩonete kũrĩa kwa ndũmĩrĩri ya SMS. Ona First Mayor Faris Chege. Na ndiramenya nĩkĩ First Mayor ehithĩte ũguo. Ĩni. Ndĩreciria atĩrĩrĩ. Nĩguo. Nĩ ngũmũambush. Ĩni. Yes, I will ambush him. I will ambush him. Yes. Yes. Thank you for correcting your English. Exactly. Yes, I will ambush him. Intonation. Yes, intonation nĩ kureheta thĩna. And delivery also. Exactly. Yes, people. No nginya ngajiri correct very fast. Very fast. Nĩguo mwarimu, wathomithagia kĩ? Ndarĩ mwarimu wa Gĩthũngũ na Gĩthweri. Ĩni. Gĩthũngũ na Gĩthweri rĩ. Ndacithĩragia mũno. Twarĩ ndũgũ mũno na nyamũ icio cierĩ. Warĩ mũndũ wa ngeri. Ndarĩ mũndũ wa ngeri. Vitenzi. No ya mwatũhĩngĩcire rĩmwe Gĩthweri. Tondũ wa rĩrĩ nĩ habatie gũkorwo na ngeri ya nguma. Ndĩngĩkorwo. Ndũgĩthikĩrĩria ũrakĩnjĩra ndũthikĩrĩrie. Thĩna warimũ rĩngĩ amwe tawe rĩu matirenda kwĩrwo. Jumping before the drum. Nĩguo ndaigatĩ ta rĩu rĩ nguo. Nguo. Wiki wa nguo nĩ maguo. Nĩ makuo maingĩ. Ndũngĩtwĩra atĩ nguo nĩ nguo. Hau nĩ mwatũhĩngĩcine. Gũtirĩ. Ona kwarĩ ndereti ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ gakuo kaingĩ. Gakuo kaingĩ. Yes. Kakuo kengi. Katika geri ya kaku. Tathoma mohoro. Kainya nĩ thaa ithatũ. Amenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro rũcinĩ.
ikiha thutha wa shosho mwena murio wake gukua thutha wa gutharikirwo ni njuki mwena wa Gatero Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia igicunjĩ kimwe kia muingi kurogama na president wa kana Uhuru Kenyatta gutetia mubango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA na atungatĩri guthingata mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie ta aikia kura. Hili tuikorwo ati tura intend kuhuthira more than 1 billion kuweka by elections ya Iturua stakinyete 25 ndita wakiri no nyone ha hena intention njuru muno ntuko tuki expect kuona breakdown handu aho turamanegenaga dawa njaga niguthie kuoya kandi ya kura ari ni mwekoja kwiyandikithia mwena wa kura nyino njugire ogo ni mbeũ nyinyi yo ibande kwa uingi meyandikithie thabai ni uteithagia koguo ni nyeni njega tuiguaga ndanaigua hi andu mathie thibita makirwo ni undu wa vitamin maria nyeni cia thabai. Urimi wa mbembe na waru ni ndi urimite muno okuma ndanjiriria kurima avocado ni nyonete ina umithio munene muno. Thaa ithatu cia ruciini amukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambiriria na ndeto cia kieha kuria gukirite itu ria kieha itura-ini ria Gatero kuria Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia thutha wa andu eri gukua kurumirira tharikira ya njuki mari muico-ini kwao ria cio ni cucu Tabitha wa Irimũ wa ũkũrũ wa mĩaka 99 na mũriũ wake Joseph Mũnene wa ũkũrũ wa mĩaka 73 kũringana na mwaria wa family Samuel Jama ria cio mafanĩirio nĩ mũtino ũcio mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena ũcio wa Nyahururu. Ũhoro makĩria ugĩte Mũnene akuire ndagĩka nini thutha wa gũkinyio thibitarĩ-inĩ nake cucu ũcio aratorio nĩ nguraro na gũkua mũthenya wa ira rũcinĩ na Jama amenyithĩtie metha-inĩ ya mohoro atĩ marakoretwo makĩgeria kũingata njuki icio iria cirethete mwĩgitio matĩna oro manini kuma mũciĩ-inĩ kwao. Borithi magĩteithania na andũ a itũra nĩ mambĩkĩte ũthuthuria rĩrĩ mĩĩrĩ ya erĩ acio ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ĩmwe kũrĩa Nyahururu. Nĩ mabambĩirwo nĩ njuki na mabambĩirwo nĩ njuki tondũ ciarĩ nyingĩ mũno andũ nĩ maremirwo nĩ kũmasave. Mayanko athiĩte gũsave cucu tondũ cucu arĩ nyũmba nake arĩ nja. Cucu nĩ mũkũrũ tondũ na mĩaka ya 99 nake yanko ena around mĩaka 73. Rĩu Mayanko agĩthiĩ kũmũsave nake ikĩmũhota no nĩ akĩhotire gũgĩsave cucu tondũ no kũmũkunĩra mũkunĩkĩire na mĩrĩngĩti no nake ndahotire gũcomoka kuma nyũmba. Marehwo thibitarĩ tondũ matiakĩpacĩte Mayanko akinya casualty ya Nyahururu niho apacĩire nake mai cucu nĩ aragĩthitwarwo thibitarĩ onake nĩ aragĩpacire kũrĩ mũthenya wa ira kĩroko. Njuki ciarĩ kũndũ ciarĩ kũu mũciĩ na nĩ ciageretie kũingatwo itiarĩ cia mũndũ nĩ iria ciũka igeka atĩ handũ ikaingĩra handũ na ikaingatwo rĩa mbere ikaingatwo hau gũkuhĩ na mũciĩ ti mũciĩ na ikaingatwo rĩa mbere ikaingatwo rĩa kerĩ rĩu rĩa gatatũ ngwĩciria nĩrĩo ciagĩkire atĩ ciagĩũkire na ikĩmafamĩra. Na kuma metha-inĩ ya mohoro tugatũma ndũmĩrĩri citũ cia macaka ya kũrĩ bamĩrĩ ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Akenya amwe nĩ mateteire mĩario ya mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta ya kũruta mahĩtia mũbango mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aikari morĩtie thirikari kũrũga mageca marĩa magũmĩire mũbango ũcio andũ-inĩ ha kwambĩka mbũkĩrĩra kũrĩ Uhuru. Hamwe na ũguo moigĩte mũtongoria ũcio wa tene arĩ na kĩhoto gĩa kũruta woni wake ta Mũkenya wĩgiĩ mwathanĩre wa thirikari ĩno ya gatano maranĩirie na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Wale wanataka kuendelea na matusi hiyo ni shauri yao. Mũtongoria wa bũrũri wa kana Uhuru Muigai Kenyatta nĩ ugĩte nĩ akorirwo akĩheana matanya ma wathani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona thengi wa gĩconoko kĩrĩa akorirwo agĩtũngio. Tukamaliza kwa amani na tukapatiana uongozi kwa amani jameni. Hadharani mchana hata wakati wananitukana mimi nikakaa kimya tu nikasema sawa ni haki yao watende yale wanataka. Nikakaa nimekimya na yale yametokeza tu matusi, kuiba mbuzi, kuchoma mashamba, yote
wakifikiria wanatisha. Haya nawaambia waendelee. Ici ni imwe cia ciugo iria arakorirwo akigweta akorirwo agitungio rirari na mucemanio wa Njumbiri. Truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy. Hata hizo mashamba zenyu tutazivamia na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Mutongori wa bũrũri wa kana Uhuru Kenyatta ni arakorirwo akigweta mathina matiganite maria magumeire bũrũri kwa ihinda rĩrĩ ũndũ rũtakenetie thirikari igitongorio ni munini wa mutongori wa bũrũri niwe Profesa Kithure Kindiki. Hii serikali ya William Ruto imejaribu jameni, wale wanaikosoa waikosoe, lakini wakuwe na ukweli, wasiseme mambo ya uongo. Nimemuona yule jamaa alikuwa rais wa taifa la Kenya akizungumza, mimi nikashangaa hii mtu anazungumzia Kenya gani? Kwani sisi hatukukuwa Kenya wakati yeye alikuwa anaongoza? No kuri ugo mwingi ni uronekana gukorwo kenyita mbaru miario ya mutongori wa kana wa bũrũri niwe Uhuru Muigai Kenyatta. Hapana, unajua sasa wataenda watanichukua wapindue ingine. Uhuru ni uragoni anagwetire na arauga ati ni maundu maingi muno mateaneirio ni thirikari iria ikuo Linda Mama Shane weyo thukuru nicio icio. Uhuru aritie maundu macio. Uhuru ni afatia kwaria ni aturahira mundu agwitwo baba ni hingo turona wega riu Uhuru ni atonetie gacera tukimukararia. Kindiki ni ekwihingisa na ona matigana uria maraboca mokirire Uhuru ni maramenya ti kwega guti undu aritie wa mabeni macumo othe aritie ni mama agenda anga ni marakiheirwo ni Uhuru agenda mekwaria agenda yo wiki ngima no Uhuru araririe uria kuri mathina maria mena mu Kenya agorwo ni health icoki uria yari tene tondu iria ikuo ni fairite maundu maingi ni mafairite githomo ni kifirite gicokio uria kiari no uria kithomo kiari hagiro ciana thukuru magikinya handu makimwenda magicoka ningetha ici ni maramumena. Sisi hatuna chuki na mtu, tunapenda nchi yetu. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. As a commission that has recently assumed office, we took oath of office and we pledged ourselves to uphold the independence of the IEBC. Na nindihariria kuregister na IEBC mweri uyu ugiroka undu ringira IEBC ni meyumirie tu register na IEBC. Hakwa ni tondu nindikura ndirenda gucenjia kuma mwena wa Naikuru ngiokena guku Kiambu ndiyandikithia koguo ndiyandikithia rita riakwa ria mbere na ndirakena muno tondu ni ngahota kuinukia mutongoria uria tutarenda na ndehe mutongoria uria turenda. All of us have to restore that public trust by desisting from activities or utterances that are likely to erode public confidence in this IEBC. Right, na mieri iri mbere ya ithurano ni 24 itafanitio atongoria wa mung'ethaniro marenda kamiti ya miaka na ithurano bũrũri-inĩ ya IEBC gũtarĩria meharĩrĩria ma ũkinyanĩria ithurano icio moigĩte ithurano icio nicio igakorwo iriratiria gũthima wagĩrĩru wa kamiti ĩyo njerũ ĩrĩa yerekeire kũhingia mĩeri ĩrĩ kuuma yaingĩra ofici-inĩ. Oho ningĩ nĩmathingatĩte thirikari gũthũkĩra kamiti ĩyo mbeca njiganu cia gũtabania mĩang'o ĩyo hatarĩ na mĩhĩnga. Ithurano icio igatabanio tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ, kambĩini ikĩnyitithio thing'a icigo-inĩ icio ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratũmenyithia. Atongoria mũng'ethanĩro matiroya na ũhũthũ ithurano nini iria cigatabanio tarĩki 27 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Atongoria ya Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Justin Muturi, Juno Maru gatagatĩ kangĩ mandĩkĩire IEBC marũa makenda kũmenyithia mĩcemanio ĩtabanĩtio kuma makamishina erũ maingĩre wabici-inĩ. Ũndũ ũngĩ marenda kũmenya nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrahũthĩrwo kwamũra maabitha arĩa makarũgamĩrĩra ithurano icio nini. Ningĩ marenda kũmenya kambuni iria IEBC ĩratanya kũhũthĩra hĩndĩ ya ithurano icio mũno cia maũndũ megiĩ ũkinyanĩria iria nĩ hamwe na kambuni ya Smartmatic ĩrĩa ĩkoretwo nĩyo nyene macini cia KIMS iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo ithurano-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria ningĩ marenda kũmenya mũrũgamo wa IEBC thutha wa kambuni ya Smartmatic kũima igoti rĩa Supreme na mahũa wa Raila Odinga hĩndĩ ya cira wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 mweke wa kũhingũra servers cia kura cia All President. Marenda kũmenyithio ũrĩa mĩhang'o ya gũthũrima register ya kura kuma mwaka wa 2022 nginya rĩu ĩkoretwo ĩkinyanĩrio, na hamwe na kũmenyithio namba ya ceceni cia gũikĩria kura thĩinĩ wa matũra marĩa megũkorwo na ithurano nini. IEBC mena nginya kiumia gĩũkĩte gũcokia ciũria icio na ingĩ gatagatĩ ka 21 iria morĩtio nĩ mũng'ethanĩro.
Undu ungi ugomeire IEBC ni unyihu wa mbeca kuria muikari giti Erastus Ethekon Edung augite marabatara ciringi bilioni 1 thiini wa ithurano icio nini no mamukirite ciringi milioni 780. Tonjitagwo wakiri Steve Bogwa wa Wanjiru atiri hiri tugikorwo ati tura intend kuhuthira more than 1 billion gwika by elections ya Iturua citakinyite 25. Rita wakiri no nyone ha hena intention njuru muno na tuko tukiexpect kuona breakdown ya mathabu maya nigetha tumenye shillings to shillings bia cia muingi huthikite atia then ni uigiririku uriku marenda kwikira kana mundu marenda marenda gwikira nigetha makonania uigiririku uhuthiri wa mbeca cia muingi. Thirikari ni yoritie guthukira kamiti ya mbeca cia kumahotithia gukinyaniria uigiriki uria mahetwo gikatiba. Na riu IEBC imitwo mbeca ni thirikari matingihota guthie na mbere na ithurano ciao matiri na facilitation koguo ikiharaka iheane mbeca kwa IEBC unless akwa matiri na agenda ingi agero ko matumira kiria kirabatarikana tondu angikorwo bia cia kuhe andu kuria State House hindi ya marathie ni ironekana magirĩrwo gukorwo matumite mbeca icio batara gwikwo gikwo bia ciekuo ni hari irahuthirwo. Ngerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetagwo Jathan Kamau. Na watongoria kĩndini nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ arĩ karĩa Gen Z kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Ahunjia merĩte mbeũ njĩthĩ mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtindĩka makamona kũhĩtũkĩra kura iria makeyandĩkithia kumagia rũciũ. Hamwe na ũguo atungatĩri acio nĩ morĩtie kamĩtĩ ya IEBC gũtabania gĩthomo kũrĩ mũingĩ nĩguo gũtaũkĩrwo mũtaratara wa kwĩyandĩkithia. Salome Murugi nĩwe waranĩirie na ahunjia acio. Matongoretio nĩ Reverend Josephat Kimani. Atongoria aya marauga atĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana gũkũ bũrũri-inĩ na magaikia makaya mao ũhoro wa maũndũ matiganĩte nĩ makahota gũtua matua mao gĩthurano-inĩ kĩnene, no makauga ũndũ ũcio ũngĩhanĩka angĩkorwo nĩ makwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Hena ũhoro wa andũ kuoya kura cia kwĩyandĩkithia na mũno arĩa matarĩ na kadi cia kũhũra kura nĩ anake aitũ na airĩtu. Rĩu rĩ andũ nĩ kwarĩrio maragĩrio moimĩre mathiĩ na ibandĩ na arĩa matarĩ na ibandĩ mathiĩ moe ibandĩ mathiĩ moe kadi icio cia kũhũra kura. Ndeto ĩno ĩranjĩrĩria tarĩki 29 mweri wa kenda ũyũ. Ũguo anake aitũ ũguo moimagĩra kuga nĩ maranegena handũ ha gũtũra manegenaga ndawa njega nĩ gũthiĩ kuoya kadi ya kura. Andũ nĩ mwekonja kwĩyandĩkithia mwena wa kura. Nyino njugire ogo nĩ mbeũ nyinyi yo ibandĩ kwa ũingĩ meyandĩkithie na arĩa mena kura ciao macimenyerere ihinda rĩu rĩakinya rĩa gĩthurano andũ mathurane mũndũ na ikae na kura yake tondũ kura ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩgĩtua matua mathure atongoria arĩa megũthiĩ kũmateithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Oro hĩndĩ ĩyo nĩ maroria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC gũthomithia mũingĩ bata wa kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta ahũri a kura nĩguo makinyĩre a Kenya aingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa marauga matimenyete kana mĩhang'o ya wĩyandĩkithia nĩ gũcokerera. Na IEBC nao matũthomithie na mathomithie angĩkorwo niĩ mwenyewe ndĩranyitwo ndeto ĩno mũno na ndĩ mũtungatĩri na ndĩ mũtongoria rĩ mũyuthi ũcio wĩ gĩcagi. IEBC na nĩrute magũrũ ikonia moimĩre marute andũ bata wa kuoya kadi icio na matangathe makanitha-inĩ gũtangathwo na makorwo na ũhoro ũcio wa gũtangatha ma-TV-inĩ na ma-radio nĩgetha ciana citũ cioe kura tũtigũtũra hau. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Noro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Muciĩ wa Tuginotana. Tũingĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa arĩmi a mũcere thikimũ-inĩ amwe ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ macakaĩte gũcerithĩrio marĩhi mao thutha wa gũtwara magetha mao thito-inĩ thothaitĩ-inĩ ya MRGM hĩndĩ ya mũcemanio wao wa mwaka. Arĩmi acio moigĩte nĩ manogete gũtũra marandũraga mbeca ciao cia oro thutha wa kĩmera. Ĩndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ Ndage Mũriũki erĩte arĩmi marĩa mokagĩra marĩhi mao oro mweri wa gatandatũ oro mwaka. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ nja ya bũrũri kũrĩa thirikari ya Russia yugĩte ndĩrĩ na mũbango wa gũtharĩkĩra mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya hamwe na memba a ngwatanĩro ya NATO. Minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri thirikari-inĩ ya Russia Sergei Lavrov no aheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũrũmwe wa kĩmabũrũri kĩa UN kũrĩa mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika. Ĩrĩ ona kũrera ũguo oigĩte Russia ndĩkuoya na mũhũthia bũrũri oro wothe ũkũgeria kũmacogotha na kũiga mũingĩ wa bũrũri ũcio ũgwati-inĩ wa kĩmbara
na magaro na matanya maige ndomereri ya mutongoria ucio ndina hutia ciĩgiĩ tharĩkĩra yao kũrĩ bũrũri wa Ukraine ĩrĩa ĩtigĩte makiri ma mũingĩ mateta mĩoyo yao. The force and threat of force has also been repeatedly flouted by the West. The NATO bombing of Yugoslavia, the invasion of Iraq by the US-led coalition, and NATO's military operation for regime change in Libya all ended in tragedy. As President Vladimir Putin has repeatedly emphasized, Russia has been and remains open to negotiations on eliminating the root causes of the conflict. We repeatedly proposed that NATO capitals respect their commitments and agree on legally binding security guarantees. Threats of the use of force against Russia are increasingly being made. Russia is being accused of almost planning to attack the North Atlantic Alliance and the European Union countries. President Putin has repeatedly debunked these provocations. Any aggression against my country will be met with a decisive response. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma inoro rũcinĩ thaa ithatũ na njĩra ĩthiranĩte nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thiku na holeri engoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita murata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ kwa makiria ma miaka 20 kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo marĩ kambuni ya kwa insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ na magatigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre na gũkinyĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrarĩhire makiria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ kwamũkĩra insurance yaku ya motor PSV motor private motor commercial ona kana ya bodaboda hurira agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitũ o ruothe ona kana uhure thimu 0711 030 000 kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo kambuni ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line nĩmehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line yagacĩra ona yatungatĩra customers ũrĩa kwagĩrĩire ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩre airtime na mbeca wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkĩne BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Andũ a Nyeri, Galana Energies rĩu tũrĩ akinyu kwanyu nĩ kambuni ya gũkũ Kenya na ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Kĩnyuĩro kĩa maguta kĩa Galana Energies kĩhaha gwĩkĩra ngari yaku maguta ma gũthiĩ thabarĩ yaku tũgakwenderia gas ona lubricant na tũgĩkũngũĩra kũhingũra kĩnyuĩro gitũ kĩa maguta nĩ tũgakũhe discount ya ciringi 2 harĩ o lita harĩ indo citũ cia maguta mweri ũyũ wothe ũkawone value na ũhonokie mbeca ona ũkenerere hinya ũrĩa maguta maitũ maheaga injini yaku kĩnyuĩro-inĩ gitũ kĩa maguta kĩa Galana Energies Nyeri. Galana Energies, keep moving.
Muikari wa Nyahururu na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni mucio wo tuginotana ungienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi itu Lex Communication Service iria inya Darwa House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kurigania na Clean Shelf Supermarket. Hura thimu 0720842210 warie na Alex Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro muikari wa Thika na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni mucio wo tuginotana ungienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi itu Thika Town Babaisha Communication Witethia House second floor. Tuhurire thimu 0721793484 kana 06721491 warie na Samuel Waithaka. Thika karibu mucio wo tuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe Ekanitha wa Kimurikia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa Kimurikia Inoro irungo ria gatano na ria muthia wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimurikia Inoro ni nagutangire uguo igire gukwira na tuthiete wega riu tuirungo ria muthiani ku finish kumaro. Oh yes, ndona nginya Esther Wambugu na January gana Nancy Nyambura no arahukire ni uthire kanitha ni uthire gucokeria Ngai ngatho ni urokire tene na wacoka wainuka mucii thengio muno makiria maundu-ini mari mothe tugitwarana wega na gukiagiria kwagira. Ni ndona Wambi ini arajira ri mitambo-ini ya Inoro FM tagwo Wambi kana Gathoni arakakejera geithie gurubu etagwo Team Tourist ya wamama on behalf ya Wambi mekuria Mombasa. Asante sana mugeithike muno Team Tourist ya wamama mwekuria Mombasa ni mwageithio ni Wambi muno makiria. Asante sana na riu hatiri undugi direnda riu tukorwo tukiingira kwa DJ Maki George Musapiri in the mix na maundu magire kwagira muno makiria. Na ni ndona girwo ni magiciro wa Kamuno ni maratigirwo ni tata wao sister ya the late mamu wao etagwo tata wa Boy wa Njoro na akiwa cousins yake akina Kenya Joy mudogo to Jogu na Karonga magia na thao na agithikwo Tuesday next week kuria Njoro Tuesday ya mweri 30 na wakihara akiada ni ndakuona urathimo ni mwathani ona ithe wa Mubi no turaririkana nyina wa Mubi na tukamuhoera muno akomete okuria Kenyatta thibitari na Ngai athi na mbere na kumuhonia. Mwangi wa Hirari na ine ndakenire muno ni gutindania na inywe murathimo na Ngai amweke maundu mega. Susan Mubi ni ndakuona thengio urathimo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega. Ona Njoroge Junior ukomete thibitari wa kuria na kuru PGH uhone na ihenya theinie wa ritwa ria Jesu Kristo na ne turetekia Ngai ni aguthi na mbere. Miriam wa Nyamakema arajira president na ona John Kehiti umugeithie muno makiria na arathimo kanitha wa PCA Upendo magaithike muno PCA Upendo magaithike na Erodas ya PCA Upendo ni ya Baraka Parish kuria kwa mutungatiri muthui na mutungatiri muthui agaithike twatirie nao muthenya wa Sunday murathimo na ona mukigena mahinda mega kuria PCA Karen ni umuthi ni kwa ya Sunday riu mukirathimwo muno na inyo the kwaya akina Bernard Irogo akina Mushoku na togorio the kwaya nginya patron wao riu mukirathimwo ni mwathani na mugitinde wega mumenyereirwo na muonekanirwo ni mwathani maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe. Ndona Ndimiro King'ori wa Kamagumu akijira geithia Dr. Wakiri Jerry wa P7 Kamakis bypass na utwirothia sakeja kuma kuria kwa haraka na yana pore kuri family ya Mukera ni muthuri na matigetwo muthuri ogwetwo Mukera ni erega kuhuruka na twi hamwe nao muno makiria. Gorikanie kuria kwa Vigo ni gukuona uigiririki no baciriri munene muno makiria na ni atia dereva ni athomithie na wathie na Vigo ni uraheo cashback na ni undu muhuthu muno kugira na app ino ya Vigo guthii haria Play Store kana App Store download kana utume SMS kiugo Vigo kuri 20425 na ni ati ugia na app ino ya Vigo nikio turaiga ithuothe Vigo let's go. Oh yes
kuria gwa Citizen duka na kuoreire ti kugura indo na thogora mubashire na maundu ni mahuthie muno tondu riu urathi hari have you sasa kana ka download hari ha citizenduka.com uka download app yo riu wacagura na wari hari ukareherwo kiria urabatara we uko Nairobi matura-ini ma Nairobi urareho ciringi 200 tu ukareherwo murigo waku na maundu maku makorwo makinyite muno makiria kuria gwa View Travel na kuori ni gutwarwo guvangirwo thavari kumagara guthi kwenji enjoy guthi guikiria kuria guothe nda guthie nyanjara cia nyamu cia githaka ona toguo ningi ona ngienda gukorwo ugithie nja wa bururi View Travel maririe kana mahurire thimu kugerera namba 0703254254 kana wandikira WhatsApp message kugera 0703254254 View Travel, your trusted travel partner. DJ Maki George Musapiri amekamiza amedojo Inoros finest DJ Maki George Musapiri. Olitone maige twanasemania namo tukarigwo nĩ njĩra no Ngai agatuteithia twanaga gĩa kũrĩa na tukaga gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba no Ngai agatũmĩrĩria tumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya Ngai. Inoros finest DJ Maki George Musapiri. Nani mwingine wewe? Wana mendo nĩ andũ nĩ tondũ wa thĩna na tũkarothia mũno ĩno tũtigĩkua ngoro twanathiĩ magũrũ nyũmba tũkaingĩrwo tũgathekagĩrĩrwo tondũ tũtirĩ mbeca tumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya Inoros finest DJ Maki George Musapiri. Mwana Samueli
DJ Mac George in the mix. Inoro Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. In the mix, thank you, DJ Mac George Msapiri. In the music, in the mix, thank you. Thank you so much. Na tuthiete wega ni kanitha wake murigetwo vuana wa Inoro. Ndungata ya Ngai muturu wa mwiru ni honokete Jesu ni mwathani. Thank you ni guthura Inoro FM. Wiguko bururi-ini wija ya bururi ona silent listener. Ona ria maratwamukira nginya kuria kwa YouTube. God bless you. Na Ngai witu aromwika maundu mega na mahinya na motugi na mamagegania. Taru thaicu na andu 215 maratuthikiriria. Simon Nyaga kuria kwa YouTube by the way, Mary Hector me live. Simon Nyaga, Solomon Buthia, Eunice Wanjiro, Jadi Man Official, Magi Steve, Rutheta, Catherine, Rosemary Wairimo, Dani Wadu na mweri 19 tukagethie kuria St John Shamata, mweri 19 wa 10 athiko hujia ACK St John Shamata. Felicity Nthenyas, thank you muno makiria. Ona Vita Mwangi wa kuria Tharaka Nithi County Shuka Town. Na nguririkanie we wandikitwo wira ni thirikari Maimobi ni rakurumbuia ni tondu riu wina kanya ga gukorwo ugikomba ngombo nginyagia 20,000 na ni undu muhuthu muno ni *531# na wiyandikithie rungu rwa ndagika imwe witio pira namba yaku kana namba yaku ya wira-ini kana gibande gyaku gya bururi wiyandikithie na mena uhoro mwega ni tondu waheo ngombo iyo mbia icio iratinio mucara-ini wa mweri turorete riu hatiri undu ungi nikio turaiga *531# nio thiri Maimobi quick cash bila drama. Uko sorted na maundu magoka magirite wega muno makiria guku no kwa Inoro shesheni hakuhe nawe na tutwaranite wega na tugathi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani. Ndona Karugu Karugu wa ithe wa Karugu arajira yane pore kuri mamu wao na family yao thutha wa gutigwo ni tata wa Karugu. Tata wa Karugu riu ni sister ya mamu wa Karugu. Sister ya mamu wa Karugu ni tata wa Karugu etagwo Rahabu wa Mbui Kagwema. No muthi kwena itega kuria gwake Murenge Roromo ya guteithiria kuria biro athibitari na Ngai onekanire family iyo na kere Rahabu wa Mbui Kagwema ahurukie uhoro na tutwaranite wega tugathie na mbere na Resho wake Motho ukanjira ngugeithanirie na Shosho wage athi Sara Wanjiru wake Gotho ageithike muno na family ya Maiko Ngabugwa ni matigitwo ni hana Jeri Ng'ang'a kahurukio Tuesday kuria gitithia. Apore sana kuri family iyo Ngai amomiriria magirie maithori amahe thayo na ningĩ okae kũmarora. Naomi Njũgũna njĩra ndĩmũgeithanirie kũrĩa PCA Kayore, andũ a PCA Kayore mũsalimike kabisa na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi ona magegania na amũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Monica mam wini onawe ũgeithĩke mũno. Ona Mustafa wa Gararigani ndakuona na Milka Shelton Team Blessed and Favored thegio muno makiria tugitwarana wega na ni ati haria thiini wa thaburi ya thimo ithathatu
muhari wa inyanya na amenya abiriri hari ithathatũ yaragia horo wigie thie hari thigiriri we kiguta giki ni yugaga nenda ukacheki ma aunt where is born isorore tu kiasi ndio uchanuke. Muhari wa inyanya yugaga atiriri lakini hiyo hujiwekea dishi ya time ya sora na pia hukusanya dishi yake time ya maharvest. One haha baroro di January ni twana mutigaire muhiko rwetagwo mere ni mahua bodies are flowers. Uyo ni mundu gwetwo Idethi wa Irimo ni getha coke nginya na kiono kwa mita. Oh yes, bodies are flowers. Oh yeah, yo mere no ituthi no ni ya ihida nikitucoke na kuria twoimire mwiri ho hagoga sokokoma nikiuka hururuka we mere no ituthi hana jagathi iria yare kwa mutingo eniki isokage kamero ginama wathira no tiri ne we mere no ay mahua mere no nitakiro ishara gigasoka gigaiti ishara gigasoka gigaitika rona mutumia mukuru kigeria kwenina mikujo ya thio kwihanga boda na abi na vena sidi mairo kariganiro no tuhu tondu ukuru nduri dawa mere no itune takiro kiomano guitika wia merino ni mahua merino ni takiro ishara gigasoka gigaiti ishara gigasoka gigaitika ai merino ni takiro nake muthuri ugi tondu arenda kuonekana hana kamwana asemone njuire njeru mutwe kehaka kanta we ugihitio mwite muthe ukurigwo magego maitike na kwire muthehe ni thoguo tondu wa kumuthukiria thoko haya merino ni mahua merino ni takiro ishara gigasoka gigaiti ishara gigasoka gigaitika nake mwire tuki mukinyire ona wabata gwire ni kunyakwo ehakite maragia kahana kioski ya Coca-Cola ahituka nake no kehugora kametafala tondu na gatari roketine ni toyo thiete kwa mweri haya merino ni mahua merino ni takiro ishara gigasoka gigaiti ishara gigasoka gigaitika oh merino ni takiro boyege nayo ikirite kimufuto kihanagia ithe ikiria mira tapuri yugaga no maiseralia mukinyira nito yuwojire wamuriaga kwira we ni bouncer agathia kihuraga ndociende amenyeke ti simple merino ni mahua merino ni takiro ishara gigasoka gigaiti ishara gigasoka gigaitika mere nayo ni hekaru ya Ngai ninywe haniguo muitagire kunywa macohi maibango mundu waibageta gifufui maitho ni ta nyau yotete mwaki makai-inĩ ta tumĩirie mbaburo nĩkĩo mũrĩthiagwo mũkwamwe mĩaka yanyu ĩtarĩ mĩkinyu merino
ere no ne mahua ya nota kirwe ciaraga kirwe gacoka wegaitĩka thengio Edith wa Irimo amenyithio kũrĩa Gatirima Full Gospel Churches of Kenya niguo kũrahingwo kanitha mwerũ wa Furu ũmũthĩ ũcio nĩ Jackson Mohoro wa kũrĩa Ng'aru akĩnamba Ruso wa kũmbũka nĩ ndamuona na rĩrĩa nĩ Basha wa Zimamani nĩ ndamuona ona Mũhunjia Mwangi Macembe wa kũrĩa Gĩthabai nĩ ndamuona thengio mũno tũgĩthiĩ na mbere wega tũgĩtwarana wega tũkĩhoka Mwathani ona hena family ya Francis Bogu Adua natigĩtwa mũtumia yake Monica Nyagũthiĩ kana nyina wa Mbui watie kunu kwe kwa Mheshimiwa Rivondo thengio mũno nĩ kũmĩrĩria family wa Tony. Oh yes, ni nane moshie watu ginotana na wakati ushafika. Na nihonokete Jesu ni Mwathani na matuine gathie na Jesu dakadiga da ria kihonoko mita ene manati itherũ wĩte kamucemanio na wĩthuthurie andũ mane ndona angĩ manahũthĩrwo ũru kũrĩ andũ metuaga arata no nĩ thũ njũru kũrĩ andũ metuaga arata na nĩ hinga kwĩ ũhinga mũingĩ ũkoragwo na andũ ndũngĩũmenya ndũngĩũtaũkwo angĩ nĩ marĩkie gũkũhũthĩra magũikie nja angĩ makũhũthĩre ũru makwagagie angĩ makũhũthĩre ũru na magũthũkĩrie rĩtwa angĩ nao matue atĩ na mekuo nĩ mandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ andũ acio ũru nĩ tondũ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 55 mũhari wa 21 kanua gake kanyorokete ta ngorono na ngoro yake no mbara ciugo ciake ciororowete ota maguta nacio no ta hiũ njomore nĩ mũndũ wa mbara nĩ mũndũ wa kwenda mbara andũ metuaga nĩ arata no makahitha rũhinya rũrĩa makoragwo naruo ũhinyanĩrĩrio ũrĩa makoragwo naruo andũ nĩ oru andũ tiega ona Kamaro mũtigaina Mwathani athi na mbere na kũmũhurũkia hĩndĩ-inĩ rĩa kiuga kaĩbe na mũnyako rĩkũ we kĩũru unyandĩke na wandĩke mũtumia kairĩtu gakwa gakũrerere ciana na gagĩthambagia nguo cianyu cia thĩinĩ ndĩna mĩaka 30 gwaku na ndirĩ ndamenya ngiri nyitagwo atĩa mũcara wakwa na mũtumia kĩũru nginya kairĩtu vengi itũ nonda tũrĩaga irio igathira we kĩũru wewe kĩũru nĩwendereta kĩũru ndagwĩta maita maigana wĩte kamucemanio na wĩthuthurie unyandĩke na wandĩke mũtumia kairĩtu gakwa gakũrerere ciana gagĩthambagia nguo cianyu cia thĩinĩ ndĩna mĩaka 30 gwaku na ndirĩ ndamenya ngiri nyitagwo atĩa mũcara wakwa na mũtumia kĩũru nginya kairĩtu vengi itũ nonda tũrĩaga ciothe igathira mĩaka yothe ninĩte gwaku tururu na iciko itirĩ cioima moko mũtumia icembe kairĩtu mũtũngina kĩrĩa bithi no nyendirie ya mwaro mũrũ wa maitũ oima manyani kĩũru wamweririe agũkuagĩre gĩa thutha ũgĩthiĩ wĩra kana ũgĩthiĩ kwa memba na makerererwa mũcindaga kĩndũ noti ihinda rĩa kĩhonoko mita ndakwĩrire ũngombe ngiri 5 ũkĩnjĩra no njarĩrĩirie bengi ngacurie taito nĩguo ngomberwo mbeca ndanina mwaka gĩcinga gĩkĩhiũha mũgũnda ũkĩendio nĩ bengi ndĩ mũrwaru ndĩraigua moka mwaragia na gĩthũngũ waũgũrĩire wabici na karamu ndaigĩre mũrũ ũyũ mwanake wakwa nĩ aragĩũkire kĩũru ena ndigirie kũhũrage na hati ndaigua nĩwe ũgũtuĩka menenja kwanyu oya thururu na iciko ciaku kĩũru mwanake wakwa nĩ aragĩũkire kĩũru
na ndigirie kuhurage na hati naigua nĩwe ũgũtuĩka meneja kwanyu oya ndururu na ikingo ciaku kĩũru kĩendio mũkarĩmaga mũkarũo mĩaka ĩyo yothe mĩaka ĩyo yothe ndũire gwaku Nginya Kamaro ahiũkĩrwo aingatithia kĩũru kĩũru ni ũtũtiga ũkorwo na ngoro njũru na ngoro ĩtarĩ njega na ngoro ngoro vecu garũrĩrai cenjiani riuma ihinda rĩega mũno Onokomita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie ni natũthiĩte ũguo tũrĩkĩtie kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩkia Inoro ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na matu-inĩ ngathiĩ na Jesu ndakandiga ona ruza wakomboka donaki wa mutumia etagwo Mirika wa Karanja kũrĩa kangĩ makĩhoya kanitha wa Independent ageithĩke mũno makĩria no akĩhara kĩganda njĩra wahũra rĩu na nĩguo mũkorobia wakwa wĩ haha ũitĩte kĩro ũmie ndũkamake areciba ihenya thengio mũno makĩria yenda rĩu ngũhoere nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gĩthomo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũgũtĩa nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tũgũkumia nĩ tũkwambararia nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera gũtuonekanĩra ona gũtwana na ithuĩ na gũtwarĩria na njĩra itiganĩte ona watũririkania ora wa thaburia 86 yothe mwathani Ngai na toguo atũririkania maũndũ marĩa tũbatiĩ kwĩyaũra na gwĩka nĩgetha twĩyaũre kwĩriraga kugaga I wish I knew kugaga korwo no kũhoteke maũndũ mamerirwo na nĩgetha ũhote gũtwana na ithuĩ Ngai nĩ wega tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩ wega tondũ nĩ ũkoretwo mwokeku wacoka atũririkania mahoya-inĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũtigithũkania na wendi waku mwathani Ngai nĩ wĩthana wĩ hinya na wĩ mũtugi mwathani Ngai watwaria watwĩra wĩhoragia makũmbĩ nĩ gũtũhorereria na toguo Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha ona watũhunjĩria atwĩra rwĩga rwitũ rwĩ njĩra nĩ rũgũka nĩ rũgũkinyanĩra wĩthana wĩ hinya na wĩ mũnene mwathani tondũ nĩtũkũgocete na tũkwambararĩtie ona watwĩra twĩthemia andũ arĩa metũnyua tũnyoroku no thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na ngoro ciao nĩo rutake mwathani Ngai tĩkĩra gũtũgocwo na gũkumio na kwambarario rĩu mwathani nĩ tũkũherana tũmbũre mehia maitũ na kwa handũ roima nja ũhoro waku ndahoya kũrekerwo rĩu mwathani twerekereria na kũrĩ we twĩgũcokeria ngatho nĩ harĩa ũtũkinyĩtie na harĩa ũtũtwarĩte na harĩa ũgũtũtwara na marĩa ũgũtwĩkĩra na marĩa ũgũtũkinyĩria na marĩa ũgũtuonekanĩra namo Ngai mwega na mũtugi na gũtũrĩithia nĩ tondũ wamo gĩtũririkane gĩtuonekanĩre gĩtũrũmbũiye gĩtũnyamarũre gĩtũhonie gĩtũmĩrĩrie gĩtwĩkĩre hinya twarana na ithuĩ twĩkario magaro na ihũndũkĩro ritũ tuonekanĩrwo na mathukuru na mĩgomo ĩkinya mũthia ona mweri wa kenda tũratiriha tondũ thikũ tũratara mwathani nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ gũtũteithia tũrĩkĩrĩrie wega na tũtongie ngoro mwĩra meciria na mĩhuko nĩ ũkũmenyera andũ aku me bũrũri-inĩ na menja wa bũrũri nĩ ũgũtwana na ithuĩ nĩ ũgũtũrũmbũiya nĩ ũgũtũtongoria nĩ ũgũtũhotanĩra tũwĩ moko-inĩ maku wendi waku ũrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Ngai rũa mbara citũ Ngai tũtongorie Ngai kara na ithuĩ twanana na ithuĩ thiaga na ithuĩ honokia arĩa matanokete na manokete matũrie kĩonoko mĩciĩ itũ na bamĩrĩ na ihiko na singles maririkane mawĩra magĩe umithio ona biacara igĩe na umithio mwathani wa bũrũri witũ ũririkane na ũtongoria waguo na maũndũ-inĩ marĩ mothe twĩ moko-inĩ maku rĩu arĩa mena kĩana maithori romomĩrĩria na arwaru mahonie gatagatĩ-inĩ ka macio mothe ũrathime yothe me mĩtambo-inĩ na bamĩrĩ ciao rathima inona arĩa othe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbataire ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen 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 tũkĩina rũrũamanagio ũtheri wa karĩma-inĩ njoke ngũhe kĩrathimo wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu anĩrĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ
Uyurite thiothe Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndanitha rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre ũkengi mwega wa Jesu ũngũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira kũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njoke meciria mangoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira na manatitherũ ũkengi mwega wa Jesu na nĩtũthiĩte wega na nĩndona Juliana Njeri waho mĩakĩnjĩra rĩothe maramanyitĩire rĩrĩa marahurũkagia baba wao Ngai aro mũrathima inyuothe na mwĩke maũndũ mega. Asante sana ona gĩtawarũ Ngai wĩra nĩ wĩra. Makidona Diburu wa Subaru asante sana, God bless you na gwĩke maũndũ mega. Na rĩu ndĩra kũmũnengereria kĩrathimo arĩ na ariũ ithe witũ harĩa hothe mũrĩ ĩtĩkĩra kwamũkĩra kĩrathimo gĩkĩ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mwenye Mwathani ona ningĩ mũmwende gwata mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ, gĩtindanie na inyuĩ, gĩtwarane na inyuĩ, kĩgĩe na inyuĩ mahinda maya tũrarĩkĩrĩria mweri wa kenda, gĩthiĩ na ithuĩ na tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa kenda na tũkĩingĩra mweri wa 10. Kĩrathimo kĩu kũrĩ ũtuĩka na mũthenya gĩtũre kĩmũtongoretie, mwĩonagĩre wega na ũtugi wa Jehova na Jehova amwĩkage maũndũ mega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩguo ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩu rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. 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 Ndakwarithĩria ona kiumia kĩega ũrĩkĩrĩrie wega mweri wa kenda ũingĩre mweri wa 10 na ũhotani na ũrathimwo nĩ Mwathani. Nĩndakena nĩ gũikarania nawe njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Otinde wega Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka tũthomere mohoro ma Inoro rũcinĩ ma thaa 4 na njĩra nguhĩ na nĩgetha timu ya Praise in Worship na omoke mĩtambo-inĩ ya Inoro na nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na kũgoca na gũthathaiya watheru. Otinde wega na ũrathimwo. God bless you.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gũkirĩte itu rĩa kĩeha itũũra-inĩ rĩa Gatero kũrĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa andũ erĩ gũkua kũrũmĩrĩra tharĩkĩro ya njũkĩ marĩ mũciĩ-inĩ kwao. Erĩ acio nĩ cũcũ Tabitha wa Irimũ wa ũkũrũ wa mĩaka 29 na mũriũ wake Joseph Mũnene wa ũkũrũ wa mĩaka 73 kũringana na mwaria wa bamĩrĩ Samuel Njama. Erĩ acio mahobanĩirio nĩ mũtino ũcio mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena ũcio wa Nyahururu. Ũhoro makĩria ugĩte Mũnene akuire ndagĩka nini thutha wa gũkinyio thibitarĩ-inĩ, nake cũcũ ũcio aratorio nĩ nguraro na gũkua mũthenya wa ira rũcinĩ. Na Njama amenyithĩtie metha itũ ya mohoro atĩ marakoretwo makĩgeria kũingata njũkĩ icio iria cirethete mwĩgitio matĩna oro manini kuma mũciĩ-inĩ ũcio. Borithi magĩteithania na andũ a itũũra nĩ mambĩkĩte ũthuthuria rĩrĩ mĩĩrĩ ya erĩ acio ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ĩmwe kũrĩa taũni-inĩ ya Nyahururu. Nĩ mabamĩirwo nĩ njũkĩ na mabamĩirwo nĩ njũkĩ tondũ ciarĩ nyingĩ mũno, andũ nĩ maremirwo nĩ kũmasave. Mayanko athiĩte gũsave cũcũ tondũ cũcũ arĩ nyũmba nake arĩ nja. Cũcũ nĩ mũkũrũ tondũ ena mĩaka ya 99 nake Yanko ena around mĩaka 73. Rĩu Mayanko agĩthiĩ kũmũsave nake ikĩmũhota, no nĩ akĩhotire gũgĩsave cũcũ tondũ no kũmũkunĩra mũkunĩkĩire na mĩrĩngĩti, no nake ndahotire gũcomoka kuma nyũmba. Marehwo thibitarĩ tondũ matiakĩpacĩte. Mayanko akinya casualty ya Nyahururu niho apacĩire, nake mai cũcũ nĩ aragĩthitwarwo thibitarĩ, onake nĩ aragĩpacire kũrĩ mũthenya wa ira kĩroko. Njũkĩ ciarĩ kũndũ ciarĩ kũu mũciĩ na nĩ ciageretie kũingatwo, itiarĩ cia mũndũ, nĩ iria ciũka ikate handũ ikaingĩra handũ na ikaingatwo. Rĩa mbere ikaingatwo hau gũkuhĩ na mũciĩ ti mũciĩ, na ikaingatwo rĩa mbere, ikaingatwo rĩa kerĩ, rĩu rĩa gatatũ ngwĩciria nĩrĩo ciagĩkire atĩ ciagĩũkire na ikĩma bamĩra. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ yamwe ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte gũcerithĩria marĩhi mao thutha wa gũtwara magetha mao thitoo-inĩ cia society ya MRGM. Hĩndĩ ya mũcemanio wao oro mwaka mũthenya wa ira, arĩmi acio moigĩte nĩ manogete gũtũra marandũraga mbeca ciao cia oro thutha wa kĩmera. Hĩndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa society Ondage Mũriũki erĩte arĩmi marĩa mokagĩra marĩhi mao oro mweri-inĩ wa gatandatũ oro mwaka, mwena ũguo no marenda gwĩkwo ũthuthuria wa kana kwĩna mirioni 40 ciũrĩte thĩinĩ wa society ya Toria. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia. Ngĩrora wone twacereirwo kũhanda mũcere twetereire pia umane atĩ tũtũ tirarĩ na cia rĩngĩ kotio twĩrĩra tũtingĩrahandia mũcere nĩguo arĩmi. Ũrarĩ mũcemanio wa arĩmi a mũcere thĩinĩ wa thitoo cia Mwariko taũni ĩno ya Ngurubani, na kũrĩa arĩmi marendeire kũmenya kuma kũrĩa arũgamĩrĩri a society ya MRGM rĩrĩa marĩkoragwo makĩrĩhwo mũcere wao thutha wa kũũtwara thĩinĩ wa thitoo ici, kuona nĩ marakorwo magĩcererwo na njĩra nene, kuona makoragwo makĩrĩhwo mweri-inĩ wa gatano, no ivinda rĩrĩ nĩ marakorwo magĩcererwo na njĩra nene. Wĩra tũrĩrĩhaga mũcere mweri-inĩ wa kana nĩ wa gatano kana nĩ wa kenda, tũkoragwo tũĩ kũrĩha mweri ũcio. Ngamenya atĩrĩrĩ ngĩhanda ndĩna mbeca cia gũkahandithia, ta rĩu tũrathire kwa Raimisa tũragũra mbeca cia kũhandithia, waheo ngiri 30 ũraheo 27 na matano. Please chairman, no mane atĩcia mane ũratũrĩhĩra mũcere nĩ tũramũga. Na arĩmi angĩ marakorwo makiuga kwĩna bata unit cia ũrĩmi wa mũcere ikoragwo ikĩrũgamĩrĩra itigakoragwo igĩtwara mbeca ciao kũrĩ National Irrigation Authority, kuona itikoretwo igĩteithio na barabara ciao ithiĩte na mbere na gũthũka. Maĩ kwarĩra maĩ unit
tuliwayo nukona mbia siao mena akaunti yao nikega bara mathuka makathondeka na yakio ebo no riu gwatetire mbia ciothe itunganagio bandu aba bamwe no kwagirira andu makerugamirira tondu unit yanyu ni nyumwe baria thukite mugeikara thi na unit rinda na aria mangi nake murugamiri wa thutha atia uri mwa mucere ya moyanio emaranjie Ndege Muriuki ni arakorirwo akiuga marikoragwo makigeria kuona murimi wa mucere ni akorwo akirivo magetha mao mweri-ini wa gatandatu na otamicemanio iria ingi itina korwo ikiaga mbugiririo na ni wendi witu na mutakanjugiririe turi mweri wa gatanda June andikai June riu uguo muratwira no gutoko twikanyire tuone pia turi twari batene ndikwenda kugurwo nindirenda muthenya uria twari a mucemanio nindaugire kwina milioni 40 ndie niguo katigwo na ninge na mwanda kuthikwa CND mukandike statement muthi mwandike na ndietigera ndatigwe guoya atuike cunja tumume thutha ndi mwana wa tebere gukuru wake ari tuthikwa DCI twandikithia kwagwo burunya wanda toizortani ime tuthukire kiongo ngiriboti no FM kuma thiini wa thito cia mucere mwena wa Mwariko mwe akaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi thainya irahitukia ndagika 5 nigondoka na matumo mangi wona ciahanda thaa 5 njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inoro Roshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Shesheni hakuhe nawe Inoro Mogene Motare we fundi we mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukienda indo cia hardware ni wiguite cia Heritage Mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera kumenya ici cia Heritage Mabati nyitandara na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM Muri wothe wa biashara endaga kundu eguthie na ndege na murigo wake ukinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya ni thabarĩ ciaku cia biashara ũgũbatara ũkuui ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũkua we ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Ni uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megiĩ mitu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Tu ati ingia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na hii mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good.